gĩtheru hĩndĩ ĩyo Jesũ araũkie umbĩte ũthingu ta tuo. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Iburahĩmu nĩakona ũtugi wa Jehova kene, tondũ nĩguo akaingĩrio gwĩtwo na irĩkanĩro. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Agakorwo athiũrũrũkĩirio nĩ ũhoti na rũhiũ rumĩte kanua rwakanage ta kĩmũrĩ. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nĩakoya kĩyo twĩoe gĩtuĩke mũcibi wake, ningĩ nyitie ũhoro wa makanjũgũ maya ũthamaki. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Ciana cia ũthamaki gathinĩkanio kwa ngoma, kĩeha kĩnyarirĩko kũu nĩkuo igacemania. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Kĩrĩa mũndũ aigĩte ngoro nakĩo gĩkamũtongoria, gĩtĩkĩrwaga muoyo nake aregwo athiĩ kwa ngoma. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Nyũmba cia ndũrĩrĩ ciothe nĩikamemendwo na ihiga rĩrĩa rĩaigirwo Zayuni kĩrĩma-inĩ kĩa Jehova. Tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa nana mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka tukĩmenyai gũitĩrĩirio mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ. Mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka
mĩrongo mũgwanja na mĩaka ĩtano irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru Jehova mwĩrire taruta iratũ agũrũkie nĩ atheru na nĩ amũre igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Jehova mwĩrire rekia rũthanju rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie igai gũtuĩka itũkĩmenyai gũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie Lord, we thank you this day, my God. Tunasema ni asante asubuhi ya leo Bwana. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana. Pokea sifa zetu Bwana, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you for the service that has ended, my God, the morning prayers, my Father. Tunakuabudu asubuhi ya leo tukisema wewe ni Mungu mkuu na hakuna Mungu kama wewe Bwana. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you, my God, for the gift of life this morning. We say thank you, my Father, for dear Lord, you have given us good health, my Father. In the mighty name of Jesus. We say thank you even for the voices that you have given us, oh Lord, to worship you, to praise you, my God. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you, dear Lord, for you have been with us the whole of that week, my Father. We are here to say thank you. We are here to say thank you. We are here to adore you, my God. We are here to say that you, dear Lord, you are alone. You alone, you are worthy to be praised. In the mighty name of Jesus. You are our strength. You are our strength, my God. You are our refuge, our deliverer, my God. In the mighty name of Jesus.
come and take over, my Father. From now going on, my Father, tunakuabudu, tunasema wewe ni Mungu. In the mighty name of Jesus. Heavenly Father, we say thank you even for the instruments that you have given us, oh Lord. Tunasema ni asanti Bwana. Even for the cameras, dear Lord, we say thank you for that. Dear Lord, we also say thank you for all those, the technical team, my God. Tunasema ni asanti Bwana. May you visit them and leave a mark. As we continue with worship, my God, dear Lord, we declare that you are Alpha and Omega, the beginning and the end. We say thank you for those who have arrived here, my God. They are blessed of you. Heavenly Father, we say thank you for those who are on the way coming. Heavenly Father, they are blessed of you. In the mighty name of Jesus, we do pray and believe. We say amen, amen, amen.
But we call you Nisi, Jehovah Father, for you have fought for us, O God. The flag of our victory, Lord, it is you, Jehovah Father. We glorify your name, O Lord. We adore you, Jehovah Father. We adore your name, O Jehovah God. This morning, O Father, we call upon your Holy Spirit, O God. May you cover us, O Jehovah, mighty name, O God. May you cover us, O Jehovah Father. In thy mighty name of God, we call you Jehovah Lord. May you show us the way, Jehovah Father, that we may praise you, Jehovah God, that we may worship you in truth and in spirit, O Father. As your Bible says, O God, that we shall, O Father, worship in faith, O Father God, and that we shall worship in spirit, O Father. May you help our souls, O God. May you help our minds, O Father, and to know you better, Jehovah God, because you are the reason as to why we are here, Father. We have gathered here, O Lord. Tuna mahitaji katika mioyo yetu. Tunaomba Bwana ukaweza kujidhihirisha Bwana. Tunaomba Bwana ukaweze kushika mikono yetu. Mfalme wa wafalme, tembea pamoja nasi. Bila wewe Bwana hatuwezi. Peke yetu Bwana hatuwezi. Bila wewe Bwana hatuwezi. Bila wewe Bwana hatuwezi. Wewe ndiye mwanzo na mwisho. You are Alpha and Omega. You are the beginning and the end, O Father. Wewe ni Mungu mkuu Bwana. Wewe ni Mungu unatenda. Tenda sasa katika hii nyumba yako. Tenda sasa katika mioyo ya watu wako. Tenda sasa katika maisha ya watu wako Bwana. Tunakusubiria hii asubuhi ya leo. Tunakugoja hii asubuhi ya leo Bwana. Tunakusubiria hii siku ya leo, mfalme wa wafalme. Tutende jinsi utakavyo Bwana. Tutende jinsi utakavyo mfalme, katika jina la Yesu Kristo. Tunaomba mfalme wa wafalme, jaza midomo yetu Mungu. Jaza mawazo yetu Bwana, ili mfalme wa wafalme tukaweze kukuabudu Mungu wetu. Nazo baraka zako Mungu wa miungu zikafikie maisha yetu, tunakuomba. Wewe ndiye tunakabidhi mioyo yetu. Wewe ndiye tunakabidhi mawazo yetu. Wewe ndiye tunakabidhi mambo yetu Bwana. Yashughulikie maana wewe unaweza. Yashughulikie mwana unaweza Bwana. Yashughulikie yote mfalme wa wafalme. Asubuhi ya leo kaonekane katika jina la Yesu Kristo. Tenda sasa Bwana. Nena nasi. Nena nasi mfalme wa wafalme, katika jina la Yesu Kristo. Walk with us, my Father, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Ombi letu siku ya leo Bwana, ni sisi tupungue Bwana, wewe uongezeke Bwana. Ongezeka katika ibada ya siku ya leo Bwana. Ongezeka katika siku ya leo Bwana, in the mighty name of Jesus. Ongezeka katika maisha yetu Bwana. Hilo ndilo ombi letu Bwana, in the mighty name of Jesus, that we may have more of you, my God, that we may have more of you, my Father, in the mighty name of Jesus, that we may have more of your promises, my God, in our hearts, my Father, in the mighty name of Jesus, that we may have more of your word, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, that we may have more of your love, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwema Bwana maishani yetu Bwana. Tunasema wewe ni Mungu Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Nothing is impossible with you, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Come and heal somebody today, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Come and give hope to somebody, my Father, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Come and deliver somebody, my God, in the mighty name of Jesus. We put our trust in you, my God. Asubuhi ya leo Bwana, peke yetu hatuwezi Bwana, in the mighty name of Jesus. Tunakutegemea asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu mkuu, wewe ni Mungu mwaminifu, in the mighty name of Jesus. Maishani yetu tunasema wewe ni Mungu, katika kazi zetu tunasema wewe ni Mungu, katika kanisa hili tunasema wewe ni Mungu, in the mighty name of Jesus,
In the mighty name of Jesus. Pokea sifa Bwana. Pokea utukufu wote Bwana. You are a faithful God. Tunakuabudu asubuhi ya leo. In the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. You are worthy to receive praise. You are worthy to receive honor. In the mighty name of Jesus. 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 We speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. This day, my God, we speak the blood of Jesus. We speak the blood of Jesus. Tukisema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mkuu maishani yetu. In the mighty name of Jesus. Even as we continue with worship, tunasema ni asante Bwana, tunakuabudu Bwana. In the mighty name of Jesus, we worship and glorify your name. In Jesus' name we do pray. Amen. Umeinuliwa ewe Bwana, vizazi hadi vizazi yakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe kweli, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili. Umejivika utukufu, wewe ni Mungu kweli, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu, vizazi hadi vizazi yakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana, vizazi hadi vizazi yakufahamu wewe, uliye Mungu wa kale na uliye Mungu wa leo, kazi zako zaonyesha ukuu wako wewe, umetukuka, umeinuliwa ewe Bwana, kweli wewe, wewe ni Mungu, kweli wewe wastahili, umeketi juu sana kwenye kiti cha enzi, umejivika utukufu, wewe ni Mungu,
miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle, miracle today. Miracle worker, you are a miracle worker. Come and do a miracle, miracle today. Come and do a miracle, miracle today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh. You are a miracle working God. Your name is Yahweh. Yahweh, change our destiny, destiny today. Come and change our destiny, destiny today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny, destiny today. Come and change our destiny, destiny today. Destiny changer, you are a destiny changer. Come and change our destiny, destiny today. Come and change our destiny, destiny today. Yahweh, Yahweh, your name is Yahweh.
asubuhi ya leo Bwana. Dear Lord, we say thank you for the gift of life. Tunakuabudu asubuhi ya leo Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu, wewe ni Mungu mwema Bwana. Maishani mwetu Bwana, wewe ni Mungu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu asubuhi ya leo, tunakuabudu asubuhi ya leo, tukisema wewe ni Mungu mkuu, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you have met us at the point of our needs. In the mighty name of Jesus, you have remembered your people, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we are making a special prayer this morning to all the candidates, my God, those in grade 6, my God, those in grade 9, my Father, dear Lord, in those in form 4, my Father, we declare good health, we declare victory, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, to all the candidates, my God, they are blessed of you. We speak life, we speak life, we speak victory, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, we declare they are the head and not the tail, my God, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana, tunasema ni asante Bwana for the candidates in our midst, my God. We declare they are blessed of you. We declare they are blessed of you. May you walk with them, my Father. During this time they are about to do their exams. In the mighty name of Jesus, as they prepare to sit for their exams, they are blessed of you, my God. May you protect them, my God. Their going is blessed. Their coming is blessed. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, no weapon fashioned against them, my God, that is going to prosper. In the mighty name of Jesus, pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuomba utembee na sisi Bwana. In the mighty name of Jesus, we declare that October is blessed, November is blessed, December is blessed. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana. You are our strength, my Father. In the mighty name of Jesus, you are our refuge, my God. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, pokea sifa Bwana, pokea utukufu Bwana. In the mighty name of Jesus, hatuwezi peke yetu Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, when we are weak, my God, you are our strength, my Father. In the mighty name of Jesus, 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 pokea sifa Bwana, pokea utukufu wote Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, this Sunday is blessed of you. In the mighty name of Jesus, come and change the destiny of somebody. Come and change the destiny of somebody. Come and heal somebody, my God. Come and deliver somebody, my Father. In the mighty name of Jesus, come and save somebody, my God. We declare the grace of salvation in the mighty name of Jesus to our viewers wherever they are. In the mighty name of Jesus, the grace of salvation in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, tunakuabudu Bwana, tukisema wewe ni Mungu mwaminifu. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus, Lion of Judah. In the mighty name of Jesus, Prince of Peace, my God. In the mighty name of Jesus, Ebenezer, my God. Majina yote mazuri ni yako Bwana. In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, you are our provider, my God. Tunakuabudu asubuhi ya leo. Even as we worship you, my God, we glorify your name. Kugalenga
Wendo waku nĩ ũmagĩtie
Lord, mwambie ametenda. Take 2 minutes, take 3 minutes. Umwambie ametenda katika maisha yako. Mahali umefika ni Mungu. Kutoka Januari mahali umefika ni Mungu. Familia yako mahali imetoka ni Mungu. Hata kufika hapa siku ya leo ni Mungu. Mwambie ni yeye ametenda. In the mighty name of Jesus, make a prayer before the Lord, telling him that he is great. He is great. Mahali umefika ni Mungu. Si kwa nguvu zako, si kwa nguvu zako. In the mighty name of Jesus, make a prayer before God. Make a prayer before God. In the mighty name of Jesus. Hata mahali tunamebakisha the month of November, mwambie ni yeye. In the mighty name of Jesus. The month of December, mwambie ni yeye. In the mighty name of Jesus. Dear Lord, we worship and glorify your name. Hakika umetenda Bwana. Kufikia hapa Bwana umetenda. Kufikia hapa umefanya Bwana. We enter your gates with thanksgiving, my Father. In the mighty name of Jesus. Tukisema wewe umetenda Bwana. Maishani mwetu umetenda Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika kanisa lako umetenda Bwana. In the mighty name of Jesus. Katika maisha ya our Archbishop John Githire umetenda Bwana.
umefanya Bwana, katika maisha ya our pastor Lucy umefanya Bwana, in the mighty name of Jesus. Katika maisha ya all the pastors here, my Father, umetenda Bwana, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus. Dear Lord, we say thank you. Dear Lord, we say thank you. Dear Lord, we say thank you for the many things you have done in our lives. Tunasema ni asanti Bwana, tukikuabudu Bwana, tukisema ni asanti. Hakuna Mungu kama wewe. You are worthy to receive praise. You are worthy to receive honor in the mighty name of Jesus. Your protection, dear Lord, we say thank you. What the enemy had planned, my God, you have cancelled in the mighty name of Jesus. The enemy had planned death, but dear Lord, we are enjoying life in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus, we are enjoying your goodness, your mercy in the mighty name of Jesus. Your goodness, your mercy has walked with us, oh Lord, from January to October, my God. Your mercies, dear Lord, they are new every day in the mighty name of Jesus. Umetenda Bwana, umetenda Bwana, umetenda Bwana in the mighty name of Jesus. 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 Dear Lord, you have been with us. We are enjoying good health. Tunasema ni asanti Bwana. Tunakuabudu Bwana. You have provided for us. You have given us something to eat, my God. Pokea sifa na shukrani Bwana. We don't take it for granted. In the mighty name of Jesus. Receive our thanksgiving this morning, my God. This service, my Father. In the mighty name of Jesus. Thank you for your promises in Isaiah 41, my God. In the mighty name of Jesus. The promises, dear Lord, that you have for us. That you are going to strengthen us, my God. In the mighty name of Jesus. The mountains that are ahead of us, my God, you are going to level them. In the mighty name of Jesus. Pokea sifa na shukrani Bwana. Utukufu wote ni wako Bwana. In the mighty name of Jesus. Lord, we worship you. We glorify your name. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Pigia Bwana Yesu makofi asubuhi ya leo. Ukiwa umesimama, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Ukiwa umesimama, pigia Bwana Yesu makofi mazuri. Hallelujah. So salimia mtu mmoja, watu wawili, you welcome them and just speak a blessing to them. You tell them, may the Lord beautify your life. May the Lord beautify your life in the mighty name of Jesus. Nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, nilifurahi waliponiambia, twendeni nyumbani mwa Bwana, twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni, twendeni, twendeni. Twendeni nyumbani mwa Bwana. Amen, amen, amen. So let's take our seats in the presence of the Lord. And we thank God for his goodness, for his mercies this day. And to our viewers, wherever you are, feel blessed. We love you so much wherever you are. Those in this country and those outside the country. Bwana asifiwe. So I want to take a very short time because we have so many who have something to share with us. So the promises of God. I was meditating about the promises of God. Isaiah 41. The book of Isaiah 41. I will read a number of verses. A number of verses there. Isaiah 41. Isaiah 41 verse. Isaiah 41 verse 8. The promises of God. Bwana asifiwe. Hallelujah. So, Isaiah 41 verse 8 says, but you, Israel, are my servant, Jacob, whom I have chosen, the descendants of Abraham, my friend. Bwana asifiwe. So, again, Isaiah is reminding us that we are chosen.
uh, Peter, First Peter, you look at it later. First Peter 2, I think verse 9, says that you are a chosen generation, a holy priesthood. Bwana asifiwe. So again, this day, our Lord, through the prophet Isaiah 41 verse 8, is reminding us that we are chosen. So in any area that God has given you, be it in business, wherever that God has assigned you, know that you are chosen to speak the gospel, Bwana asifiwe, to give hope to somebody. And we should also not forget that we are the gatekeepers. Hallelujah. So verse 9, you whom I have taken from the ends of the earth, had called from its farthest regions, had said to you, you are my servant. I have chosen you and have not cast you away. So no matter the many things that we could be going through, we must remember that in the midst of all that, we are chosen, and that our Lord Jesus Christ have not cast us away. Verse 10, it is a key verse. Fear not, for I am with you. This is the first promise that we have. We are looking at the promises of God. The first one is that the Lord is saying, fear not, for I am with you. So even in those storms that we could be in, we are told, fear not, for I am with you. Be not dismayed, for I am your God. So the first promise is that God is going to be with us. Then verse 10 also goes on, part B says, I will strengthen you. This is the other promise, that he is going to strengthen us at our weaknesses. You know, this life is full of, frustrations. Maybe there is something you have prayed for since January, and maybe up to now, you feel that it has not come to pass. We are being reminded that our God is going to strengthen us. At our weak points, he is going to strengthen us. I will strengthen you. Yes, I will help you. So, he is going to help us. He is our helper. And the psalmist is, I think the psalmist, Psalms 121, says that I lift up my eyes. Where will my help come from? Verse 2 talks about my help will come from the Lord. Bwana asifiwe. So your help, my help will come from the Lord. Then we have the other part, verse 10. I will uphold you with my righteous right hand. I will uphold you with my righteous right hand. So another promise that we have here is that our Lord is going to uphold us with his righteous right hand. Bwana asifiwe. Hallelujah. Verse 11, behold, all those who were incensed. Okay, I read again, verse 11. Behold, all those who were incensed against you shall be ashamed and disgraced. They shall be as nothing, and those who strive with you shall perish. Verse 12, you shall seek them and not find them. Those who contend with you, those who war against you shall be as nothing, as an non-existent thing. So, this is another promise that we have, that those who contend with us, those who war against us, they shall be nothing. Those who could be having wicked schemes against your life, just declare
Isaiah 54:17, that there is no weapon fashioned against you that is going to prosper. Bwana asifiwe. Because offenders will be there, people to scheme evil, they'll be there, people to plan evil things upon your life, they will be there. But just have this one in heart. Those who contend with you, those who war against you, shall be as nothing, as an non-existent thing. Verse 13, for I, the Lord your God, will hold your right hand, saying to you, fear not, I will help you. Bwana asifiwe sana. So even at our low points there, we feel that we are coming to the end. Even to our viewers, there are those maybe who are unwell. This is the promise that the Lord is giving us today. For I, the Lord, this is yours, our viewers there. For I, the Lord, your God, will hold your right hand, saying to you, fear not, I'll help you. Bwana asifiwe. So you should not have those suicidal thoughts. Suicidal thoughts, thinking that life has come to the end. No. There is a future hope for you. Verse 14, fear not, you warm Jacob, you men of Israel. I will help you, says the Lord, and your Redeemer, the Holy One of Israel, says the Lord and your Redeemer. We all know the story of Job, what he went through. And at the middle of that book, I think, Job 19 verse 25, it talks about, I know that my Redeemer lives, and at the end, he is going to stand. Bwana asifiwe. That is a very strong verse, that our Redeemer lives, and at the end, at that point you feel that you have come to the end, you want to give up in salvation, you want to give up, in business, you want to give up. Remember Job 19 verse 25. Your Redeemer lives, and at the end, he is going to stand. I should hear an amen there. Amen. Verse 15, behold, I will make you into a new threshing sledge with sharp teeth. You shall thresh the mountains and beat them small, and make the hills like chaff. So there could be so many challenges, mountains, and for us to conquer those mountains, we should not forget that we are supposed to have faith. Bwana asifiwe. So in the gospel books, Mark 11, 20 something there, talks about whoever has faith, whoever tells this mountain to move, it will be moved. Bwana asifiwe. So in this life that we are living in, we should also have faith that we are going to level all the mountains that are on our way. Bwana asifiwe. So verse 16, I want to end with verse 16 because I know we have a number of people here who have something. Verse 16 says, you shall winnow them, the wind shall carry them away, and the whirlwind shall scatter them. You shall rejoice in the Lord, and glory in the Holy One of Israel. So you shall rejoice. Bwana asifiwe. And our anxiety, our fear, our burdens, we are supposed to give them to Christ. We should not give up. We should not lose hope. Bwana asifiwe. So let's pray. Father, we thank you
for your word in the book of Isaiah 41. We say thank you for the promises that you have in our lives. You have reminded us, dear Lord, that you are going to hold us with your righteous right hand. Heavenly Father, you have reminded us that you are going to strengthen us. Dear Lord, we say thank you for all those who are here, my God, those who feel that they have come to the end. May you revive them. May you visit them today. To all our viewers who are online following us through the Ophiras TV, Moratawagai TV, my God, even through the YouTube, they are blessed of you. May you give hope to somebody, that person who feels that life has come to the end. May you visit that person and leave a mark. In Jesus' name we do pray and believe. Amen, amen, amen. Let's clap for the Lord, even as we welcome Mr. Kahora. Hallelujah. Bwana asifiwe. Amen, amen, amen. So we rise up on our feet, tupatiwe worship moja, tunapoalika Mr. Kahora, Mr. Delito and the rest. Hallelujah, tumwambie Bwana asante. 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 Bateta kilima kilina inya Nadudha dhuna idengeretie Watango ikarathini euroke No indi dhuna ikonyita Nyambateta kilima kilina inya Nadudha dhuna idengeretie Watango ikarathini euroke No indi dhuna ikonyita Haria gasombere Nondira na Jesu Ajatereire Ikia rugendo Ahimbiria na moko makemere Ajire wewe mutalia Hau gasombere Nondira na Jesu Ajatereire Ikia rugendo Ahimbiria na moko makemere Ajire wewe mutalia Amen. Pigia Yesu makofi mazuri. Pigia Yesu makofi ya sifa. Amen. Makofi ya kumshukuru Bwana. Amen. Kodi muthamaki anga no muhure gukira oguo. Kodi mundu wa guku thi. Ngai uri atwendete muno. Ngai utuheaga mihumu. Hallelujah. Ngai uri utumite we wonekane muthenya wa muthi. Hiyo ngimuhurira makofi atia. Ngai ucio kuhete ugima wa mwiri. Ungitua kumuhurira makofi ungimuhurira na njira hana atia. Amen. Hallelujah. Murega andu a Ngai. Ndamugeithia na ngeithi cia wendo wa mwathani witu Jesu Kristo. Muriega. Bwana apewe sifa. Amen. Kei tuikare thi hanini. Nĩ Sunday ĩngĩ Ngai witũ atuhete, tondu ti kawaida. Bwana apewe sifa. Ti kawaida. Nĩ tha cia Ngai tuiguagĩrwo. Hallelujah. Na ũndũ tũtikawoyage tarĩ ũndũ wa kawaida. Bwana apewe sifa. Nĩ ũhotani wa Ngai. Hallelujah. Jesu akumio kanitha. Amen. Tareke tuigue kiugo ndagĩka nini thĩinĩ wa ibuku rĩtagwo rĩa maũndũ ma Arawi. Maũndũ ma Arawi. He kiugo kĩau ndĩrenda gĩtwarĩrie. Maũndũ ma Arawi chapter 10.
Maundu ma Arawi chapter 10 verse 1. Neo Leviticus maundu ma Arawi 10. Taigua ria roiga atiriri. Na riri Nadabu na Abihu ariũ a Haruni makĩoya ngĩo ciao mũndũ o mũndũ magĩciĩkĩra mwaki magĩkĩigĩrĩra ũbumba igũrũ rĩaguo magĩgĩtwara mwaki wa handũ hangĩ mbere ya Jehova ũrĩa atamathĩte hagĩkiumĩra mwaki umĩte mbere ya Jehova ũkĩmanina biũ magĩgĩkwĩra o hau mbere ya Jehova. Bwana apewe sifa. Amen. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Ĩno nĩ nyũmba ya mũthĩnjĩri tagwo Haruni, narĩ na ariũ ake, ũmwe aretwo Nadabu na ũngĩ Abihu. Hĩndĩ ĩrĩa marĩ kĩgongona-inĩ makĩona kĩgongona-inĩ mwaki nĩ ũrahorerekera, o maoire ngĩo magĩthiĩ kũgĩra mwaki wa kũngĩ nĩgetha makie kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana apewe sifa. Ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai. Ũndũ ũcio nĩ warakaririe Ngai wa matu-inĩ, tondũ nĩ mahetwo wĩra wa kũrora kĩgongona no makĩreka kĩgongona kĩhorerereke. Ũndũ ũcio ndwakenirie Ngai, na tondũ matũmĩrire ũũgĩ wao makiuga mwaki no mwaki, magĩthiĩ kũrĩa mathire makĩhoya magĩũka gwakĩrĩria ũyũ. Bwana apewe sifa. No ũyũ ndwarĩ mwaki o ũguo. Jehova ndakenirio nĩ ũndũ ũcio. Bwana apewe sifa. Kanitha, Jehova ndakenirio nĩ ũndũ ũcio wa kũhoya mwaki wa kũngĩ makĩrehe kĩgongona-inĩ. Hallelujah. Jehova ndakenirio nĩ ũndũ ũcio Nadabu na Abihu mekire. Ũngĩthoma raini ya kerĩ oiga atĩrĩrĩ, hagĩkiumĩra mwaki umĩte mbere ya Jehova. Hagĩkiumĩra mwaki umĩte mbere ya Jehova. Bwana apewe sifa. Mwaki ũyũ waumerire mbere ya Jehova nĩ kũmanina wa maninire, tondũ kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa gũtukanio. Bwana apewe sifa. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa kũreherwo mĩaki ya kũngĩ. Kĩgongona kĩa Ngai ti gĩa kũreherwo mĩaki ya kũhoywo. Bwana apewe sifa. Amen. Abihu na Nadabu maninirwo hau kĩgongona-inĩ. Hallelujah. Mĩaki ya kũngĩ kĩgongona-inĩ kĩa Ngai ĩhi-inĩ ta ĩrĩkũ? Hinda ta rĩrĩ twĩ kanitha wa Ngai. Bwana apewe sifa. Mĩaki ya kũngĩ. Hallelujah. Tondũ mwaki to hĩndĩ ĩrĩa ngĩndĩrĩkio akĩrũgio na kũu ngĩrehe. Bwana apewe sifa. Ona haha hatikĩrĩ mwaki mũrona wakĩtio. Hallelujah. Nĩ ũrĩkũ? Bwana apewe sifa. Hallelujah. Wabere maheni. Bwana apewe sifa. Wĩkorwo nyũmba-inĩ ya Ngai na wĩ maheni. Hallelujah. Nĩ mwaki ũrehete thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana apewe sifa. Ũiru. Hallelujah. Ũkarehe mwaki kwa gwathĩka nyũmba-inĩ ya Ngai. Hallelujah. Nĩ mĩaki ya kũngĩ ĩyo ti ĩrĩa ĩkoragwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana apewe sifa. Mwathani arogocwo kanitha. Mĩaki ya kũngĩ ndĩrendekana kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ngai nĩ arakaraga nĩ tondũ wa mĩaki ya kũngĩ. Bwana apewe sifa. Ngai nĩ arakaraga mũno
aninire ario ya Haroni kigongona-inĩ, amaninire na mwaki tondũ wa kũreherwo mĩaki ya kũngĩ. Hallelujah. Wasusususu kanitha-inĩ, Bwana apewe sifa. Nĩ mĩaki ya kũngĩ. Bwana apewe sifa. Nĩ mĩaki ya kũngĩ, ndũngĩthiĩ haraihu. Ndũngĩthiĩ haraihu kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Bwana apewe sifa. Atũtuĩkaga wewe mũndũ wa mũcene. Hallelujah. Nĩyo nĩ mĩaki ya kũngĩ we ũrehete. Nyũmba-inĩ ya Ngai gũtikoragwo kĩndũ ta kĩu. Rũthũũro nyũmba-inĩ ya Ngai nĩ mĩaki ya kũngĩ. Hallelujah. Ngai ndendaga ũguo. Ngai nĩ agũtũnina. Twĩtuĩka andũ a maheni. Bwana apewe sifa. Tũtuĩkage andũ a gũkararagania, andũ mateathĩkaga. Hallelujah. Ngai ndendaga ũguo. Ĩyo nĩ mĩaki ya kũngĩ. Bwana apewe sifa. No Ngai nĩ endete mũndũ ũrĩa ũrutaga wĩra wa Ngai na ngoro yendete. Bwana apewe sifa. Mũndũ ũrĩa wĩrutanagĩria, Ngai ũcio nĩ endete. Mwaki ũcio ndũhoraga. Bwana apewe sifa. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo kanitha. Ngai nĩ athũire mĩaki ya kũngĩ. Ngai nĩ aninaga andũ tondũ wa mĩaki ya kũngĩ. Hallelujah. Mũtikĩrũgama ina magũrũ manyu. Ndĩ-nja-inĩ ciaku Ngai, ĩngĩkũgoca mũthamaki, nĩ ũrĩa Baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania. Ndĩ-nja-inĩ ciaku Ngai, ĩngĩkũgoca mũthamaki. Inĩra Ngai, inĩra Ngai, inĩra Ngai. Bwana apewe sifa. Mawĩko makũgegania. Ndĩ-nja-inĩ ciaku Ngai, ĩngĩkũgoca mũthamaki, nĩ ũrĩa Baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania. Igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we, tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda. Ũũ nĩguo ndĩithaga ngĩinĩra mũthamaki, ũrĩa ũnyenda mũno. Ndĩ-nja-inĩ ciaku Ngai, ĩngĩkũgoca mũthamaki, nĩ ũrĩa Baba wĩkĩte, mawĩko makũgegania. Igongona rĩrĩa ngũruta rĩtĩkĩrĩke harĩ we, tondũ rĩtĩkĩrĩka indo ciothe nĩikũnyenda.
guoko gwaku uguo twire baba ni wega Ngai wa matu-ini ni wega ni tondu wa gutwa ihinda riri Murungu mwega ritwa riaku rirogocwo ritwa riaku ni ndaria bararia muno ni wega Murungu mwega ni tondu wa guturuta ati we ni uthoire miaki ya kungi ritwa riaku ni ndaria bararia Murungu mwega tuteithie Murungu mwega gwakagiriria mwaki uria Jehova we kigongona-ini giaku we tuteithie we utura tene na tene teithia thuri aya teithia atumia aya teithia anake na iretu ona na ciana citu Murungu mwega reke tutura turutaga igongona igire gukenagia we utura tene na tene ni wega ni tondu we Ngai uiguaga na we Ngai utwaranaga mwe na ithui ni ndagucokeria ngatho ritwa riaku ni ndaria bararia na ni wega-ini wa mwathani witu Jesu ndahoya na ndacokia ngatho amen makofi kwa Yesu amen Daniel Gathu amen hallelujah nderone ihinda ria thuri na tuguthio omwe hallelujah amen kwa hivyo mzee kuwa tayari hallelujah guku gutire kureho mwaki wa kungi undu ucio Ngai ni aregete hallelujah ni kugathiriria Ngai uria uturaga tene na tene Bwana apewe sifa Gathu amen makofi mazuri amen mwathani agoco nĩ ngũkena nĩ ũndũ wa rũcinĩ rũrũ nĩ ũndũ wa kũringĩrwo kĩama kĩa Ngai kĩa mbere ngũkorwo ndĩ muoyo ti atĩ no mũhaka ti ciĩko njega njĩkĩte mũno no Ngai akanjiguĩra tha o ũcio wandutire mehia-inĩ o ũcio wandutire maũndũ-inĩ ma thĩ ĩno na akĩona nĩ wega ngorwo ndĩ wega-inĩ wake nĩ ngwenda tũrore kiugo kĩ Johana wa mbere namba nĩ 12:05 okay nĩ tũgũthoma o kĩambĩrĩria rĩ ũhoro warĩ o kuo naguo ũhoro watũire o harĩ Ngai naguo ũhoro warĩ o Ngai ũcio ũhoro rĩ ni agĩtũire harĩ Ngai o kĩambĩrĩria indo ciothe ikĩgĩa ciagĩire na ũndũ wake na kĩndũ o gĩothe kĩrĩa kĩgĩte gũtirĩ kĩagĩire we atarĩ ho ona kĩmwe thĩinĩ wake nĩkuo kwarĩ muoyo naguo muoyo ũcio nĩguo warĩ ũtheri wa andũ naguo ũtheri ũcio nĩ ũtũire o ũtherete nduma-inĩ nayo nduma ndĩa ũhotire nĩguo okire mũndũ wareketio nĩ Ngai wetagwo Johana mũndũ ũcio okire nĩ ũndũ wa ũira oimbũre ũhoro wa ũtheri ũcio nĩgetha andũ othe metĩkie nĩ ũndũ wake na tiwe ũtheri ũcio okire no getha oimbũre ũhoro waguo ũtheri ũcio ũtheri kũna ũrĩa ũmũrĩkagĩra mũndũ o wothe nĩ warĩ kuo ũgĩũkaga thĩ we ũtheri ũcio arĩ gũkũ thĩ ona yothe ĩkĩgĩa yagĩire na ũndũ wake nakĩo kĩrĩndĩ gĩa gũkũ thĩ gĩkĩaga kũmũmenya okire gwake mwene nao andũ ake mwene matigana kũmwĩtĩkĩra nao arĩa othe mamwĩtĩkĩrire nĩo arĩa mehokete rĩtwa rĩake acio akĩmahotithia gũtuĩka ciana cia Ngai gũtuĩka ciana cia Ngai itaciarirwo nĩ thakame kana igĩciarwo nĩ kwenda kwa mwĩrĩ kana kwenda kwa mũndũ no Ngai we ũhoro rĩ agĩtuĩka mũndũ agĩtũrania na ithuĩ aiyũirwo nĩ ũtugi na ũhoro ũrĩa wa ma na ithuĩ tũkĩyonera riri wake riri o ta wa mwana wa mũmwe oimĩte kũrĩ ithe
ngiamba gutaura hanini hau ha turero horo wa kiambiriria Bible ĩno nĩ kĩambĩrĩria ĩtwambagio na kiugo gĩkĩ o kĩambĩrĩria hĩndĩ ĩrĩa Ngai athire ambirie kũmba thĩ ĩno hau nĩho ambĩrĩirie no ona kĩambĩrĩria rĩ ithuĩ maita maingĩ tuonaga Jesũ tũkĩheo rũgano rwake ibuku-inĩ rĩa Mathayo no Jesũ thĩ ĩkĩũmbwo Jesũ arĩ oho no arĩ thĩinĩ wa Ngai rĩu Ngai nĩ ũndũ wa kwenda gũtwarana na ithuĩ wega nĩkĩo akinyire handũ akiona nĩ wega rĩu atũrutĩre kũringana ũrĩa mũndũ aremete kũremwo gũikara thĩ ĩno rĩ Ngai akiona ekũhũthĩra mũndũ no nĩ mũndũ Ngai ambe amũrehe thĩ ĩno iyũire mehia nĩguo atuonie na mũhiano mwega atĩ ithuĩ tũrĩ andũ no tũhote gũikara thĩ ĩno nĩkĩo erutĩire agĩtũma Jesũ oke aikare mĩaka aikarire gũkũ thĩ atuonie mũhiano mwega yani kwa njĩra nguhĩ Ngai endire gũtuonereria atĩ ũrĩa wothe wetĩkia tondũ kũratuĩka ona arĩa Jesũ atũmĩtwo nĩ ũndũ wao acio na mambire makĩmũrega no kũrerwo kũingĩra he Jesũ nĩ ũndũ mũhũthũ mũno tondũ no kũmwĩtĩkĩra harĩa mũndũ etĩkĩra Jesũ hau na hau atuĩkaga mwana wa Ngai na naho mũtũrĩre wambagia gũcenjeria ũguo ũhoro ũyũ wa Ngai warĩ kuo o kĩambĩrĩria rĩu niĩ nani mwenyewe ingĩoka gũkinya rĩu nĩ ndetĩkĩra ũhoro wa Jesũ nĩ ndambĩte kũigua mũno ihinda inene no ndaũhũthagia no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai nĩ ũndũ wa ihinda rĩa Ngai kũrĩkinyia nĩ atũmire ndĩwigue rita rĩrĩa endire ndĩwigue na ngarũrĩre mũtũrĩre mwathani agocwo ũguo ũhoro wa Ngai nĩ ũrĩ hinya tondũ tũrerwo nginya ũhoro wa Ngai noguo ũtheri atĩ ũhoro wa Ngai waingĩra harĩa he nduma weheragia nduma ĩyo hakagĩa na ũtheri ũguo andũ a Ngai ni ingĩenda kũmũmĩrĩria ona tuona maũndũ maritũhĩte tũkeraga Jesũ we ũtheri ũkawingĩrĩre nduma ĩno ĩ mbere itũ na maũndũ mothe no marĩtheraga twethiĩ na mbere twĩtĩkĩtie Jesũ Kristo twaikara wega-inĩ wake twaikara njĩra-inĩ iria Ngai endaga hatirĩ ũndũ ũngĩtũrema ithuothe twagĩrĩirwo tũikare twĩhokete Ngai na tuthiĩ na mbere ona arĩa angĩ matarĩ marakinyĩrwo nĩ ũhoro ũyũ tuthiĩ na mbere na kũmahe ũhoro na kũmahoera Ngai wa moyo aramũrathima Amen, amen. Makofi mazuri. Tigathi turahurira makofi, turahurira Ngai oro iguru. Ngai uhete kathu kiugo kĩa Ngai. Hallelujah. Niwe turahurira makofi, Ngai wa iguru. Hallelujah. Amen. Ucio wikirite gathu kiugo gĩake, nigetha gathu agatukinyeria. Hallelujah. Ucio niwe tugathagĩrĩria. Amen. Ati okire kuri aria mari ake. Hallelujah. Okire gwake. Hallelujah. Matia mwĩtĩkĩrire. No uria wothe wetĩkĩrire. Hallelujah. Akĩmũtua gũtuĩka mwana wa Ngai. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Makofi kwa Mungu. Gũtwenda kũrĩa Ngai witũ atwendete. Hallelujah. Tio kĩambĩrĩria kiugo kĩarĩ kuo. Hallelujah. Nyendete Ngai ũyũ. George Bugu ukwarĩrie kanitha wa Ngai. Bwana apewe sifa. Hallelujah. Makofi kwa chairman. Barikiwa sana. Amen. Mwathani agocwo Jesũ witũ anenehe. Thank you kwĩ Ngai witũ. Thank you nĩ gũtũiguĩra tha ndagĩka ĩno na ithaa rĩrĩ. Makĩria mũno agatũhe kĩheo kĩa muoyo. Ona despite maũndũ marĩa marĩ kuo Ngai ũyũ nĩ atũiguĩrĩire tha. Ti hinya kana wega witũ, ti ũhoti kana kwĩrutanĩria, no nĩ ũndũ wa tha cia Ngai. Ngakena nĩ ũndũ wa Ngai ũyũ witũ, ngakena nĩ ũndũ wa hinya wa Jesũ Kristo. O ũyũ warĩ kuo kĩambĩrĩria, twerwo nĩ wotheri, twaya gũkorwo twĩhingo tũthiaga ũgekora ta gũritũhire, waya gũkorwo kwĩhinga ũngĩthiĩ wone ta wonire nduma, no kiugo gĩatwĩra atĩ kiugo nĩ kĩo ũtheri. Mwathani agocwo. Jesũ Kristo arĩ okuo kuma kĩambĩrĩria na nĩkĩo okire thĩ nĩgetha tũtuĩke ciana cia Ngai. Mwathani agocwo. Akĩhotha nĩgetha akue mũtharaba-inĩ nĩ ũndũ wakwa niĩ nawe. Mwathani agocwo. Na nĩgetha tũkona muoyo wa tene na tene. Ngahonoka rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngai witũ akanjiguĩra tha na akahe kĩheo kĩa muoyo, na ti ũndũ wa ũndũ ũngĩ nĩ hote kũgathĩrĩria kiugo gĩake
hote gutumura kanua njuge Jesu ni ahonanagia mwathani agocwo njuge Jesu ni ahonokanagia mwathani agocwo njuge Jesu ni akuranaga mwathani agocwo ni undu wa undu ucio ngagikena rucini rwega ni undu wa ithuĩ tukinyite thiini wa kigongona giki ya Theophilus Church Jathaini ona aria maraturumirira kuhitukira mitambo itu ya YouTube angi magagiturumirira kuhitukira mitambo itu ya Theophilus TV murata wa Ngai TV turi okuo na tutire biashara ingi tukoragwo nayo guku tukoragwo tu o kwaria kiugo kia Ngai na kwaria ari othe mohetwo nigetha mohoro mwathani agocwo tutiri undu ungi ucio wiragwo na kou mwathani agocwo na ni wega guku gukoragwo gwi kuhingure o we ungigia nganja utuiguaga ni wega kuoya ikinya uke thiini wa nyumba ya Ngai mwathani agocwo na nigetha wiiguire na wimenyere mwathani agocwo gitumi ndeto ni ikinyagio uhoro ni ukinyagio ugikinya ugakorwo wi mugaru mwathani agocwo guku tuhunjagia Ngai na tuhunjagia Jesu Kristo gukua na kuriuka mwathani agocwo gwiciria tuhetwo o ndagika nini na nigetha tugayane kiugo kia Ngai gacunje nigetha tuthie tukuranitie twikiranite hinya na Ngai witu egutwika wa gugiturathima na gutwika wega ngwenda tuthome kiugo kia Ngai thiini wa ibuku ria Masakaya Masakaya tuthie Masakaya 3 page 958 nigetha tuhikahike mathaa Masakaya 3 page 958 tuthome hau kwambia kamuhari ga 21 tuikurukite oguo gwiciria nitukinyite ho maandiko maroiga atiriri uhoro uyu niguo ngwiririkania na nikio nguikara o ndanyite haleluya ati uhoro uyu niguo ngwiririkania na nikio nguikara ndanyite ati ni undu wa mitugire ya Jehova nikio tutaninitwo biu haleluya ni undu wa mitugire ya Jehova nikio tutaninitwo biu mwathani agocwo Jehova ni tha ari nacio iguru ritu nikutuiguira atuiguireire tha tondu tha ciake ituraga cie njigu mwathani agocwo tha ciake nicio itutumite tukorwo twi haha ti wega witu ti gutugwika twikite maundu ma gukenia Jehova ti gwika tiguthie tuthiete na mithiire iri yagiriire no ni undu wa tha ciake nikio tutugitwo ni Jehova na nikio tutatwikite aguthira mwathani agocwo ni gutwika tha ciake itire hindi ithiraga mwathani agocwo tha ici cia Ngai witu itire hingo ithiraga itha ici cia Ngai witu nicio ararorire egwake iguru araturutira mwana wake wa mumwe o uria arendete mwathani agocwo ni undu wa kwenda kirindi gia guku thi ati Jesu Kristo arakua mutharabaini nigetha nie nawe tukona muoyo wa tene na tene na nikio thakame ya Jesu Kristo iri njigo mutharabaini waya gukorwo hihi wi hau waya gukorwo mutimenyanite na Jesu na ni uhunjagirio ni ngoma maundu maria hihi waneka ukona ta mari magigi muno maundu maria waneka ukona ta matangituma umenyane na Jesu Jesu Kristo arokire ni undu wa we mwihia arokire ni undu wa mahitia macio uhunjagirio ukona tari mahitia no ndaguthaitha atiriri geria Jesu na ni ukuona utiganu mwathani agocwo maandiko magathie na mbere muhari wa 24 makoiga atiriri ngoro yakwa yugaga u ati Jehova no erugai rwakwa tondu ucio ni ndiri mwitanyagira haleluya ni wega ngoro citu iture ciaragia uhoro uyu ciugage ati Jehova ni we rugai rwakwa tukuigaga Jehova ni we twigaire na ni undu undu ucio ri tuture tumwitanyagira gwitanyira ni gutura wina mwihoko tugatura twihokete Ngai uyu tondu ni we rugai rwitu mahinda maria turahoire na turathaitha Ngai etikire gututua ciana ciake turatwikire ciana cia Ngai na undu wa thakame ya Jesu Kristo na turagia undu wa gwikirwo gutanya hinya wa Ngai gutura tutanyite ati Jesu Kristo ni araiyira kanitha na mahinda maria kuiyira kanitha ni wega tukorwo twihariirie ati tutikanae gutigwo mwathani agocwo maandiko magathie na mbere makoiga atiriri Jehova ni agagirira aria mamwetagirira akagirira ngoro o iria imurongoragia haleluya ni wega gutura twetagirira Jehova ni gukorwo
maandiko maratwira ati ni agagirira aria mamwetagirira akagirira ngoro o iria imurongoragia. Ni wega guikaraga tukirongoragia Jehova ni gukorwo twa murongoria maundu no maritwagagirira. Maandiko muhari wa 26 makoiga atiriri ni wega mundu atanyage uhonokio wa Jehova awetagirire o akirite. Haleluya. Gwetirira uthamaki wa Jehova ni wega turerwo ni maandiko tukautanyaga o tukirite. Wikoraga ringi mundu ni ahonokire ungi ni araruta wira Jesu Kristo ni ahonokanagia no mahinda mari ona kaundu kanini ugakora mundu ucio ni ambirie kugamba mwathani agocwo ugakora mundu ucio ni ambirie kunegena ona akiuragia uhonokio uyu ri kai ndahonokire Ngai andiganirie mwathani agocwo. Turirwo ni wega gutanya Ngai na ni wega gutanya Jehova o tukirite. Maandiko thiini wa Mika tuthie Mika 7 Mika 10:76 wiciria ntwakinya hau. Mika 7:77 page number 1076 nigetha tuhikahike mathaa thani thiu na tuigue ndungata cia Ngai kiria Ngai acihaririirie. Mika 7:7 maandiko makoiga atiriri no riri nie hakwa ri. Haleluya. Ndiricũthagĩrĩria o Jehova Ngai wa ũhonokio wakwa niwe ndirietagĩrĩra nake Ngai wakwa ni arinjiguaga. Haleluya. Ati no riri nie hakwa ri ndicũthagĩrĩria o Jehova. Haleluya. Da waya gukorwo ni urathi ukahĩngĩcwo ukareherwo mwaki ucio twerwo wa kungi ukambia gucuthiriria mwaki wa kungi. Mwathani agocwo. Ni wega gucuthagiriria Jehova owe uhonokio wa witu. Haleluya. Maandiko magathie na mbere makoiga nake Ngai wakwa ni arinjiguaga. Mahinda maria wacuthiriria Jehova no nginya arikuiguaga tondu wa mbere ni utuikite mwana wake kuhitukira thakame ya mũrũwe Jesu Kristo. Ni wega kuruthagiriria Jehova no kamwitanyagira. Mwathani agocwo. Muhari wa 8 ukoiga atiriri inyuĩ thũ ciakwa tigai kungenerera ingĩgwa ri ndirĩ hingo itegũkĩra ona hĩndĩ ĩrĩa njikarĩte nduma-inĩ ri Jehova niwe ũrĩtuĩkaga ũtheri wakwa. Mwathani agocwo. Haleluya. Ũtheri twerwo thĩinĩ wa Johana 1:1 ati ũtheri nĩ Jesu. Jesu uyu uratuhonokirie ucio niguo theri witu. Twoya gukinya handu muturire-ini waku ukona torona nduma. Mwathani agocwo. Ririkana thiini waku wina theri. Ririkana ati Jesu Kristo niwe theri na niwe uyu turerwo atiriri ati niwe utheri niwe Jehova niwe urituikaga utheri witu niwe urituikaga utheri wakwa. Na inyuĩ thũ ri inyuĩ thũ cia Theophilus ri inyuĩ thũ cia andu a Ngai ri ati ona muriria murona andu a Ngai ta magwite ri tigai kumakenerera no nginya marirugama. Mwathani agocwo. Maandiko magathie na mbere turuge hau mbere na hum 7 gwiciria turahanyuka kidogo ni undu wa mathaa na gwitikiria acio angi tugayane kiugo. Tuthome hau na hum 1 o hau next 1077 muhari wa 7. Maandiko magatwira atiriri Jehova ni mwega. Haleluya. Na niwe kihingo kirumu muthenya wa minyaririko ningi atiyanaga na aria maikaraga mamwihokete. Haleluya. Riu ni ati ongi andu a Ngai tungienda. Haleluya. Ati Jehova ni mwega niwe kihingo kirumu muthenya wa minyaririko ningi atiyanaga na aria maikaraga mamwihokete. Haleluya. Ni wega guikara twihokete Jehova ni gukorwo niwe uturigiceirie ni gukorwo niwe kihingo kirumu ati ona ungiona maundu ta marakugitira hinya ririkana ritwa ria Ngai witu. Ririkana gukaira ritwa riri na gutiri hingo riri gutiganiria. Ngai witu aro murathima. Tukeina rwimbo namba 409 kahuro tutongorerie nigetha tukihe ucio ungi nake atwire uria tukwenda 49 mwathani wakwa njakaniria tawa ni wega tuhoe Jehova tuhoe Ngai witu to niwe utheri witu atwakanirie tawa makiria ona miumagarire itu mihundukire itu mawira-ini maitu micii-ini itu
ngai uyu arotuika utheri witu ona thiini wa kigongona giki gitu twire ngai atwakanirie tawa ni amu thabari no nginya tuguthie na no nginya tugakinya kuria ngai witu endaga mathani wakwa tugoce ngai tuine andu aria muikarite thi murugame nigetha tutungate ngai na rwimbo ni tondu guo ni roho mutheru wa ngai arenda mena ibuku 90409 Mathani wakwa jakaniria tawa nyumitwo thutha ni nduma nene mbere ciĩruru iana maiga kuria thu ciakwa injetereire ndakuhoya urekie mũraika igĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa iroru nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩondo waragia kiugo gĩkatana nĩwarũire bara yarĩ hinya athamakia thĩ magĩgwĩtigĩra ona kwa ngoma ũgĩtigĩrwo gũtirĩ ũcamba ũkĩrĩte waku gũtirĩ ũrũme ũkĩrĩte waku naniĩ njagĩte guoya ngĩkũmenya wega nĩndũmĩrĩire njambe rĩũrũme ona makĩũka mega kana moru nganyita mega ngatoria maũru ndurage maru ngoiga nĩwega ndakinya gwaku ndakorire aira na niĩ ngĩtuĩka o ũmwe mũira ndakora thuri ngĩtuĩka mũthuri ndakora ciana ngĩtuĩka mwana korwo ũndũ ũcio no ũtuĩke nduma nĩnjũĩ wega ũcio ti wendo waku ũcio nĩ wendo wa ũrĩa mũru ndokire gwaku gĩkĩnyonia mĩhaka ũrĩa ũrigicĩirie gwaku mũciĩ na ũgĩcoka ũkĩnyonia watho ũrĩa ũtũũraga nyũmba-inĩ yaku nĩguo ndikae kũnyita maũru tondũ waigire mwĩkĩũru wothe ũcio nĩ mwana wa ũrĩa mũru rũgendo rũrũ rwakinya mũthia nĩnjũĩ wega ngakena mũno maitho makwa nĩmakerorera ũrĩa nderirwo nĩngeronera irĩkanĩro ciothe nĩikahinga cia andũ arĩa athingu matũũre na thayũ ngoro-inĩ ciao ihurũkĩte. Jina la Bwana lipewe sifa. Haleluya. Nĩ Ngai. Ona hau tukinyĩte nĩ Ngai. Bwana apewe sifa. Nĩ Ngai. Haleluya. Toiga nĩ Ngai. Ngai Nĩ Ngai.
Ngai nyũmba ĩno yaku yakire na thĩna nawe ũrigicĩirio nĩ oragani nawe wakire ũgwete kĩoto gĩa kiugo gĩkahotana nĩ warũire mbara yarĩ hinya athamaki a thĩ magĩgwĩtigĩra nginya kwa ngoma ũgĩtigĩrwo. Haleluya, ũcio nĩ Jesũ ũrĩa watwendire. Bwana apewe sifa. Mbara ĩrĩa yahũranirwo mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ nĩgetha ithuĩ tuoneke ndĩarĩ hũthũ. Haleluya. Nĩ mũndũ warutirwo thakame, nĩ mũndũ werutĩire athecwo na itimũ aitwo thakame. Bwana apewe sifa. Nĩgetha ũhonokio wonekane. Bwana apewe sifa. Turutĩtwo kũraihu. Wĩra ũyũ wa Ngai umĩte kũraihu. Bwana apewe sifa. Nĩ mbara nene. Ni Jesũ wakirĩrĩirie mũtharaba igũrũ. Mũrũ na mwarĩ wa ithe. Ni Jesũ wakirĩrĩirie nĩgetha tuonekane. Rĩtwa rĩa Ngai rĩrogocwo. Bwana apewe sifa. Amen. Ũyũ nĩ ũhoro mũkuĩre. Turutage wĩra ũyũ wa Ngai twĩtigĩrĩte Ngai. Bwana apewe sifa. Makofi kwa Mungu. Haleluya. Haleluya. Ithe wa Tabitha. Nyũmba ĩno yaku awe wokire ũgwete kĩoto waragia kiugo gĩkao. Amen. Karibu sana. Ngai arogocwo. Amen. Mwathani arogocwo. Nĩhonokete. Jesũ nĩ mwathani. Nĩarĩithĩtie ngoro yakwa na akamĩhe kĩĩrĩgĩrĩro. Njiguĩte gũikara wega-inĩ wa Ngai nĩ tondũ nĩmenyete Ngai wakwa arĩ muoyo. Mwathani arogocwo. O ta ũrĩa Ayubu aigire atĩ nĩnjũĩ mũngũũria arĩ muoyo na nĩngamwĩonera na ti ta mũgeni. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai witũ nĩtũkamwĩonera na ti ta mũgeni. Twatũũra twĩnyihĩtie na tuthiĩte rungu-inĩ rwa mathagu make nĩ tondũ ndagagũtũtiga. Mwathani arogocwo. Nĩngũthoma kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wĩgiĩ kwaga gũkorwo mũndũ agĩka maũndũ marĩa matagĩrĩire mbere ya Ngai marĩa mangĩmũcokerera. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ andũ aingĩ nĩmekĩte maũndũ maingĩ mangĩtũma Ngai witũ age kũmaririkana nĩ tondũ wa marĩa mekĩte. Mwathani arogocwo. No kiugo kĩa Ngai nĩkĩo kĩraiga thĩinĩ wa Isaia. Tũgũthoma Isaia 33 na Ngai witũ nĩegũtũrathima na nĩegũtwĩka wega. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kiugo kĩa Ngai kĩigana take na kiugo gĩake nĩegocithagia nakĩo kũrĩ arĩa atheru na kũrĩ arĩa othe mamwĩhokete na arĩa matĩĩte kiugo gĩake. Ngai nĩatwaranaga nake na agatũũra Ngai wao na ndarĩ hingo akamatiganĩria. Mwathani arogocwo. Ũguo wĩhokage Ngai nĩ tondũ nĩwe wĩna kiugo gĩaku kĩa mũthia. Mwathani arogocwo. Rekei tũthome kiugo kĩa Ngai na Ngai nĩegũtũrathima. Twanjĩrĩrie mũraini wa ĩmwe. Atĩrĩrĩ we wananganaga na we mwene ndwanangĩtwo, ona ningĩ ũkagarũka na ũrĩa ng'ũrũ na we mwene ndũgarũkĩtwo, ona ũrĩa ng'ũrũ kaĩ wĩna haro-ĩ. Mwathani arogocwo. Ĩndĩ rĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kwanangana-rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kwanangwo. Na ningĩ hĩndĩ ĩrĩa ũgakorwo ũtigĩte kũgarũkana na ũrĩa ng'ũrũ-rĩ, nĩguo nawe ũkagwata kũgarũkwo na ũrĩa ng'ũrũ. Mwathani arogocwo.
Maandĩko ma Ngai maratwĩra nĩ tondũ wa andũ arĩa othe mekaga maũndũ ta macio. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ manoraga andũ ngoro na makona ti ũndũ mekĩte harĩ mũndũ. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ andũ matindaga makĩruma arĩa angĩ no akaima hau no ndakuona mũndũ ũcio nĩ amũruma. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩrĩrĩ atĩ we wĩkaga maũndũ macio kana we wananganaga. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ kiugo gĩkĩ nĩ Ngai arakwarĩria nigetha we wananga mũndũ na we ndũrĩ wanangwo. Ihinda rĩa kwanangwo nĩ rĩgakinya nayo ũtuĩke wa kwanangwo. Mwathani arogocwo. Kiugo kĩa Ngai kĩraiga atĩ we ũrĩagĩra nginya mũndũ ng'ũrũ na we ndũrĩ warĩrwo ng'ũrũ. Ihinda nĩ rĩgakinya nake Ngai atuĩke wa gũkũrĩra ng'ũrũ. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ nĩ kũrĩ andũ aingĩ maroragana na makona ũndũ ũcio ti ta ũndũ meka. Mwathani arogocwo. Nĩ tũronire ihinda rĩrĩa rĩrakinyĩrĩire rĩa Gen Z rĩu rĩrĩa Gen Z na andũ maroragwo na kũratuĩka gũtirĩ ũndũ wĩkĩkĩte. Mwathani arogocwo. Na makona no ũndũ oro ũguo. Mwathani arogocwo. No rĩrĩa magatiga gwĩka maũndũ mau ũcio ũraganaga rĩrĩa agatiga gwĩka maũndũ macio nake Ngai witũ no akamũgarũrũka na mwĩke o ũguo ekire. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ gũtirĩ iru rĩtagaturwo mbere ya Ngai. Maũndũ marĩa waneka gũkũ mũhuro wa riũa no kamagera marĩ mega kana marĩ moru. Mwathani arogocwo. Ũguo nĩ ũmenye ngwatanĩro yaku na Ngai ĩtanĩtie atĩa. Nĩ tondũ andũ manoragana na magatuĩka gũtharania o makĩũraganaga na matirĩ maramenya nĩ kũũraga atĩa. Mwathani arogocwo. Ingĩũka njĩre ndungata ya Ngai Kahũra ndĩmwĩre kiugo kĩĩru kũmũrakaria nĩ ndĩmũragĩte. Mwathani arogocwo. Ingĩthiĩ njĩra ndungata ya Ngai Wainaina no na Ngai nĩareka ũndũ mwerũ nĩekũmenya harĩ ũndũ ndamwĩra. Mwathani arogocwo. No mũndũ ũrĩa wothe wĩraga mũndũ we ndũgũtũũra muoyo. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. No nĩ kũrĩ andũ moragaga mũndũ na makamũraga na ciugo. Mwathani arogocwo. Tugaga no tũragane na ciĩko kana no webanga ũtinia mũndũ atĩ nĩguo wamũtinia. Mwathani arogocwo. No kũũragana nĩ kwa mĩthemba mĩingĩ. Mwathani arogocwo. Ngai atũteithie nĩ kũmenya atĩ maũndũ marĩa ũreka wĩ thĩ ĩno akorwo nĩ ũroraga mũndũ ngoro no ũrĩũragwo ngoro. Mwathani arogocwo. Rekei tũhe Ngai kamweke nigetha tũwĩke ciĩko iria njega cingĩtuĩka cia gũkenia Ngai nigetha tũkonekana ũthamaki-inĩ wa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ ti gũtũũra tũgũtũũra gũkũ thĩ nĩ tondũ wa maũndũ marĩa mega tũgũtũũra nĩ tondũ wa kwĩhoka Ngai. Mwathani arogocwo. Tũũra wĩhokete Ngai na ndũkaneke maũndũ ta maya ma kũũragana nĩ tondũ woragana ona ihinda rĩrĩa rĩgakinya rĩa kũũragwo onawe no ũkoragwo. Mwathani arogocwo. Ũguo andũ arĩa othe maitĩte thakame mamenye ti mũnyaka menaguo nĩ tondũ hena ihinda rĩa Ngai. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai nĩarehanagĩria na irehanĩria rĩa Ngai nĩ rĩrĩ hinya gũkĩra rĩa mũndũ wa thĩ. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania maũndũ marĩa mothe ogereire. Gũtiramakania we mathĩna marĩa mothe ogereire nĩ tondũ Ngai nĩamenyete kĩrĩa wĩrĩgĩrĩire na kĩrĩa wetereire nĩarĩgũkinyanĩria ciĩranĩro ciaku. Mwathani arogocwo. Habakuku akiuga atĩrĩrĩ aigire atĩ narĩ korwo Ngai wandathima. Mwathani arogocwo. Gũtiramakania maũndũ marĩa me thĩinĩ waku marĩa magũtĩte hinya kana okorwo nĩ hinya nĩ tondũ wamo. Eterera Ngai no mwĩhokae mahinda marĩ mothe nĩ tondũ ena kiugo gĩaku kĩa mũico. Mwathani arogocwo. Daudi akiuga atĩrĩrĩ atĩ niĩ ndatũire ndorereirie maitho makwa irĩma-inĩ kũrĩ ũteithio wakwa ũngiuma. Mwathani arogocwo. Na akĩona ũteithio wake ndũngiuma kũrĩ mũndũ wa thĩ no akĩona no umire kũrĩ Jehova Ngai. Mwathani arogocwo. Twacũthĩrĩria ũteithio harĩ Mwathani twage gũcũthĩrĩria ũteithio harĩ mũndũ wa thĩ. Twehoka Ngai. Pastor Lucy wehoka Ngai no tũrĩ o mwĩhokete ndũkerira. Mwathani arogocwo. Nĩ tondũ Ngai agũtũũra igũrũ rĩaku na egũtũũra akũrigitĩire na akũgitĩire maũndũ-inĩ mothe akũrigitĩte na maũndũ mothe. Mwathani arogocwo. Ona ikuũ iria ciothe cironeka itikamũmakie nĩ tondũ Ngai nĩoĩ gĩtũmi gĩacio. Mwathani arogocwo. Gũtirĩ ũndũ wĩkĩkaga thĩ ĩno Ngai ataũĩ gĩtũmi kĩaguo. Mwathani arogocwo. Ũguo ndũkamake kana nĩmekũũragana kana matikũũragana. Hinya wa Ngai ũrĩ igũrũ rĩaku. Mwathani arogocwo. Wĩhoke Ngai no tuĩke wa kũmwĩrĩgĩrĩra nĩ tondũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Mwathani arogocwo. Rekei tũkĩre na igũrũ na nĩgetha tũine rwĩmbo rũrũ wĩre Ngai nĩ ũrenda tondũ ũthamaki wa Kristo nĩ ũkĩte
na wikite wina igongona mwiri wa Kristo wina igongona mwathani arogocwo uthamaki wa Kristo ni ukite na ukite wina magongona maria maiganire mere itu mugwanja na thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu itheragiame ya na inya wa saitani nimuhotane Jesu na inya wa saitani nimuhotane Jesu na inya wa saitani nimuhotane Jesu arogocwo mwathani iguru nitukaina haleluya iguru nitukaina haleluya iguru nitukaina haleluya arogocwo mwathani thakame ya Jesu thakame ya Jesu thakame ya Jesu itheragiame ya Jesu inya wa saitani nimuhotane Jesu na inya wa saitani nimuhotane Jesu nigetha thayũrĩre kĩgongona kĩa Ngai nigetha akĩambararie na nigetha mwathani athime maũndũ marĩa mekuo ma ũhoro wa kĩgano mwathani arogocwo mwathani arotuĩka wa gũkũririkana ũririkane kĩgongona kĩa Ngai nigetha nine maũndũ marĩa mekuo nĩ tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na mũiguaga amuthingu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo nĩ twagũcokeria ngatho mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ nĩ tondũ wa ũrĩa Ngai ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ mũthamaki mwega nĩ tũkuonete na tũkuona hinya waku mwathani ũrĩ igũrũ ritũ nĩkĩo nĩ tũragũtĩĩa na tũgatĩithia kĩgongona gĩaku mwathani mbere yaku Ngai tũrakĩneana moko-inĩ maku mũthamaki ũkĩrathime mũthamaki mwega Ngai wa matu-inĩ mĩrimũ yothe yanareho nĩ mũcukani nĩ tũreganĩte nayo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetia thamaki wa matu-inĩ na nĩgetha ũtũrangĩrĩre Ngai nĩ tondũ tũtingĩhota ũtarĩ hamwe na ithuĩ mwathani ũka mwathani ũtũririkane na ũtũrĩithie nĩ tondũ Ngai witũ we nĩwe mwĩhoko witũ nĩwe twĩrĩgĩrĩire nĩ tondũ gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe rĩtwa rĩaku rĩrogocwo wa mũthingu nĩ tondũ Ngai wĩ mũtheru mũthamaki wa thamaki nĩ tondũ gũtirĩ na ũngĩ ũhana tawe kiugo gĩaku kĩigana tawe Ngai nĩ tondũ nĩkĩo mwathani gĩtemaga mbarĩ ciothe mũthamaki mwega Ngai ũka mwathani ũtũrathime mwathani rũcinĩ rwa mũthĩ nĩ twetia presence ya Roho Mũtheru ũke mũthamaki nĩgetha wĩonanie thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ twaneana ndungata yaku Bishop John Gethire moko-inĩ maku mũthamaki mwega Ngai twamũneana moko-inĩ maku ũmũrathime na ũmwĩke wega mwathani rĩrĩa gũka kũrũgama kĩgongona-inĩ gĩaku reke tuone hinya waku mwathani reke tuone hinya waku Jehova thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo rathima ndungata yaku Pastor Lucy ndamĩneana moko-inĩ maku ũmũrathime mwathani cothĩria mwathani mathaa marĩa ũkĩrire nĩgetha agathĩrie rĩtwa rĩaku Ngai ndamũneana moko-inĩ maku ũmũririkane no mwĩke maũndũ manene mũthamaki mwega Ngai ĩkĩra ciugo njerũ igũrũ rĩake Ngai thĩinĩ wake na nĩgetha gũtherũkage ithima ciaku cia maĩ me muoyo nĩ ndagũtĩĩa na ndambarĩre rĩtwa rĩaku nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe we nĩwe mũthamaki wa thamaki na gũtirĩ na Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩ twaneana kĩgongona gĩkĩ moko-inĩ maku mĩrimũ ĩrĩa yonekana Ngai ndĩkanonekane rĩngĩ mwathani Jehova Ngai ikuũ ciothe cianonekana nĩ twaregana nacio rĩu thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo twetia hinya waku mwathani nĩgetha tũtaware mwathani tũtirĩ na hinya ũngĩ twĩrĩgĩrĩire o tiga hinya waku mwathani twatherithia kĩgongona gĩaku twagĩtĩria hinya mwathani nĩgetha yonanie igũrũ rĩakĩo mwathani amũkĩra ngumo na woci Ngai amũkĩra ngumo na gĩtĩo mwathani nĩ tondũ gũtirĩ Ngai ũngĩ ũhana tawe nĩwe mũthamaki wa thamaki twĩrĩgĩrĩire mwathani tũtiramakenia
arĩa maroraga ciana arĩa maroraga mũthamaki andũ na makamate nĩ tondũ ihinda rĩao no rĩgakinya rĩa gwĩkwo maũndũ macio mothe maneka. Ngai witũ tũrathime nĩ tondũ nĩ ũtwendete. Gĩtũrathime no twĩke wega Ngai. Nĩ twoka harĩ we Mwathani nĩgetha tũrathime no twende. Amũkĩra ngumo na ũgooci gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene. Nĩ wega Mwathani twetiganĩria harĩ we Mwathani nĩgetha ũthiĩ na mbere na gũtũrĩithia na gũtwĩka maũndũ mega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twakũhoya na twagũcokeria ngatho. Amen, amen. Amen. Rogocwo mũno. Amen. Amen. Nyũmba ĩno yaku wakire nai. Nawe okire ugwete kĩoto wanagia kiugo gĩkahotana. Nĩ warũire ona kwa ngoma ugĩtigĩrwo. Nyũmba ĩno yaku wakire na thĩna ũrigicĩirio nĩ ũragani. Nawe wakire ũgwete kĩoto aragia kiugo gĩkahotana. Amen. Hallelujah. Tuikare kanitha, tuikare ithi. Hallelujah. Mutigiorera Jesu makofi. Bwana apewe sifa. Amen. Amen. Tuna Pastor George. Karibu sana. Mwathani agocwo. Jesu nene kanitha. Mwena thayo wa Ngai. Ngai kĩmũrathime. Ndĩ na thayo wa Ngai nĩ honokete. Ndĩramũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mawĩko make. Nĩ nyonete Ngai mwĩhokeku na Ngai mũthingu. Mwathani agocwo. Ona ngacokia ngatho nĩ ngwatanĩro yanyu. Njĩre Pastor Lucy mũthenya wa Sunday nĩ twatukanire na andũ aya na matiandwarithirie ũru. Mwathani agocwo. Mũtũrie wendo ũcio wa Ngai tondũ wahanda wendo nĩ ũkagetha. Mwathani agocwo. Twĩragwo kĩrĩa gĩothe ũhandaga nĩkĩo ũkagetha. Koguo tũngĩtũra ũhandĩte wendo na gũtirĩ mũndũ ũtendete kwendwo. Nĩkĩo onaga na mũndũ mũrwaru nĩ ũthiĩ wakora mũndũ mũrwaru ũkamũkora kwĩra ona gũtirĩ mũndũ ũkaga kũnyona. Ũgakora mũndũ ũcio na mũrimũ wake mũnene ona ti mwĩrĩ nĩ kwaga gũcererwo nĩ mũndũ. Koguo tũtũgo twĩna wendo wa Ngai nake nĩ egũtwĩka maũndũ manene tondũ maandĩko mangĩ make maratwĩra ũrĩa ũtendanaga ndamũĩ ona ndarĩ amwona. Mwathani agocwo. Koguo tũthiĩ na mbere na kũhunjia wendo na nĩ wendo ũkoragwo wĩna wendo ũrĩa tũhunjie nĩ wendo ũkoragwo na challenge. Mwathani agocwo tondũ nĩ tũrenda tũthi makĩria. Mwathani agocwo. No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa wĩtĩkio. Ũngĩaga wĩtĩkio thĩinĩ waku ũngĩtũra ũtungataga ona ũkaga kanitha ndũka experience hinya wa Ngai ona magegania make. No nĩ ũrĩũkaga naguo wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga maũndũ marĩa tũthomaga maandĩko-inĩ maũndũ ma magegania magakorwo magĩkĩka. Rĩrĩa tũigua ũhoro wa Shadraka na Meshaki magaikio mwaki-inĩ na makauma. Danieli akaingĩra irima rĩa mĩrũthi na akauma. Mwathani agocwo nĩ ũndũ wa wĩtĩkio. Na nĩkĩo ona rĩrĩa Sunday Bishop atũrutagĩra ũira nĩ araruta ũira na he maandĩko atũhunjĩirie marĩa maugaga atĩ rĩrĩa Johana arĩ muohe erio nĩ Jesu thiĩ mere cionje na atumu no marahorio no marona na no marariũkio. Mwathani agocwo. Nakĩo kĩgongona ona gĩokĩrĩrwo rĩ no tũraruta ũira. Koguo tũrĩa twathoma maandĩko macio rĩ ũcio warĩ ũira wa Johana naguo mũthenya ũmũthĩ tũrute witũ. Mwathani agocwo tondũ nĩ ithuĩ twĩho.
kogo nekiorona na nekiorona ria maundu macio moka ngai nĩ okaga kũhũrithia mũhũri agakwĩra atĩrĩrĩ ndũgathikĩrĩrie mĩario ĩrĩa ĩrario mwathani agocwo tondũ korwo ndarĩ kuo wĩra ũcio ndũngĩrutwo mwathani agocwo Jesu anenehe reke tũthome maandĩko marĩa ibuku rĩa Ahibirania na rĩratũhe ũhoro wa wĩtĩkio Ahibirania 11 tũgũthoma kwambĩrĩria hau o verse 1 Ahibirania 11 twambĩrĩria verse 1 akauga atĩrĩrĩ rĩu rĩ wĩtĩkio nĩguo ũmenyithanagia atĩ maũndũ marĩa merĩgĩrĩirwo nĩ mama na nĩguo wĩ kĩhoto gĩa kũmenyithania atĩ maũndũ marĩa monekaga marĩho mwathani agocwo kwoguo ũtena wĩtĩkio ona kũngĩhanwo prophecy kanitha-inĩ we no ũtũre ugaga nĩ kũrathagwo no maũndũ macio ndũrĩ wamona mwathani agocwo tondũ nĩ kwaga kwagĩte wĩtĩkio thĩinĩ waku no kwĩna wĩtĩkio prophecy yothe yaheanwo kĩgongona-inĩ maũndũ macio nĩ marĩkinyanagĩra moko-inĩ maku ona ũkagĩa na ũira wa kũruta kĩgongona-inĩ neo wĩtĩkio no nginya kwĩ harĩa wambagĩrĩria na no nginya ũngĩoya ikinya na nĩ nyonaga arĩ wega mũno kwanja kwamba kuoya ikinya ũngĩenda kũmenya kana wĩna wĩtĩkio ambĩrĩria gwaku nyũmba mwathani agocwo hetu maũndũ tũthiũrũrũkaga mũndũ hau mũciĩ hau nyũmba hetu maũndũ tũthiũrũrũkaga mũndũ na kwĩna indo itonyaga gwaku nyũmba ũtarĩ wamenya indo ciatonyire na ciokire gũgũconorithia kana kũrehe gĩconoko ona ũngĩcererwo nginya nĩ ageni mwathani agocwo no kona nyũmba na rĩrĩa ciatonyire kuo we na ũgĩtikia mũikaranie nacio ukona nyũmba nĩ kwagĩire nyenje nĩ kwagĩire rwagĩ nĩ kwagĩire mbĩa ndona wahũra ndawa itithiaga no nawe ũkiga nawe ũgetikĩra mũthiũro ũguo nacio indo ingĩ ta icio ta mbĩa ĩkwĩta gũconorithia tondũ nĩ wonaga ona hĩndĩ ĩrĩa ageni moka nĩrĩo hiũkaga hau mbere mwathani agocwo ĩkahiũka na nĩhiũkaga kĩũndũ kĩho na uma ũkamba ũkarigwo nĩ kĩwona ukona totano na wega no mwene gĩikaro nĩ aramenya nĩkĩ kĩu kĩa hiũka nĩ hiũkaga ĩgacoka ĩkarehe confirmation nĩ ndĩrenda mũmenye ndĩ gũkũ rĩu rĩa kerĩ ndĩũkaga kũhiũka yũkaga gũcũthĩrĩria mwathani agocwo na ĩka make sure mũndũ wothe mũgeni wothe wĩ nyũmba nĩ amenya kĩrĩa gĩkũ haya wacoka maandĩko-inĩ ma Genesis maratwĩra atĩrĩrĩ nacio indo ici ciothe nĩ ciaigirwo mbere ya mũndũ na ikĩrwo ciathikagĩra mũndũ rĩu ngacũthĩria ngona Jesu nake aratwĩra atĩrĩrĩ atĩ ũngĩkera mũkũyũ ũkũre nĩ ũkagũka no mũkũyũ wĩna mĩri no mbĩa ĩna magũrũ na nyenje nĩ ĩrathi haya rĩu ũngĩthukia ũkore ndũrĩ ũrahota nginya gũkomandi nyenje yume gwaku njarĩ he kĩndũ ũngĩkũma kĩgongona-inĩ mwathani agocwo no hote kũhoera mũndũ wĩna ndaimono thĩinĩ wake mume koguo no nginya wĩthũkie ũmenye atĩrĩ nĩkĩ kĩrĩ thĩinĩ waku nĩ ũrahoya Ngai nĩ ũroga kanitha no nĩkĩ ũkuĩte koguo tũkamenya atĩ wĩtĩkio nĩguo ũtũmaga rĩtwa rĩa Ngai rĩgocwo ũngĩaga wĩtĩkio ona mbara cia kĩgongona ndũngĩcihota wĩtĩkio nĩguo ũkũhũrithagĩria mũhũri atĩ thabarĩ yaku na Ngai mwĩ kĩndũ kĩmwe mwathani agocwo na nĩrĩa wahoya mahoya no kona ũndũ ũcio nĩ wekĩka naguo rĩrĩa wahoera ũndũ ũcio wekĩka ũndũ ũcio ũkũhea confidence thĩinĩ waku no kwĩ mũndũ hoyaga atarĩ na confidence ndarĩ 100% nĩ ahoe no ndoĩ sure ũndũ ũcio kana nĩ gwĩkĩka no ũngĩhoera kaũndũ kanini gĩkĩke ũguo ũndũ ũcio ũkũhea confidence na nĩkĩo ũraigua Sunday rĩrĩa tũrutagĩrwo wĩra nĩ bishop ũkeuria atĩrĩrĩ nĩkĩ gĩatũmire bishop athure gweterera mĩaka 2 koguo korwo twamũkinyĩra hau mbere he maũndũ mangĩ onete Ngai egĩka na rĩrĩa mũndũ akorwo situation ta ĩyo bishop arĩ nĩ ũkoraga harĩ andũ angĩ magũkoraga magakwĩra atĩrĩrĩ ona twĩna mũndũ wĩ kũrĩa ofici thĩinĩ maũndũ maya mothe nĩ ekũhiũhia mwathani agocwo na nĩ ũkoraga hĩndĩ ĩyo hau andũ acio nĩ magũkoraga harĩ ũrĩ no we akĩamua gwetere koguo
koguo theine wake ri ari na confidence ino bara ni agutoria mwathani agocwo koguo nawe we kanitha no nginya korwo na wira waku Ngai ucio uratungata ni atia ekite ni atia uhoete agakwambararia na nikio ndiramwira mahinda-inĩ macio ona gwakwa nyumba indo icio ni ciangiite kahinda kanene cigathiũrũkanaga hau kiundu ona ndakira gũkĩũria kundu gũkũ kũngĩ ukandungata ingĩka atĩ tondu nyenje ciũkĩte nginya ũrĩrĩ mwathani agocwo kwanja rĩmwe ndeyũragia ĩci ingĩingĩra mwana matũ ingĩka atĩ rĩrĩa ndathire ngĩthoma maandĩko maya rĩ no naguo wĩtĩkio reke ndĩmwĩre mũcukani waigua gĩkwĩra twarika rĩake ũgetĩkia tondũ mũcukani twarika rĩa nena experience ya gũtungumania tondũ maandĩko maya nĩatungumanĩtie rĩrĩa ndathomire maandĩko macio mekiambĩrĩria rĩrĩa ndathire kuga nĩngũhoya ihoya rĩrĩ na ngĩra mũtumia ihoya rĩrĩ nĩngwambĩrĩria mwathani agocwo nake mũcukani ndagagwo harĩa kũgera mwathani agocwo mutumia kwa kĩnjũria rĩu nĩ ũraigua ta wĩna hinya ũcio wa gũkomandi nyenje ciume kĩamba ngĩhĩta mũcemanio kĩũria ĩti itherũ rĩ conversation yakwa na nyenje ũrona ĩhana atĩa nĩguo ciume kĩamba ngĩdauti ũhoro ũcio ngĩikara no thĩinĩ wakwa nĩ ndĩraiguithĩka ngacoka maandĩko-inĩ marĩa ndĩrerwo we thiĩ endelea ngĩmenya rita rĩrĩ rĩngũthiĩ no ndikwaria tondu ndirenda ndani courage we arani discourage na ngona ta itekũhota rĩrĩa ndambĩrĩirie nake Ngai nĩ mwĩhokeku ahũrithirie mũhũri harĩ ũkũnjũrĩtie kĩũria akĩnjĩra nyonire ũrũgamĩte haha mũrango-inĩ ũkuo na cio nyenje ciarĩte raini haha ciumanĩte thutha nginya rwagĩ ciothe ũgĩkiuma ngĩcoka oho ngĩmwĩra ũguo ciumire ciume na ikiuma mwathani agocwo iyo mothe ciĩ gwaku nyũmba nĩ ũrigagwo tũngĩũka gwaku cingĩka atĩ na nĩ cikaumĩra twĩ hau mwathani agocwo arabu kanitha tũkorwo tũrĩ atukanu nginya ndungata cia Ngai no tũtũmwo gwaku nĩ pastor Lucia twĩre thĩinĩ kwa ndungata ng'ania tucoke tucemanie pastor Lucia tũrie nĩ mũrathira ũmũria kũrahanaga atĩa kũu Nombea mwathani agocwo no nyũmba ĩyo nĩ kũrahunjirio nĩ kũrainirwo nĩ kũrarutirwo no gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ arekire atĩa gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ aronire we na ũhoro ũcio ũgĩgũkinyĩra rĩ ona kanitha ũcio kauga niĩ kũu na gũtiria hunjia andũ arĩa mekĩ koguo ũkamenyaga atĩrĩrĩ thabarĩ yaku ya wĩtĩkio ĩna bata mũnene mũno woe ikinya rĩa wĩtĩkio rĩna bata mũnene ĩno verse twathoma 11 na kai tũthome verse verse 30 o 11 verse 30 kauga atĩrĩrĩ nĩ ũndũ wa gwĩtĩkia rĩ njiringo cia mahiga cia Jeriko rĩ nĩ ciagũire ciarĩkia gũthiũrũrũkwo matukũ mũgwanja mwathani agocwo he thingo cirũgamĩte mũtũrĩre-inĩ waku kahinda kanene na he mũndũ uhatĩrĩrĩkĩte ona mwena-inĩ wa financial ũgakaigua wĩkona-inĩ na rĩrĩa mũndũ ahatĩrĩrĩkĩte he maũndũ maumĩraga mwathani agocwo na maũndũ macio moimĩra rĩ nĩ ũkoraga hĩndĩ ũhatĩrĩrĩkĩte ona mũndũ ũrĩa ũĩ nĩ wakũhe $500 ona ũngĩmũhũra thimũ hĩndĩ onake ndakũheaga ndimenya kĩgo gĩthiĩ na mbere hĩndĩ mũndũ arĩ werũ-inĩ mwathani agocwo gũtirĩ mũndũ wendaga gũkwĩrorera na hĩndĩ ĩyo kwĩ mahinda ndarĩ hau kona-inĩ na maũndũ makandindĩka mũno na gũtirĩ kĩndũ kĩhatagĩria mũthuri wĩna mũciĩ na ndarĩ kĩndũ mwathani agocwo ũndũ ũcio nĩ ũmũteaga hakiri ona nyũmba ndakoma nĩ agaga toro na rĩ hau nyũmba rĩrĩa ndahurũkĩtie ũguo ũtukũ ngaga tondũ nĩ ahatĩrĩrĩkĩte rĩ mwana nake akĩrwara mwathani agocwo mũtumia agĩũka na mwana akĩngora hau akĩnjĩra mwana nĩ ahiũha ngĩmwĩra oya kalpo hau ũmũhe agĩthiĩ akĩnjĩra aca nĩ thiru ngĩkĩmwĩra rĩu nĩ ũtukũ ũĩ ona ndawa cigũkiuma kũ mwena ũngĩ gũtũ gwakwa ngĩigua ndorio atĩrĩ ona korwo nĩ mũthenya ũngĩagũra naki ngĩona ti itherũ tondũ mbeca ndikĩrĩ ingĩakĩgũra naki ngĩmenya rĩu haha kĩũndũ kĩrĩa ngwĩka rĩ
Grafatara gwika ndi nyiki tondu ndienda mundu ukurehe confusion mbere yakwa. Imwera ndigera mwana haha wethi ukome. Agithie nie na ni ngethige ya sufeo ya kalpo. Ngethige mekira mai. Gira mwathani ndawera ari haha thiini irathondekeirwo guku thi. No riu nethi no mai maya niwe uragia. Mau na guku iguru no woreha. No woreha. Koguo uhoni uri urari haha ri niguo ndirenda ndawa mai ni mariku. Mai niguo ndirenda. Gerekia githigio akanya bukara mora tuhego ni ndagitari weragwo thime 2.5. Githima kona ngimuhe. Na no amenya mwende kuhiyo kwa jo muhutagia haha. Getera ndaika 30 igithira ngimuhutie ngikora urugari nda. Ndari. Ndakora ndari ri ngimucokia ngimwirira uriri. Muthenya ungi kiroko ngiukira kiroko tene na ngithie kanitha. Gwakinya kindu tha 5 nake akihurira thimu akinjure ndawere uramuheire iha. Kimuria hau kigo-ini ya kapu akijira asa ni ndarora hau ni ma ngimwira asa ndunarora wega ngimwira macio ti mai ngimwira hena ngurani ngimwira iyo thondekeirwo Jerusalemu irarehe thondekeirwo guku no cihanane ndawa Jerusalemu ri na ya guku thi kwende cingihanana ngimwira muhe kuma hindi yo mutumia akona ngirwara amba guka haria ndi mwathani agocu hoe koguo ruhu na inyui thabari yaku na witikio wenda kuona magegania ma Ngai wenda kuona hinya wa Ngai wenda kuona prophecy iria ciothe cirarutwo guku cigioka moko-ini maku ambiriria witikio no ukorwo ukimenya atiriri mucukani ni akurehe confusion nyingi mbere ya no ginya urugame na wihande na confidence no na nikyo igwa hekigo bishop atwiraga atiriri na mahinda macio makinyari wita ukona wimenye ruta cuthiririe muthenya wa muthi haha mwana ni arwara nduri mbia ni ukumwe ni ahiuhire ugwika ati no ithe drona te kindu kingigia kirite thiine wakwa ungirutithia wira no ru nake mucukani uka ukunjiria akakwira atiriri mundu riria ahatiririka mwena-ini wa finance mundu ucio araniyemenaga tondu ni ufandika guginya maritwo ni aria muciaranirwo nao matigutamburaga ona weka muci ona magika family meeting matikuona atoma gwe gutiri kindu urehage ona ni uthia kuwira waku ni gutumwo we thambia indo rehe giki we atiri micemanio giko wendu ona iko wina na nikio raigwa maandiko marauga atiriri ugi wa muthini ni wagaga bata mwathani agocu kogo no ginya turegane na tondu Ngai uyu itu turatungata ti Ngai muthini na kuona kigongona ini giki ona uri uratutongoria nake ti muthini mwathani agocu no ginya tungirega ona ria family ya bishop yokita guku ndaigwire bara nene ati ni gukorwo bishop ena ngari nene mwathani agocu na no ginya tungicietia mwathani agocu no ginya ona tungigarura maritwa ma ngari icio itiga gucoka gwetu cia tongoria buru ici tugucia ndungata cia Ngai mwathani agocu kogo na ciambiririe ku guku ru tumereru akoro morahuraga bishop ni undu wacio ri ru ona acirika na ndungata nio mena cio mwathani agocu no ginya tungithio gutono na tuge atire eko Ngai ti muthini ri muthinjiri wanyu ti muthini ri we nae wa thina wa tukiau mwathani agocu kogo na ithwire no ginya twikare ugu na tuhota kugocithia ritwa ria Ngai tondu ona rira mundu hatiririkite rira hingo ciothe uratungata ona pastor kaura he mundu ukicemania nake na mundu ucio ndarabatara mahoya arabatara tu mutu na maguta eke atia one timoko athia akahunjie mwathani agocu no ruwa igikorwo nawe uramwira ehenio na ni gukomba ngombireri mwathani agocu Ngai ndangika atia Ngai ndangionekana koguo tuhande witike murumu thiini wa ngoro citu na nigetha tuhota kuona hinya wa Ngai ndeke tucokerie Ngai ngatho ni twagutia na twagutungiria kigongona githeru ni turabarira itwa riaku mwathani na kuga no wagirire Jesu ni undu wa mawiko maku na ni undu wa hinya waku mwathani ni turagutungiria mahindi ma rucini ni gugutugomanite thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku mwathani kuria tukite kumathia ugi na utaukure umanite na kurwe mandiko maku ni maratura ni undu wa gwitikia gwitu mwathani Ngai
Maandiko maku maratwira riria Daudi akori itura riria icine Mwathani ni undu wa gwitikia gwake gutire kindu na kimwe tacokithirie muthenya wa muthe twi kigongoni-ini giaku Mwathani kuri aria turatungata na muthenya wa muthi ni kuri mahatirikite ginya thiini wa miri ya Mwathani ona mangi mawira maone manangirwo Ngai ona angi makaga thayo thiini wa micii no ni twaguthaitha ni undu wa gwitikia gwitu Mwathani utuike wa gucokania ndagika-ini ino Mwathani Ngai biacara cio ituike cia gucoka Mwathani Ngai kuria ciana ngiro ni mucukani icoke hindi ingi Mwathani ona ugima wa mwiri umanengere baba torutire kindu utari nakio Ngai wa Israeli uratwira witikio ni wikaga maundu manene ni wikaga maundu gwato na mauthingu Mwathani ni turaguthaitha thiini wa kigongona giki Mwathani wikaga maundu manene nigetha gocithia ritwa riaku urauga maandiko-ini maku atamburukirie gwako gwaku na iguru nigetha uteithia ritwa riaku Ngai wa Israeli gocithia ritwa riaku kuri andu aya Mwathani anio maguthi kuhunjia ritwa riaku anio maguthi kuga uria wikite Mwathani anio megutwara ndumiriri ciaku Jesu urekaga maundu manene Mwathani ukamera mathie makahunjie Mwathani ibiriyo haha turi kigongona githeru marute uira mwero umanite na kurwe Mwathani na nigetha hinya waku wonekane Mwathani Ngai na tuhote kugocithia ritwa kigongona githeru ungorika guthamaka Ngai wa Israeli wike maundu manene gwote na mauthingu ugocwo othe ni utuika wa gucokera Mwathani thiini wa thakame ya Jesu tugetika tugacokia ngatho amen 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 Ngai amurathime. Hallelujah. Kei turugame na iguru. Kevin Gitau kiohinge ihoya riu. Hallelujah. Kevin karibu. Wathani wakwa jakaniria tawa nyumetwo thutha ni nduma nene mbere ciiruru ihana mahiga kuria thu ciakwa ijetereire Yenda kuoya urekie mũraika gĩkinya kũu ngore makomete ngoro-inĩ yakwa njage iyoru. Awa mwega na mutugi na muigwatha we Ngai ithe witũ wa matu-inĩ we wambararĩtio mũno kũu igũrũ ona gũkũ thĩ ĩno yaku kĩgongona kĩa mũciĩ wa matu-inĩ nĩ twanyiha mũno Jesu mũrũ wa Ngai twĩ mbere-inĩ yaku Mũrungu mwene thayũ tũkiuga wĩ Ngai igũrũ rĩa maũndũ mothe Baba nĩ tuonete wega waku mũingĩ igũrũ ritũ Mwathani nĩ tuonete ũtugi waku ona hinya na ũhoti waku Jesu Muthamaki mwega na mutugi na muigwatha twathengerera mbere ya gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene Baba tukihoya gwĩtĩkĩrĩka mbere-inĩ yaku nĩwe Jesu tukihoya kuiguĩrwo tha nĩwe ona gũtungatĩrwo nĩwe Baba Mũrungu mwene thayũ tweiga moko-inĩ maku Mũrungu mwene hinya wothe Baba tukihoya gũtongorio nĩwe Baba ona kũnyitwo guoko nĩwe Mũrungu ũrĩ-tha tũtingĩhota Baba tũtarĩ nawe Mwathani tũtingĩtoria Baba tũtahotithĩtio nĩwe na tũtateithĩtio nĩwe Jehova Jire Mũrungu mwega na mũtugi twĩ ciana ciaku na twĩ ndungata ciaku na twĩ wĩra wa moko maku Baba ũthamaki waku reke ũke ũtũthamakĩre guo wiki Jehova tũtigithũkanie na maũru ma mĩthemba yothe Baba tũtigithũkanie na mahinya na maroho na mothamaki mothe moru marĩa mendaga o gũthatia kana kũharagania kĩrĩa gĩ gĩaku Jehova nĩ twahoya ũthamaki waku ũtũthamakĩre arĩ guo Mũrungu mwene thayũ hinya waku nĩ wa mwanya na nĩ wa magegania Baba gutire hinya ukirete waku Mwathani gutire onane ũngĩ ukirete waku Baba tutungatĩre arĩ we wiki Roho Mũtheru wa Ngai tuthamakĩre arĩ we wiki Jehova Jire Jehova mwene hinya na ũhoti wothe twĩ guoko-inĩ gwaku Ngai nĩ twahoya ũthamaki waku arĩ guo wiki ũtuĩke wa gũtũthamakĩra rũcinĩ rũrũ rwega tũgĩthiĩ na mbere Baba ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ ĩtĩkĩra gũtũtongoria nĩ tondũ wĩ Ngai ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra nĩ tondũ wĩ Ngai riri waku reke ũtũkinyĩrĩre Mwathani wega waku reke ũtwarane hamwe na ithuĩ guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ na kũrĩa kũrĩ ũhoti mũingĩ Baba reke kũgĩe igũrũ ritũ Mwathani
mwathani tukumire thu citũ baba tukumire maũru mothe mwathani marĩa merekagĩrio na kũrĩ andũ aku Jehova ũrotũtigithũkania na maũru ma mĩthemba yothe mwathani maroho marĩa mothe marekagĩrio rĩera-inĩ mwathani nĩ arĩa marĩ ũru na wĩra waku na ũtungata waku baba ũromakoma nĩ tondũ wĩ Ngai ũromahurunja na njĩra ciothe mũgwanja nĩ tondũ wĩ Ngai ũrotwanangĩra cianangi ciothe mwathani iria ciendaga gũthatia wĩra waku Jehova wĩra ũyũ nĩ waku na wĩ moko-inĩ maku mwathani wĩra ũyũ ndũgũthatio nĩ mũndũ wĩna mwĩrĩ na thakame wĩra ũyũ nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ wa hinya na ũhoti waku Ngai wĩra ũyũ nĩ ũgũtherema nĩ tondũ waku Jehova ndungata ici ciaku nĩwe ũcithurĩte na ũgaciamũra baba aya me guoko-inĩ gwaku mwathani aya nĩ aku Jehova na ithe tiwo mathurĩte na ithe tiwo mamũrĩte nĩ tondũ wa wĩra ũyũ waku na nĩ tondũ wa ũtungata ũyũ mwathani arĩa kiugo kĩmwe igũrũ rĩa wĩra ũyũ baba arĩa kiugo kĩmwe igũrũ rĩa ũtungata ũyũ mwathani arĩa marĩ na mũbango mũru igũrũ rĩa wĩra ũyũ mwathani nĩ twathatia wĩra wao mwathani nĩ twathatia mĩbango yao mwathani arahoka baba ũrũĩrĩre wĩra waku mwathani ũrũĩrĩre ndungata ciaku baba ũrũĩrĩre kĩgongona gĩaku mwathani arĩrĩria wĩra ũyũ baba arĩrĩria ũtungata ũyũ mwathani ndũgũthira nĩ ũgũthiĩ na mbere nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ wa wega waku Ngai nĩ ũkũgacĩra nĩ tondũ wa tha ciaku mwathani haha nĩho andũ aku meyonagĩra ũhurũko baba haha nĩho andũ aku megwatagĩra kĩrathimo gĩaku Ngai haha nĩho andũ aku mahonagĩra baba haha nĩho andũ aku maiguagĩra kiugo gĩaku mwathani haha nĩho andũ aku mambararagĩrio baba ndũgetĩkĩre mwathani mĩbango ĩrĩa ĩbangĩtwo nĩ Saitani ndĩgũkinyanĩra thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ tuokerera mĩbango yothe ya macukani nĩ twaharagania mĩbango yothe ya macukani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ Mũrungu mwene thayũ arahoka baba ũrũĩrĩre wĩra ũyũ mwathani arahoka Jesũ warĩria kĩgongona gĩkĩ baba Theophilus Church ĩ moko-inĩ maku Ngai kĩgongona gĩa Theophilus Church kĩ moko-inĩ maku mwathani gũtirĩ ũru ũgũkinyanĩra thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ baba mũrũ wa Ngai waiyũrĩtwo nĩ tha waiyũrĩtwo nĩ ũtugi waiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti mũingĩ baba arahoka mwathani ĩtĩkĩra kwarĩrĩria ndungata ĩno yaku mwathani ĩno thurĩte na ũkamwĩra nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai Bishop John Gĩthire nĩ ndungata yaku mwathani nĩwe mũthurĩte na ũkamwĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwathani arĩa marathugunda ũru igũrũ rĩake ũru ũcio ndũkũmũkinyĩra nĩ tondũ ndungata ĩno yaku ĩ guoko-inĩ gwaku Ngai mũhithe hitho-inĩ waku Ngai mũirigĩre na rũirigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru arĩa marabanga ũru igũrũ rĩake ũru ũcio ndũkũmũkinyĩrĩra mwathani twacokia ũru ũyũ na kũrĩa umĩte twacokia ũru ũyũ na kũrĩa umĩte twaitha ndungata yaku baba thakame-inĩ theru ya Jesũ Kristo twamwĩkĩrĩra rũirigo rwaku rwa mwaki wa Roho Mũtheru twaiga gũtirĩ mũguo na ũmwe wa mbara ũharĩrĩirie igũrũ rĩa ndungata ĩno yaku baba ona thĩinĩ wa wĩra-inĩ ũyũ waku mwathani ũkũgacĩra thĩinĩ wa wĩra-inĩ waguo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ mũthamaki mwega na mũtugi ĩtĩkĩra kuonekanĩra ndungata ĩno yaku Ngai ĩtĩkĩra kũririkana wĩra ũyũ waku baba ũtheremie nĩ tondũ wĩ Ngai reke wĩra ũyũ waku ũgacĩre mwathani reke wĩra ũyũ waku ũthereme baba wega waku reke ũkinyĩrĩre andũ aingĩ mwathani arĩa bangĩte mwathani kwarĩrĩria nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwathani reke makinyanĩre baba nĩguo magũkũgocithia nĩguo magũtĩithia thĩna yothe reke andũ mamenye atĩ we nĩ wa Ngai wa ma reke andũ mamenye atĩ we nĩ wagĩrĩirwo nĩ kũgocwo reke andũ mamenye atĩ we nĩ wa Ngai mwene hinya na ũhoti wothe baba reke hinya waku wonekane reke ũtũũrania waku wonekane guoko gwaku kũrĩ hinya mũingĩ guoko gwaku kũrĩ ũhoti mũingĩ Mũrungu mwene
thayo wegocithie kwetukira wira-ini uyu mwathani wegocithie kwetukira ndungata ici ciaku baba werũĩrĩre mwathani ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra wĩra ũyũ baba ĩtĩkĩra kũrũĩrĩra ũtungata ũyũ mwathani wĩ guoko-inĩ gwaku Ngai wĩra ũyũ wĩ moko-inĩ maku gũtirĩ ũru gũtirĩ mĩbango ĩbangĩtwo nĩ arĩa marĩ ũru na wĩra waku na ũtungata waku ĩgũkinyanĩra nĩ twaragania wĩra wothe mũru nĩ twaigĩrĩria maroho mothe ma macukani marĩa matũmagwo moke mathuthuria wĩra waku nĩ twamagithia hinya nĩ twamagithia kĩene rĩtwa-inĩ itheru rĩa Jesu Kristo mũthamaki mwega na mũtugi reke ũhotani waku wonekane guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ kũroge igũrũ rĩa ndungata ici ciaku guoko gwaku kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ kũroge igũrũ wa kĩgongona gĩkĩ gĩaku ũtorania-inĩ waku hinya na ũhoti ciothe ci moko-inĩ maku Ngai wĩrũĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ baba wĩgocithie nĩ tondũ wa wĩra ũyũ mwathani reke guoko gwaku gũgĩe igũrũ rĩa andũ aku reke hinya waku wonekane igũrũ rĩa kĩgongona gĩaku wĩgocithie kũhetũkĩra ndungata ĩno yaku ũthurĩte na ũkamũra baba ĩkũgocithie mwathani ĩtũme rĩtwa rĩaku rĩgocwo ĩtũme rĩtwa rĩaku rĩambarario baba mũtungatĩre arĩ o wiki Ngai mũtungatĩre arĩ o wiki Jehova roho waku reke agĩe igũrũ rĩa ndungata yaku mwathani ũtwarane hamwe nake baba rũgendo-inĩ rũrũ nĩ rũritũ mwathani no nĩ ndagũthaitha na ndakũhoya mwathani ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ndungata ĩno yaku Ngai ĩtĩkĩra kũmũhe ũũgĩ mũingĩ ĩtĩkĩra kũmũhe ũmenyo mũingĩ ĩtĩkĩra kũmũhe ũtaũku mũingĩ Mũrungu mwene thayũ wĩrũĩrĩra nĩ tondũ wĩra ũyũ nĩ waku wegocithie kũhetũkĩra ndungata ĩno yaku Ngai mũtũmĩre ta kĩndũ gĩaku kĩa wĩra rĩrĩa kumagaria ngumo yaku ndũkareke baba onwo nĩ ũru wothe mwathani ĩtĩkĩra kũmũgitĩra ĩtĩkĩra kũmũgitĩra ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ndungata yaku Ngai ĩtĩkĩra kũmũhotanĩra ĩtĩkĩra kũmũrũĩrĩra ũyũ ndekũhakwo ndoro ũyũ ndegũcambithio ũyũ nĩ waku Ngai nĩwe mũthurĩte ũkamwamũra na ũkamũitĩrĩria maguta nĩ ũmũĩ na marĩtwa make nĩwe kũrĩa mũrutanĩtie Ngai nĩwe karũgendo mũtwaranĩte nake arĩa marĩ ũru nake Jehova nĩ thũ ciaku nĩ thũ cia wĩra waku Jehova wĩrũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai arĩa mathugundĩte ũru ũyũ mwathani nĩ twaũrega twaiga ti witũ twaiga ti wa ndungata yaku twaiga ti wa kĩgongona gĩaku Ngai Jehova thamaka nĩ tondũ wĩ Ngai wĩrũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai hotanĩra wĩra ũyũ mwathani hotanĩra kĩgongona gĩkĩ Ngai ririkana kanitha ũyũ umĩte kũraya nĩwe ũthurĩte na ũkawamũra nĩguo ũgocithie rĩtwa rĩaku nĩguo ũteithie rĩtwa rĩaku ndũkareke arĩa marĩ ũru naguo ũru ũrĩa mangĩathĩrĩria thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yaku ndũkareke ũtũkinyĩrĩre baba ĩkĩra rũirigo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩaku Theophilus nĩ ndathime Theophilus ĩ guoko-inĩ gwaku Theophilus nĩ gũthiĩ na mbere Theophilus nĩ gũkinyanĩra mũbango-inĩ waku na kwenda-inĩ gwaku Ngai arĩa mabangĩte ũru igũrũ rĩa Theophilus ũru ũcio nĩ twaũrega ũru ũcio nĩ twaũrega twaiga ti witũ na ndũgũtũkora ithuĩ tũrĩ Ngai mũnene ithuĩ tũrĩ Ngai wĩ hinya ithuĩ tũrĩ Ngai wĩ ũhoti ithuĩ tũrĩ Ngai mũthamaki wa thamaki tũtikũinamĩrĩra mĩhianano tũtikũhoya ngai cia Baali ithuĩ tũthurĩte Ngai ũrĩa mũtũũra muoyo owe Ngai wa Isiraeli Ngai ũhonokio witũ Ngai hinya witũ Ngai mwĩhoko witũ Ngai kĩĩrĩgĩrĩro gitũ nĩ twagũtĩĩa mũno Jehova Jireh tũkiuga wĩ Ngai mĩtũũrĩre-inĩ itũ tũkiuga wĩ Ngai mĩciĩ-inĩ itũ tũkiuga wĩ Ngai kĩgongona-inĩ gĩkĩ gitũ gĩkĩ ũthurĩte na ũkamũra nĩ tondũ wa wĩra waku Ngai nĩ tondũ wa ũtungata waku mwathani ũratũũra ũtũmenyereire nĩ tondũ wĩ Ngai ũratũũra ũtũgitĩrĩte nĩ tondũ wĩ Ngai ũratũũra ũtwaranĩte hamwe na ithuĩ mwathani arahũka Jehova
wegocithia kũhetũkĩra ndungata yaku, wegocithia kũhetũkĩra kĩgongona gĩkĩ gĩaku Mwathani. Wĩra ũrĩa ũrarutĩrwo gũkũ nĩ waku Ngai, nĩ wa gũtĩithia rĩĩtwa rĩaku, nĩ wa kũgocithia rĩĩtwa rĩaku, nĩ wa kwambararithia rĩĩtwa rĩaku. Jehova thamaka, mũnene wa anene, we mũrũthi wa Juda, araũka ũgĩtũhotanĩra mbara ĩno Mwathani. Nĩ tũrĩrĩte ihinda inene Mwathani, nĩ tũthĩnĩkĩte ihinda inene Baba, no ĩndĩ nĩ ndagũthaitha Mwathani, ĩtĩkĩra gũthaithĩka Jesu, ĩtĩkĩra gũthaithĩka mũrũ wa Ngai, ĩtĩkĩra kũhotanĩra wĩra ũyũ mũrũ wa Ngai, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ndungata ciaku Ngai, ĩtĩkĩra gũthamakĩra ũtungata ũyũ Baba. Wegocithia nĩ tondũ wĩ Ngai, werũĩrĩra nĩ tondũ wĩ Ngai. Honokia kĩrĩa gĩothe kĩa andũ aku kĩũrĩte, arĩa maiyĩte indo cia kĩgongona gĩaku Mwathani. Mwathani Jehova mũnene wa anene, gũtirĩ mũndũ ũgũthiĩ na indo cia kĩgongona gĩaku, nĩ twaregana indo cia kĩgongona gĩaku, twaiga indo ici nĩ ciaku Mwathani, na cia guoko-inĩ gwaku Ngai. Arĩa maiyĩte cia kĩgongona matiathiĩ nacio handũ, nĩ tondũ ici nĩ ciaku, ici nĩ cia wĩra waku, ici nĩ cia tungata waku Ngai. Jehova mũthamaki wa thamaki, reke riri waku ũkinyĩrĩre andũ aku, reke hinya waku na ũnene waku na ũtũũrania waku wonekane Baba. Wegocithia mĩtũũrĩre-inĩ itũ, werũĩrĩra wĩra-inĩ ũyũ Mwathani, reke ũtũũrania waku wonekane Baba. Mĩnyamaro ĩrĩa tũnyamarĩkĩte ngoro-inĩ citũ, meciria-inĩ maitũ, mĩĩrĩ-inĩ itũ, ciotwa nohwo, twahoya kuohorithio nĩ we, twahoya kũnyamarũrwo nĩ we, mĩtangĩko-inĩ, mathĩna-inĩ, maruo-inĩ, ona magerio twanagerio Baba. Ĩtĩkĩra gũtũhotanĩra mũthenya wa ũmũthĩ, ĩtĩkĩra gũtwarĩrĩria Baba, ĩtĩkĩra gũtũrũĩrĩra Ngai mũthamaki mwene hinya wothe. Werũĩrĩra nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Baba, wegocithia nĩ tondũ wa wĩra ũyũ Mwathani. Onokia kĩgongona gĩkĩ Baba, ũrũĩrĩra wĩra ũyũ Mwathani, ũgocithia na wĩra ũyũ Baba. Hotanĩra ndungata ici ciaku Jehova, hotanĩra wĩra ũyũ waku nĩ tondũ wĩ Ngai. Iguĩra tha kĩgongona gĩkĩ Mwathani, hotanĩra kĩgongona gĩkĩ na wĩra ũyũ waku Jehova. Wegocithia mĩtũũrĩre-inĩ ya andũ aku Jehova, reke Roho waku Mũtheru atũtongorie, atwaranage hamwe na ithuĩ mahinda marĩ mothe. Twĩtĩkĩra gũtũiyũria na Roho waku Mũtheru, ĩtĩkĩra gũtũiyũria na Roho waku Mũtheru Jehova. Jehova thamaka, mũthamaki wa thamaki, Jehova thamaka, mũnene wa anene. Tũthamakĩre Mwathani meciria-inĩ maitũ na ngoro-inĩ citũ na mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ Baba. Reke kũrutĩra wĩra, reke gũteithia, reke kũgocithia, reke tũme rĩĩtwa rĩaku rĩambarario mũno. Roho waku Mũtheru atũũre arĩ thĩinĩ witũ Jehova, tũtongoragio nĩ Roho waku Jehova, tũteithagio nĩ Roho waku Mũtheru. Twĩ guoko-inĩ gwaku, twĩ ciana ciaku, twĩ wĩra wa moko maku Ngai. Ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ndungata ciaku, ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na andũ aku Baba. Wegocithia mĩtũũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai, werũĩrĩra Baba, wegocithia nĩ tondũ wĩ Ngai. Ũhonokio waku Jehova, reke wonekane mĩtũũrĩre-inĩ ya andũ aku Ngai, reke wonekane thĩinĩ witũ Jehova, reke wonekane gatagatĩ-inĩ gaitũ Baba. Kĩgongona gĩa Theophilus Church nĩ ũgĩthurĩte na ũgakĩamũra nĩ tondũ wa wĩra waku na nĩ tondũ wa ũtungata waku. Gĩkĩ gĩtigũtukanio, gĩkĩ gĩtigũthahio, gĩkĩ nĩ gĩaku, gĩkĩ nĩ kĩamũra nĩ tondũ wa wĩra waku, nĩ tondũ wa ũtungata waku. Nĩ twaregana na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus Church. Twaiga gĩkĩ gĩtigũtukanio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twaregana na ũhoi wothe wa mĩhianano, nĩ twaregana na ũhoi wothe wa mĩhianano thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Andũ aku matikuohwo rĩngĩ, andũ aku matikũnyitwo mĩgwate rĩngĩ. Nĩ twaharagania wĩra wothe wa Saitani, nĩ twaharagania wĩra wothe wa Saitani. Arĩa mohetwo tũigane ũhore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twarega kuohwo, nĩ twarega gũtũũra twĩ ngombo. Ithuĩ nĩ tũgũtungatĩra Ngai witũ. Ngai witũ arĩ muoyo, Ngai witũ arĩ muoyo. Nĩ tũkũmũtungatĩra, nĩ tũkũmwambararia, nĩ tũkũmũteithia thĩna yothe
andũ meroreire nĩ tondũ tũrĩ a Ngai mũnene. Rĩĩtwa rĩa Jehova Ngai witũ rĩambarario. Ngai witũ nĩ mũnene, Ngai witũ nĩ arĩ hinya, Ngai witũ nĩ arĩ tha, Ngai witũ nĩ mũtugani, Ngai witũ nĩ arĩ hotani, Ngai witũ ndatoragio. Nĩ twahoya ũtoranio waku Jehova, ũrogĩa igũrũ ritũ Baba. Ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ, wĩtĩkĩra gũtũnyita na guoko gwaku o kũrĩa kũrĩ hinya mũingĩ na ũhoti mũingĩ. Wee wĩ Ngai no gũtũũra ũrĩ Ngai, na ndũrĩ hĩndĩ ũgũcenjia kana ũgarũrũke Baba. Amũkĩra ngumo na ũgooci, riri na gĩtĩo ciothe nĩ ciaku thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. May God bless you all. Amen. Amen, amen. Roho nĩetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na atũmwo othe na ithe wao Iburahĩmu, tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nĩ moririe gaturume nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori, nayo thĩ no ũhoreri. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nĩ merirwo meterere arĩa mekunyariirĩka mena mwĩrĩ ta ũrĩa manyaririrwo. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nake Mwathani mũnene nĩũndũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nake Mwathani mũnene nĩũndũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nake Mwathani mũnene nĩũndũ wa wendani wake na tha nyingĩ akĩmahe nguo njerũ. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nĩetereirwo igũrũ nĩ anabii na araika na atũmwo othe na ithe wao Iburahĩmu. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nao nĩ moririe gatũrũme nĩ nginya rĩ tũgũtũra na maithori, nayo thĩ no ũhoreri. Tũgakena mũno mũno twaringa rũĩ rwa gĩkuũ tũthiĩ igũrũ bũrũri wa andũ arĩa atheru. Nĩ merirwo meterere arĩa mekunyariirĩka mena mwĩrĩ ũrĩa ũmanyaririrwo.
Ndacokia ngatho nĩ tondũ wa ũtugi waku Ngai. Ndaria kĩrathimo nĩ tondũ wa ũtungata ũrĩa ũtungatĩtwo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ. Nĩ thengio Ngai. Ici nĩ ndungata na ngombo cia wĩra waku, na o mũndũ harĩ ũrĩa ũmwĩhokeire, o mũndũ harĩ kĩrĩa ũmũnengerete, o mũndũ Ngai kĩgongona kĩama harĩ na mwĩto ũrĩa ũmwĩtĩte naguo. Nĩ ndakena mũno na ndagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa ũtungata ũcio warĩkia kũhĩtũka. Wĩtĩithie naguo na wĩgocithie naguo. Ndahitha ũtungata wa andũ aya thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndũgũkinyĩrĩka nĩ Saitani. Ciana ici, athuri, atumia na anake na airĩtu, ũtungata ũyũ ndũkwanangwo nĩ Saitani. Aya nĩ megũkinyia wĩra waku, nĩ mekumagaria ndũmĩrĩri yaku, nĩ mekũrĩithia na nĩ mekũinũkia irĩithia thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Twahoya, twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Mũrũ wa Ngai oigire andũ arĩa a mwĩrĩga wake nĩ arĩa maiguĩte watho Ithe makaũrũmĩrĩra. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩra mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mwĩrĩga ũmwe. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩthiagai mũiyũirwo nĩ tha mũkĩmenyagĩrĩra maathani ma Jehova Ngai nĩmo muoyo wanyu. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩgĩai thayũ mwĩrĩgĩrĩire muoyo ũrĩa ũtagathira, na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Ngai eranĩire muoyo wa ma, nĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo arĩa atheru mũciĩ wa matu-inĩ. Ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane, mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wa Roho Mũtheru. Wĩna Mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga, agatharia nyũmba ya tene na agake kĩnjeru.
oiguano Uegea ithayo mweregereire muoyo nĩatagathira na gĩkeno kĩrĩa mũigĩirwo mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano Rũĩ Ngai eranĩire muoyo wa ma gĩkĩo kĩheo gĩake kĩrĩa gĩkaheo rĩa theru mũciĩ wa matu-inĩ ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wĩra mũtheru atonya ngoro aenjaga ciĩga agatharia nyũmba ya tene ndamũthaitha mũkirĩrĩrie andũ a Ngai mwendane ũiyũrĩtwo nĩ ũiguano mũiyũrĩtwo nĩ ũiguano wĩra mũtheru amũciarire mũtuĩke ithe ũmwe na mũtuĩke a nyina ũmwe na mũhĩrĩga ũmwe ndamũthaitha mũkirĩrĩrie Hallelujah. Taglora mundu cio muriganitio mwire wi muhoro. Wi mwega. Tamurie kana arairie mwaki. Bwana asifiwe sana. Ndukimugeithia high five mwire Jehova arokurathima. Tathie hari ucio ngiumwira wi mwega murata wa Ngai. Tathama hau uri tiga tikuhererio ohereirio hau murie wega wi mwega murata wa Ngai. Wi muhoro mundu wa Ngai. Wi na thayu. Jehova arokurathima. Na gukinyagiria wega wake. Jehova arogutirira githithi giake
na atume ugiage na thayu. Tathi hari ucio ngi umwire uhana atia. Tamurutire uira umwire akoye muhonoku umwire nie ndi muhonoku na ni nyendete Kristo wa Ngai na guku twaragia uhoro wa wendo wa Jesu Kristo na tuthiaga tuiyuritwo ni wega wa Ngai. Muria murata wa Ngai wi mwega. Jehova arokurathima. Otuma uthio wake ukwarire na agukinyagirie wega wake. Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayu. Amen. Twambararie moko maitu na iguru nigetha tugeithie andu aria mari TV ni itu ya murata wa Ngai TV, aria mari thiini wa Theophilus TV, aria mari mwena-ini wa online mumere arata Ngai muri ahoro. Mwina thayu, mwina gikeno kia Ngai, ni muyuritwo ni wega wa Ngai o bururi-ini uria mundu ari, o state-ini iria mundu ari. Jehova aromurathima. Mabarari moko wega mumere murathimwo ni Ngai na muyurwo ni wega wa Ngai na guku twaragia uhoro wa wendo, guku twaragia uhoro wa utugi wa Ngai ni tondu ni twendetwo ni Ngai na aria arwaru twaria muhone, aria me TV-ini, aria me mwena-ini wa YouTube, aria mari bururi-ini wa Kenya na aria mari nja ya bururi, inyuothe twoiga muhonio na muohorwo ni thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Gũkũ ithuĩ nĩ twĩoneire Ngai, gũkũ ithuĩ nĩ twĩoneire Mwathani, nĩ tuonete hinya wa Ngai ũgĩtwarana hamwe na ithuĩ, na no twetereire kuona ũndũ ũrĩa Ngai atũharĩrĩirie, tondũ Ngai nĩ atũharĩrĩirie maũndũ mega. Turorete kuingira mwaka wa 2026 na turegwatira irathimo mbere cia mwaka wa 2026. Tutikwamukira mbeca cia ũhoi wa mĩhianano. Ithuĩ biacara citũ nĩ itũiganĩte, ciana citũ itikwamukira mbeca cia ũhoi wa mĩhianano, na ciana citũ itigũkua mbeca-inĩ ici. Nĩ twarega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, nĩ twarega. Tũrũgamĩte na maandĩko thĩinĩ wa Thaburi 67 na ndiramenya kana nĩ ndahĩtia, ndaigua thĩinĩ wakwa ta ndahĩtia. Nĩ Thaburi cigana? Nĩ Thaburi kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu. Maandĩko marĩa hũthagĩra mũno nĩ mohĩtagia mũno. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi wĩ nakĩo nĩkĩo Ngai egũkwambararĩria thĩinĩ wakĩo. Bwana asifiwe sana. Tigai kũhenererio nĩgetha mũige anene itĩ-inĩ atĩ nĩ mũraheo mbeca. Bwana asifiwe sana. Kĩndũ kĩu kĩnyinyi wĩ nakĩo nĩkĩo gĩkũruta wĩra gĩthomithie ciana ciaku, ũgũre mĩgũnda, ũgũre ngari ndungu. Bwana asifiwe sana. Alafu ucoke ũgũre tũmaguta wĩhake ũrure wega. Mwathani arogocwo. Tondũ kiugo kĩa Ngai kĩroiga thĩinĩ wa Thaburi atĩ kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ ma Ngai. Nĩ ndĩrakararia kũheo kwambe tarĩ rĩngĩ. Gũtirĩ kĩndũ gĩa tũhũ. No thamaki wa nduma wĩhithĩte kwĩhitha. Mwathani arogocwo. Uthamaki wa nduma wĩhithĩte kĩ? Na tondũ Saitani nĩ amenyete mũrĩ ahũtu na nĩ mwĩĩtire hacũra, ithuĩ tũtirĩ hacũra. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũrĩ arathime nĩ Ngai ũrĩa twĩtĩkĩtie
tutire atheni tondu turi othamaki wa iguru. Atheni nio matwaragirwo irio kuria matwarage, na Jesu akiuga atheni muri onao mahinda mariki. Nie tanie ndire mutheni, ona uyu wakwa rohetia thia cioe tondu iroyo ni anake. Bwana asifiwe sana. Na iretu na andu matakinyitie miaka toria Ngai uturaga muoyo. Ici mbeca ti citu, ona ti cia kigongona giki, na gutiri ugukua arutitwo igongona mbeca-ini ici. Tutire ngwataniro nacio thiini wa ritwa ria Jesu, na ndiracirega ndorete kamera ngwatiirie kita mundurume yakwe korwo ni na sa yakwe korwo. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Kumenyerera watho wa Ngai nikuo kumenyerera muoyo na ugi, na irekaniro cia Mwathani iria rekanĩire na theru. Wĩtigai thiritu na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo mwĩgunye wao mũkĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, nawe wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda wĩtongoria. Na tiria maya gwĩthima nĩ ngara yaku ona wakwĩrigwo. Wĩthime ũmenye kana nĩguo Roho Mũtheru agũtaraga. Roho nĩ mũira wa ngara iria ciendete Mwathani na maikarĩ ngoja, na wĩtiĩri na wathĩki ciĩrĩgĩrĩire kĩrathimo. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka. Ngoro ciũire wĩhokeku okirĩrĩria mathĩna. Roho Mũtheru arĩkia wĩra nĩagatongoria theru nĩguo tũinũke. Mũciri mũgĩtũka muona gĩtĩ-inĩ gĩake gĩa ũthamaki. Kũmenyerera watho wa Ngai nĩkuo kũmenyerera muoyo na ũgĩ, na irĩkanĩro cia Mwathani iria rĩkanĩire na theru. Wĩtigai thiritũ na remi matu-inĩ ngerenwa ciao nĩ cia ruo, nĩmaregire kĩrathimo wĩgunye wao mũkĩrumi. Wĩmenyerere ndũgakorwo nĩkuga ugaga ndeto na mĩromo, ngoro-inĩ kũiyũire waganu. Jesũ nĩabatairio nĩ ũtheru, wona waga kwĩmenyerera. Roho Mũtheru ndarĩ rũmwe na irimũ, nacio nĩigatwarwo na kĩguũ nĩũndũ wa kwenda gwĩtongoria. Mwathani nĩakagathĩrĩria arĩa metereire mategũthethũka. Ngoro ciũire
Marikia ira Nyaga tokoria theru niguo tuinuke Osiri mugi tukamwona Gĩtĩ-inĩ gĩake maki Mwathani nĩakagathĩrĩria Arĩa metereire mategũthethũka Ngoro ciĩire ĩoke tu Gũkirĩrĩria mathĩna Ĩratini ya maya gwĩthima Ĩkara yaku ona gakwĩrigwo Ĩthime ũmenye kana nĩguo O mũnyerwa ũtaraga. Amen. Bwana asifiwe sana. Nĩ Thaburi 67 mũraini wa 16 nĩndatũmĩrwo hau nĩ andũ akwa online. Kĩndũ kĩnyinyi kĩna mũndũ mũthingu gĩ kĩguni maitho-inĩ iganwo nĩ tũthogithi tũu ũrendia, iganwo nĩ tũmakorobia tũu ũrendia twĩna Ngai. Bwana asifiwe sana. Iganwo nĩ gacũrũ kau ũrorũria kena Ngai. Iganwo nĩ tũmarĩthũ tũu ũrendia twĩna Ngai. Iganwo nĩ kamũcara kau ũrona kena Ngai. Na mũtigũkua nĩ tondũ wa ũkoroku wa mbeca thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ aromũteithia mũno na Ngai witũ aromũthara mũno. Ndanĩrĩire ngiuga andũ a kanitha wa Theophilus matigathecwo cindano cia korona, no ngamũgĩkuĩte, no ngamũgĩkuĩte, na ngĩmwĩra muona mwathecwo ũrĩa ũgũthecwo ngamũrũgamia kanitha. Bwana asifiwe sana. Haleluya. No ngamũkĩhingĩrĩirio gũthiĩ kũndũ tondũ ũcio mũriganĩtie guoya rĩu nĩ wake. Guoya nĩ wake. Ta mũrie guoya nĩ wake. Haleluya. Akwĩra nĩ wake wa gũthĩna. Ta rĩu serious no ngĩheo 100 kana 50 ũngĩka atĩa nacio? Igũkũnyua kahora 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 kahora. Ngĩmwĩra nginya mũrutĩre wa magongona nĩ wacenjia. Nĩ ndĩmwĩrĩte ũguo? Nĩ mũiguĩte? Nĩ ndamwĩrire? Bwana asifiwe sana. Ngĩmwĩra nginya ciana irarutwo magongona na mĩrimũ mĩritũ mũno. Mwana wa mĩaka 10 ũkonaga rora kĩmũrimũ kĩa mũthuri. No tũtirataũ? Tũtireka atĩa? Mũrangĩri angĩkona ũru werekeire itũra age kũwaria na age kũwanĩrĩra ũru ũcio ũngĩgoka thakame ĩngĩgaitĩka thakame ĩyo ĩkamũcokere. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Mĩbango ĩrĩa ĩkuo ya 2026 nĩ mũrĩe indo ciene mũgĩe na igunyũnda ta iria cioragire Herode. Bwana asifiwe sana. Magongona mothe marutĩirwo ciringi thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya nigetha monuhe ayuthi nĩ tondũ wa 2027 yote nimeikataa. Ngũrũgama ta Danieli na ngararie nginya uge wa athamaki thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ciana cianyu ndĩcithare ũgwati-inĩ, anake anyu ndĩmathare ũgwati-inĩ. No mũthũ mũririkana nĩ ndũmanĩirwo. Bwana asifiwe sana. Ndirĩ na thĩna no ũma nĩ atĩrĩrĩ, yakwa ĩgũkorwo ĩrĩ na ca yakwa ĩgũkorwo ĩrĩ na torĩa Ngai atũraga muoyo ndikũgũagũa kugĩrĩria kĩrĩa ndĩrona tikie. Bwana asifiwe sana. Afu gacoka haha ngoka tukaina ũngĩkona njĩkĩrĩte tũtũ twara fama. Haleluya. Kamenya mũthee nĩ harĩ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũĩtĩtie njĩra. No arĩa marĩ no igata mũici kana ta mũtegi ũtete nyoni. Nĩguo ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ
mũkũri wakwa rũgama nĩ mũkũina nĩ mũgũtiga ũgũta kana tũhinge kanitha na nĩkĩ mũraina ta andũ ahũtu ndatũraga thĩ ĩno ndariĩ ta mũgendi ũhĩtĩtie njĩra arĩa ndoimĩrĩire no arĩa marĩ no ikata mũici kana ta mũtegi ũtegete nyoni ingĩũrwo nĩ mahinda makũmenya Jesũ nĩ mũhonokia nĩ mũkũri wakwa nyite watho wake rĩu ndĩ gũkũ thĩ ngĩmenyaga noguo ngakinya igũrũ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa Yola ũrĩa wa ma kĩndũgamia wega na inyuĩ nĩ ngũmwĩra mũnyitĩte njĩra mwĩmenyererei thũ ya ngoro cianyu ĩikaire njĩra-inĩ na mũgambo wayo na muoroto wayo nĩ kwĩtithia andũ mũikare ũtheri-inĩ mũthenya wakinya igũi na hĩndĩ ĩyo noguo mũkamenya wega no ndamwĩraga mũkĩona arĩa athingu maikarĩire itĩ iria mathagathagĩirwo kuma mũthenya ũrĩa mbirwo ĩgũi tũgakenaga atĩa twamenya atĩ ngoro nĩciahurũka mathĩna na mbara cia thĩno ũcio ũhoro wa ma itigatuona rĩngĩ tene na tene hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ wa kũnyonereria njĩra ya ũtheri nĩ mwathani wakwa Yola ũrĩa wa ma kĩndũgamia wega haleluya tanyita igongona rĩaku rĩa ngatho na ndũkarĩkĩre mbahaca ũke ũrĩigĩrĩre haha kĩgongona-inĩ tũhoe igongona rĩaku rĩa ngatho ũrĩigĩrĩre haha kĩgongona-inĩ o ũguo rĩtariĩ nĩgetha tũhoe na mwĩke haraka mwĩke haraka na ndũkarĩkĩre mbahaca Kata ya mũthĩnjĩri mũnene mwathani Jesũ ĩnigũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana igwĩ gĩtugĩ gĩa kanitha gĩa kwĩhokeka yerĩirwo andũ a mĩrĩgai kũmi na ĩrĩ gũkena nĩ ũrĩa ũgeragio na kahotana ĩniĩ waigua ũhoro menyerera kũyũ wakwaria iga kũrakara na rua ndũkae kwĩya
kwani ciao na uthigu Diego kena ndurogerayo na kahota imundu riota kwoha rurimi rwake na meciria mauthingu nimurathime gukena ndurogerayo na kahota na igoro menyerera kuyu akwaria tiga kurekara narua tukae kwiya kena ndurogerayo na kahota igukena ndurogerayo ndagutia na ndakwambararia muno we Ngai wa iguru bururi-ini anene macirĩire o ũrĩa mangĩtũũra itĩ-inĩ nĩ tondũ wa ũkoroku wa ũnene gũtiramakania Ngai kĩgongona kĩama ũrĩa mabangĩte tũretigĩra itua rĩrĩa ũtuĩte magongona mothe mangĩkorwo maharĩrĩirio igũrũ rĩa ciana citũ igũrũ rĩa athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ ndoka kinyume na magongona maya Danieli arũgamire mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa Babuloni akĩgiria andũ arĩa arogi na Akalidei ona aragũri makue mathire nĩ tondũ wa hinya wa ihoya bũrũri ũyũ wa Kenya wĩ moko-inĩ maku ndũrĩ moko-inĩ ma anene ndũrĩ moko-inĩ ma andũ arĩa me igweta na ndũrĩ moko-inĩ ma ahoi mĩhianano bũrũri ũyũ nĩ mũkuĩre na ũgaitĩrwo thakame bũrũri ũyũ nĩ ũgũrĩtwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno anake aitũ nĩ magũrĩtwo na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno airĩtu aitũ nĩ agũre na thakame theru ya gatũrũme thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi nĩ agũre na thakame ya Jesu Kristo we ũikarĩte guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai magongona mothe maraharĩrĩrio magaikio gĩkeno-inĩ kĩa mbeca nĩ ndakararia magongona maya mehithĩte mũno nĩ ndakararia magongona maya marutĩtwo ndarakereria hinya wa thakame ya gatũrũme anake aitũ matikũnyitio nĩ mbeca airĩtu aitũ matikũnyitio nĩ mbeca athuri na atumia matikũnyitio nĩ mbeca nĩ ndakararia roho wa mbeca nĩ njũĩ nĩcio hinya ta ũrĩa kũherethwo igĩte no itingĩgĩkĩra thakame ya gatũrũme itingĩkĩra kĩrathimo kĩa matu-inĩ itingĩkĩra ũũgĩ ũrĩa Ngai ũheanaga nĩ njũĩ andũ aingĩ nĩ mateng'agĩrĩra mbeca na ikamagũithia magerio-inĩ magongona mothe mangĩrutĩrwo mbeca bũrũri-inĩ wa Kenya nĩ tondũ wa kambĩni ĩrĩa tũrorete kũingĩra thĩinĩ wayo nĩ tondũ wa ithurano iria igũkorwo kuo mwaka-inĩ wa 2027 magongona mothe mangĩrutĩrwo mbeca nĩgetha iriti andũ nĩ ndaregana namo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ mbeca nĩ igarũraga kĩrĩko mbeca nĩ ciamũkagĩrwo mahaki-inĩ mbeca nĩ ciendagio rigithathi nĩ itũmaga andũ moragane na moragwo ndakararia hinya wa mbeca ndakararia hinya wa mbeca no mage gũtaũkwo kĩrĩndĩ gĩkĩ mwathani ona bũrũri wĩ wothe no wage gũtaũkwo na thĩ yothe no yage gũtaũkwo no nĩ thengio nĩ tondũ wa we ũnguũragĩria maũndũ marĩa marĩ hitho-inĩ nĩ thengio nĩ tondũ wa ũhoti waku na hinya waku
ona nĩ thengio nĩ tondũ wa wĩhokeku waku ũhũthagĩra ũguo na mawathe makwa na mawonje makwa na nĩ ũĩ wangũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ ũguo ndĩ wĩra wa moko maku ũkĩhũthĩra ndũiguaga thĩna ũkĩnjarĩria ndũiguaga thĩna ndambararia moko makwa na igũrũ ndoiga wee wĩ Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ twoiga wee wĩ Ngai nĩ kũrĩ na mĩbango ĩrĩa ĩbangĩirwo mbeca-inĩ no Jehova ndahitha anake na airĩtu a bũrũri wa Kenya a kĩgongona gĩkĩ arĩa marĩ nja ya bũrũri ona arĩa marĩ matũũra-inĩ matiganĩte othe me moko-inĩ maku gĩkuũ gĩothe kĩharĩrĩirio wonja wa rithathi nĩ ũronekire nĩ ũgũcokia cira riko rĩu wonja wathĩrĩirio mbeca-inĩ nĩ ndaũka njonaguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru wonja wothe ũcoketio mbeca-inĩ nĩ ndaugĩrĩria nĩ ndaũkararia nĩ ndaũrega thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru rithathi cia magũrũ nĩ ironekire na igũtũũria andũ mariko na nĩ igũtũũria macira igoti-inĩ ũũgĩ wa Saitani nĩ mũkinyu mũthia ũũgĩ wa Ndamathia nĩ mũkinyu mũthia ũũgĩ waku Saitani nĩ ũkinyĩtio mũthia nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake nĩ kiugo kĩa Ngai ũrĩa nyendete Jehova ndĩ kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus Church itũũra rĩa Njatha-inĩ o gũkũ nĩkuo andũ aya maiguĩra maũndũ maya na nĩ mamamenya na mamataũkwo nĩ tondũ wa hinya na ũũgĩ waku ndahitha kĩgongona gĩkĩ thakame-inĩ theru ya Gatũrũme ndahitha athuri aya na atumia na anake na airĩtu ona ciana cia ngenge ndamahitha thakame-inĩ theru ya Gatũrũme magongona maharĩrĩirio mwaka-inĩ wa 2026 matigũkinyĩrĩra kĩgongona gĩkĩ matigũkinyĩrĩra athuri aya matigũkinyĩrĩra atumia matigũkinyĩrĩra anake na airĩtu na ciana nyinyi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ wĩ Ngai ũtacenjagia wĩ Ngai ũtagarũrũkaga wonekaga arĩ ũrimũ no nĩ ũũgĩ harĩ we nĩkĩo ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ hinya nĩkĩo ndagũtĩĩa mũno Mũrungu ũrĩ thayũ gĩkeno nĩ gĩaku Ngai wa igũrũ nĩ thengio wĩ ũguũragia maũndũ marĩa mahithe nĩ thengio wĩ ũguũragia igũrũ rĩa magongona marĩa mararutwo nĩ thengio nĩ tondũ nĩ kwehiorio ndũngĩ rĩu nĩ gĩkeno gĩgwĩkĩrwo mbeca-inĩ nĩ raha ĩgwĩkĩrwo mbeca-inĩ nĩ mũthiro ũgwathĩrĩrio mbeca-inĩ no nĩ ndakũhoya tondũ nĩ ũheaga nĩ ndakwarĩria nĩ tondũ nĩ ũthikagĩrĩria nĩ ndakũria nĩ tondũ nĩ ũnjokagĩria gitĩra anake a bũrũri wa Kenya gitĩra airĩtu a bũrũri wa Kenya gitĩra athuri na atumia na anake na airĩtu ona ciana nyinyi gitĩra kĩrĩndĩ gĩothe Mwathani thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ matigithũkanie na magongona mothe mothamaki wa nduma matigithũkanie na magongona mothe ma Saitani aya nĩ aku Mwathani nĩ ciĩrĩro merĩirwo nĩ aciari na matirĩ mahingĩrio no nĩ ngũgũtĩĩa Ngai wa igũrũ tondũ kũrĩ o ũndũ ũgwĩka wĩgocithie kũrĩ o ũndũ ũgwĩka wĩtĩithie nĩ ndakwambararia mũno na nĩ ndagũtĩĩa mũno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli ndĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ ma na ruo rwarĩ rũnene rwahana ta rwa gĩkuũ Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru ndĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai ona ũguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru
nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũna maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru andũ arĩa Ngai atene a nyũmba ya Isiraeli nĩmaremeire Jehova makĩoya Ngai ng'eni Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Jerusalemu yoera nĩ athĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa maathani Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru Danieli akĩrĩra mũno maithori maingĩ na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru nĩ maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona Ngai onoguo akĩrakara kĩmatiganĩria marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru twagũtĩĩa mũno Ngai ririkana kĩgongona gĩaku ririkana kĩgongona gĩaku Jehova ririkana kĩgongona gĩaku mũrĩithi ũrĩ tha Jehova ririkana kĩgongona gĩaku ndũkareke tũtahwo nĩ mbeca bũrũri ũyũ wendirio nĩ athĩnjĩri Ngai waneanirwo moko-inĩ ma kĩgongona gĩtagĩrĩire nĩ athĩnjĩri Ngai no nĩ ndahera mehia ma ũrĩithi na ũthĩnjĩri we Ngai ũiguaga tha we Ngai ũiguaga tha mũrĩithi ũrĩ tha iguĩrĩra bũrũri ũyũ tha ũiguĩrĩre anake tha ũiguĩrĩre airĩtu tha iguĩrĩra athuri na atumia ona ciana cia ngenge maiguĩrĩre tha Ngai nĩtũherete mawĩhia na mawaganu maitũ roho wa mũkoroko nĩ ũtũtongoretie mũno
no tuiguĩrĩre tha Ngai, tuiguĩrĩre tha Jesu kĩgongona kĩa ma, tuiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ hinya, mũrĩithi ũrĩ ũhoti. Jehova tuiguĩrĩre tha nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Tuiguĩrĩre tha we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ, iguĩrĩra andũ aya aku tha, iguĩrĩra kanitha waku tha, iguĩrĩra kĩgongona gĩaku tha, njiguĩrĩra tha tu ona ũhũthũ wakwa mũrĩithi ũrĩ tha. Nĩ ndakwambararia mũno na ndakwĩnyihĩria. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo, rĩĩtwa rĩaku nĩ itheru Ngai kĩgongona kĩa ma na nĩ rĩrĩ hinya. Nĩrĩo ndenyihĩria, nĩrĩo ndenyihĩria, ndenyihĩria ũthamaki waku tondũ nĩ ũthamaki wa gũtũũra. Magongona nĩ mecenjetie, magongona nĩ magarũrĩtwo. Saitani njĩra ĩrĩa ũgerete nĩ tũkuonete, hitho ciaku ciothe nĩ tũcionete. Wagerera rĩu mbeca-inĩ, ti therũ mbeca nĩ ikũnyitũkia andũ aingĩ, no arĩa moimĩranĩtie ngoro na Ngai matikũgwatio nĩcio. Twetigithũkania na mĩtego yothe ya mbeca, twetigithũkania na mĩtego yothe ya mbeca irutĩirwo magongona ma ũhoi wa mĩhianano. Tũtirĩ ngwatanĩro-inĩ ĩno Ngai, nĩ ruo rũnene nĩ tondũ ona aciari nĩo mekwendia ciana ciao, nĩo megũciringĩrĩria maciĩre thiĩi mũkarogote kana mũkoe. Ngai nĩ ndakũhoya, nĩ ndakũhoya mũrĩithi ũrĩ tha, gĩkuũ gĩkĩ gĩtagetetwo kĩana kĩa nyinyi airĩtu ona athuri na atumia, nĩ ndakĩrega thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Ndarega gĩkuũ kĩa mũkoroko wa mbeca. Igongona rĩrĩ ndamathia ũharĩrĩirie, nĩ wonete ta rĩkũgwatia andũ aingĩ, no rĩkũgwatio arĩa marĩ aku. Jesu mũthamaki wa thamaki, bũrũri ũyũ nĩ ũkuĩrĩire na ũkaũitĩra thakame. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya, ngĩkwĩra ririkana anake aitũ, ririkana athuri, ririkana airĩtu, ririkana atumia na ciana nyinyi. Na rĩkorwo kĩrĩndĩ gĩataũkwo na kĩigue mũgambo waku, kĩrĩndĩ kĩigue mũgambo wa Ngai na hinya wa Ngai, ũtorania wa Ngai ũrĩa ũtariĩ na hinya wa Ngai ũrĩa ũikaire. Magongona marĩa marutĩtwo hitho-inĩ na marĩa mahang'ĩirwo ũtukũ na mũthenya, Ngai wakwa, mwathani wakwa, ringwo nĩ tha. Garũra meciria ma kĩrĩndĩ gĩkĩ, eheria ũrimũ wa kĩrĩndĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ ta ũrĩa andũ aku a tene manarũgama, ngĩkwĩra Ngai wakwa, mwathani wakwa, ndũkareke gĩkuũ kĩoneke, ndũkareke mũthiro woneke, ndũkareke thakame ĩitĩkange. Mĩtino ya barabara nĩ yongererekete, no andũ matirataũkwo. Ikuũ cia mwaki nĩ ciongererekete, thĩno yothe no andũ matirataũkwo. Mũthiro nĩ werekeirio bũrũri-inĩ ũyũ, no nĩ ndarũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ, ngĩkwĩra Jehova, ĩtĩkĩra kũigua tha, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mũrungu ũrĩ hinya, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha Mũrungu ũrĩ ũhoti, ĩtĩkĩra gũtũiguĩrĩra tha we Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, twambararia moko maitũ na igũrũ mũrĩithi ũrĩ tha, twakwĩra we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe ũhoti witũ, we nĩwe hinya witũ, we nĩwe mwĩhoko witũ, we nĩwe Ngai witũ, we nĩwe gĩkeno gitũ, we nĩwe thayũ witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. We nĩwe gĩkeno gitũ riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. We nĩwe thayũ witũ riumagarĩro-inĩ ritũ na ihũndũkĩro-inĩ ritũ. Tũhumbe riri waku nĩgetha tũgũteithie na tũkũgocithie Ngai. Na twahoya twĩtĩkĩtie wĩ Ngai, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũgũtũigua, twahoya twĩtĩkĩtie nĩ ũtũthikĩrĩirie. Rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha, rĩĩtwa rĩaku rĩrogocwo. Tũtigithũkanie na mũthiro ũyũ wa mbeca, twehererie mũkoroko wa mbeca, twehererie Ngai kĩgongona kĩa ma, ehereria ciana citũ, ehereria anake aitũ na airĩtu aitũ, ehereria athuri na atumia. Tũiguĩrĩre tha Ngai, tũiguĩrĩre tha Ngai. Nĩ gĩterenge gĩkũgwatia andũ aingĩ, no ndahitha anake a kĩgongona gĩkĩ,
ndahitha airĩtu a kĩgongona gĩkĩ, ndahitha arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya ona arĩa marĩ nja ya bũrũri, mabũrũri matiganĩte, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge Bwana asifiwe sana. Kei tuikare thĩ. Humbũria na niĩ thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho wa mbere 16 13:09. Twakinya hau mutikiuge amen. Bwana asifiwe sana. Ndĩraria kiugo kĩa Ngai thĩinĩ wa Akorinitho wa mbere 16, na kanitha wa Korinitho warĩ kanitha mũnene mũno moko-inĩ ma mũtũmwo Paulo, na nĩ kanitha ũmwe wa marĩa mataragwo marĩ matongu. Na kanitha gũtonga to mbeca na mĩako, kanitha gũtonga nĩ kĩroho. Bwana asifiwe sana. Na tarĩu kanitha ũyũ witũ nĩ mũtongu mũno kĩroho, ũguo tũhunjĩirio nĩ ndungata ya Ngai Pastor George ũhoro wa wĩtĩkio, na twatherera ũndũ-inĩ ũcio maũndũ maingĩ nĩ mekũgacĩra nĩ tondũ wa wĩtĩkio. Ndamwĩrire nĩ nderwo nĩ professor ũmwe akĩnjĩra ũyũ ti kanitha, ndangĩũtua ta kanitha, ona ndangĩhota kũmenya nĩ atĩa kuuga, na akĩhe example na ndamwĩrire na nyũmba iria cianakorwo ciĩhokeirwo maũndũ manene ma thirikari. Nĩ ũthiaga ũgakoraga mũndũ wa kũhata, ũgeciragia no mũndũ wa kũhata, no nĩ mũthirikari. No ũthiĩ ũkore igĩte iratũ hau nja agĩtuma iratũ, no uma nĩ atĩrĩrĩ, no mũthirikari. Bwana asifiwe sana. Ngwendaga kwaria ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhothagwo, na nĩ ngwendaga kwaria ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhothagwo na njĩra hũthũ, yahota gũkorwo ĩ hũthũ harĩ niĩ, hihi ĩkorwo ĩ nditũ harĩ we. Ndahota kuona nĩ njĩra nditũ harĩ niĩ, no ĩkorwo nĩ njĩra hũthũ harĩ we. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atumia marokaga gũkũ rũcinĩ nĩ tondũ wa mahoya ma rũcinĩ matongoretio nĩ pastor witũ Pastor Lucy, na magatwarithia na wĩra ũgakinya harĩa wakinya, na yuthi nao makoerera, mwarimũ nake akoerera na yuthi yake magathiĩ ũrĩa megũthiĩ. Tara mũndũ ũcio mũriganĩtie mwĩre ũcio nĩ mũhothi. Ta mwĩre na hinya, Mwathani arogocwo. Yuthi oya yakinyia harĩa gũkinyia, ĩgatwarithia, ona ũngĩkorwo ũtoima na ciringi ya kũruta ithandũkũ-inĩ rĩrĩ, nĩ ũhothire thakame na hinya waku wa mwĩrĩ. Bwana asifiwe sana. Ndũkae kũbario thahabu na fedha, tondũ we wĩ wa goro ũkĩra thahabu na fedha. Na mũrĩa mũthuri ũyũ, fedha nĩ ciaũ? Ugai na hinya, fedha nĩ ciaũ?
Dhahabu nĩ ciao. Haleluya. Dhahabu na fedha nĩ mahiga mamwe magoro mũno na mbeca ikoragwo ikibario mũno mũno wĩra-inĩ wa Ngai. Na nĩ wega mũno kũruta. No nĩ ituĩkĩte mĩhianano mĩacũhie thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Andũ makaremwo nĩ gũtungata na moko mao. Andũ makaremwo nĩ gũtungata na meciria mao. Ta rĩu Kevin nĩ ahoithi ihoya rĩega mũno. Na ndona niĩ rĩ ngimaririe ciana. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ihoya rĩu nĩ rĩkĩrĩte dhahabu ĩrĩa ĩngĩrehwo haha na ndĩonwo. Ihoya nĩ rĩiguirwo. Ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũhothi wa mũndũ wĩ muoyo. Ũhoro wa sadaka ya mũndũ wĩ muoyo. Na ĩrĩa ĩ bata na ĩrĩa ĩririkanagwo mũno. Mbeca ndiũĩ kana nĩ ũĩ itikaheo thamaki wa Ngai. Kana ikaheo. Na nĩkĩo twĩragwo tũgacitiga kũ? No nĩcio ipurĩte pati nene mũno ya gũtuĩka mũhianano mwacũhie thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Ona thĩinĩ wa wĩra-inĩ wa Ngai. Na ndiroiga nĩ ũru kũruta. Na niĩ ndingĩmwĩra mũtikarute icunjĩ cia 10 na sadaka na magongona ma fast fruit na marĩa mangĩ. No nĩ ndĩrenda wambe wĩigue we nĩwe wa bata gũkĩra fedha ĩrĩkũ. We nĩwe wa bata gũkĩra ciringi ĩrĩkũ. Ta rĩu mũngĩũka mũkanĩre hamwe inyuothe. Mũkorete ici ciothe ihurunjũkĩte ingĩ ciĩna gũkũ nja kanitha ũkore ti mũbange. Bwana asifiwe sana. Ona no wambe ũcoke tondũ gwĩciria nĩ mbara kũrĩ. Moko macio mabangaga itĩ thĩinĩ wa kanitha nĩ mũhothi mahothaga. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kana nĩ tũratwarana. Wĩra ũrĩa mũrutaga kuma rũcinĩ nginya tũgĩkarĩkia ũkoragwo arĩ mũhothi. Na kĩndũ kĩmwe ũhothagĩra Ngai kĩa bata mũno nĩ thakame yaku. Bwana asifiwe sana. Nĩ hinya waku, nĩ meciria maku. Ũndũ ũcio nĩ ũkenagia Jehova. No nĩ ũndũ ũtakoragwo ũkĩbario mũno tondũ ithuĩ tũkoragwo tũkĩbario mbahaca. Ĩna kĩ, ĩkuĩte kĩ, ahotha cigana. No nĩ harĩ ũndũ ũmwe wa bata wĩkirwo gũka ona gũthondeka microphone irĩkũ. Bwana asifiwe sana. Ĩyo nĩ sada. Paulo akĩaria aragia ũhoro wa mũhothi ũrĩa tũmenyerete wa kawaida. No nĩ ngũiguaga roho wa Ngai akĩndeithia ngwĩre ona gũka kuma kũrĩa umire. Ĩyo nĩ sadaka. Mwathani arogocwo mũno. Kwĩ hĩndĩ iteriragĩria sadaka. Nderiragĩria ingĩona gĩtĩ gĩikarĩirwo nĩ andũ 4 kana 5. Na rĩu nĩ makĩrire 4 kana 5. Ngiuma lebo-inĩ ĩyo, ngĩũka lebo-inĩ ningĩ ya kwĩrirĩria mbeca. Bwana asifiwe sana. O mũthenya na ikereka. Rĩu ningĩ twĩ lebo-inĩ ĩngĩ ya gũtũma andũ marike wega kiugo-inĩ kĩa Ngai na mataũkwo nĩ Ngai ũrĩa atariĩ na ũrĩa Ngai ahana. No ngĩmenya ũrĩa Ngai atariĩ na ũrĩa ahana, dhahabu na fedha ndũngĩringĩrĩrio nĩ mũndũ kũruta. Ndũngĩringĩrĩrio. Ũrĩa maandĩko maroiga thĩinĩ wa Akorinitho 9. Ndũngĩringĩrĩrio nĩ mũndũ kũruta.
ona ndũngĩrwo nĩ hĩndĩ ya gĩcunjĩ gĩa 10 tondũ nĩ ũgimarĩte wega meciria thamiri yaku nĩ ng'ima na nĩ wambĩte kũhotha kĩrĩa kĩagĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai. Andũ aingĩ nĩ manenyarara na ũgakoraga ta nĩ ndeherwo mbahaca. Andũ aingĩ nĩ manehũthia mũno na makeira mũno na mena wendo mũingĩ mũno wa kũruta igongona rĩrĩ rĩa sadaka. No kaingĩ na kaingĩ tũrutaga nĩgetha tuonwo nĩ andũ na tũtinaikara thĩ andũ arĩa angĩ magĩũkĩra. Tera ũcio mũriganĩtie tiga thoni icio. He hĩndĩ ĩmwe ũthiaga kũrora mbahaca ĩno ũgakora ndĩrĩ kĩndũ. Icio nĩcio mbahaca iria hoyagĩra. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũndũ nĩ ekĩrire effort ya kuma kũrĩa oimire no aigua thoni. Aigua nĩ athirwo nĩ hinya tondũ nĩ twakinyĩrwo nĩ ihinda rĩa igongona rĩa gũcokia ngatho ona ndirĩ kĩndũ. Na rĩu ndarora my neighbor nĩ athiĩ ũrĩa tũriganĩtie nake relative wakwa nĩ athiĩ ona ni reke njoke njoere mbahaca ngahe nani. Bwana asifiwe sana. Iganwo nĩ mũhothi ũrĩa ũhũthire wa gũkinya nyũmba-inĩ ya thoguo. Bwana asifiwe sana. Ndiũ kana nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitanĩra. Andũ aingĩ manaigua ruo mũno na ruo rwa mũndũ kũigua nĩ tondũ wa kwaga rĩkoragwo rĩrĩ igongona rĩa gũcakaya harĩ Ngai. Ũguo ngĩkona nĩ ũraigua ruo mũno kaigua rĩu niĩ ndorete rĩu ngwĩka atĩa Mwathani. Andũ aya othe nĩ marũgama mathiĩ makahothe ndatigwo gĩtĩ-inĩ. Ndarora nginya mũhuko tigiti ndirĩ wa gũcoka ndĩcoka magũrũ. Rũgendo rũu ruothe ũkire ũkinye hau ũtarĩ ona teni ona ũtarĩ ona ciringi nĩ sadaka. Bwana asifiwe sana. Kwĩ hĩndĩ ĩmwe ndoimire haha Rũicabu harĩa ndambĩrĩirie kanitha. Hĩndĩ ĩyo twakoragwo na ithe wa Njatha kũrĩa IPC ĩkĩũ. Ndathire magũrũ. Ndonirwo nĩ mũrata ũmwe wa Njũgũna ũyũ na ndirĩ ndaria ũhoro ũcio. Ngari-inĩ mũrata marutaga wĩra nake. Tũrio gwĩtwo Mbũgu. Monday ũngĩcoka ngĩroka Nairobi ha Njũgũna wĩra-inĩ. Ngai mani nĩ ndĩrakuonire kaĩ ũthiaga kanitha magũrũ. Ndĩrakuonire no ndiarĩ kĩndũ. Kĩra Ngai njehereria thoni ici. Tiwe wa mbere gũka kanitha magũrũ. Tiwe wa mbere gũconorwo nĩ gĩtĩ kĩu ũikarĩire tondũ ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũruta. Kothiaga kanitha magũrũ mani kanitha ũcio wanyu ũtahothaga kamata kũroraga. Hĩndĩ ĩyo rĩ ona nĩ kũra ũrĩire itũũra rĩrĩkũ? Nĩ ũrĩa matũũra marĩa mangĩ marũrire. Mwathani arogocwo. Bwana asifiwe sana. Ngĩra Ngai nĩ anyonire ngĩthiĩ kanitha magũrũ nguĩte Bible nene no we ũkanyona ndĩmĩigĩrĩre haha dashboard-inĩ. Ndegũkua ndekoma kaburi-inĩ atonete njigĩrĩire Bible dashboard-inĩ. Na nowe wa mbere kwĩra Njũgũna ai ĩyo ti ya ithe wa Waithĩra no nga ya kũiya. Bwana asifiwe sana. Ndũkamake nĩ kĩnyũrũri kĩrĩa ũranyũrũrio ũmũthĩ tondũ rĩkoragwo rĩrĩ ihoya. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno acaire nĩ tondũ wa mĩgate ĩrĩ na ciũngũyũ na ciarĩ na kahĩĩ. Nĩ kũhũmũka ahũmũkire. Arorire tũirio tũu ũrĩa tũigana. Akĩrora tũmĩgate tũu ũrĩa tũigana. Akĩrora ciũngũ icio ũrĩa cigana. Onake akĩmaka akĩhũmũka. Nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Kanyamũ kau wĩnako kanini nĩ gatige gũkũgia. Mĩhũmũ ĩrĩa ũkũhũmũka nĩ gũcakaya. Nĩ ihoya na nĩ rĩkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Bwana asifiwe sana.
ruo rũu wĩna ruo rwa gũkorwo nĩ ũroka kanitha, nĩ wagire mbeca cia maguta, nĩ wagire mbeca cia fare, ũgoka tu igathirĩra haha. Bwana asifiwe sana. Ona ndũrĩ na cia gũcoka. Ruo rũu ũraigua rwa mũhothi ũkĩrutwo, Ngai nĩ mokĩra, ndirĩ kĩndũ. Na rĩkorwo ũmũthĩ Bishop ndegwĩtia igongona rĩa gũcokia ngatho, nake agoka akambĩrĩra narĩo. Bwana asifiwe sana. Ruo rũgathiĩ na mbere na gwĩka atĩa? Ruo rũu nĩ rũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Gũcaya kũu nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nocio nĩ mũho, na nĩ mũhothi ĩmwe ya ĩrĩa ĩtĩkĩrĩkaga mũno. Bwana asifiwe sana. Nega kinya igũrũ. Tondũ kĩrĩa wĩna kĩo kĩnyinyi ũkĩneanire moko-inĩ ma mũrũ wa Ngai. Nĩ ũĩ andũ acio maheagwo mĩgate, onao matiarĩ na mbeca cia kũgũ. Tondũ itonga itiathikagĩrĩria crusade ya Jesu Kristo. Mũnjigue na mũnyite wega. Nĩ harĩ mũhothi ũhothete wa ruo, ũkĩrĩte thigino ya wĩra wa moko maku, nĩ ũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Nĩ kũrĩ mũhothi ũhothete ũgacaya, gũcaya kũu nĩ gũkinyĩte igũrũ kũrĩ Ngai. Na Ngai ũrĩa njĩtĩkĩtie nĩ egũgũcenjeria mũtũrĩre. Bwana asifiwe sana. Mwathani arogocwo. Nĩ tũratwarana, nĩ tũranyitanĩra, wanekora hatĩka-inĩ. No wende kũruta magongona marĩa maretio, no wende kũruta mbeca iria ciagĩrĩire cia kũnyitĩrĩra wĩra wa Ngai, no ndũhotaga. Ona rĩngĩ ũkerorera ũkona handũ he handũ hahĩtana, na hahĩtana tondũ ndũrĩ na mbeca. Mũhothi ũcio wa meciria nĩ ũngĩkire ũndũ ũcio, magwĩciria nĩ ũngĩkire ũndũ ũcio, rĩkoragwo rĩrĩ ihoya na nĩ rĩkinyagĩra Ngai. He hĩndĩ ĩmwe ndathire itũra rĩa Katoroni mahoya, ngĩthiĩ ngĩkora kĩgongona kĩrĩa kĩahoyagĩrwo nĩ kwambĩrĩirie kũhakwo rangi ũgakinya handũ gatagatĩ. Ngĩigua ruo na ngĩigua thĩna, ngira Ngai korwo ndĩna mbeca kana korwo nĩ ndĩ hinya, kĩrĩma gĩkĩ gĩaku kĩamũre ningĩheana mbeca cia kũhaka rangi. Hĩndĩ ona ndiambĩtie kanitha, Pastor Lucy nĩ ũndigĩirie cia maitho. Bwana asifiwe sana. Ngĩigua ruo mũno na ngĩra Ngai, twagaga mbeca nĩkĩ nĩgetha tũkarĩkia wĩra ta ũyũ? Kaĩ ũtangĩka ũndũ thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ĩno yaku? Ngĩthiĩ ngĩaria na mũhunjia ngĩmũria, mũndũ no apurenji? Ngĩrwo ũrenda kũpurenji kĩ? Ngĩrwo ngĩmera rangi ũyũ ndũikarĩte wega. Makĩnjĩra rangi ũyũ ũkũbatara o mĩkebe ĩna. Mĩkebe ĩna rĩ, anga mwanga woimaga anga ngiri na tuika nĩ 400 rangi wĩhoe. Ngĩtarĩrwo ngĩrwo ũngĩthiĩ ũrehe 2,400 rĩ, rangi ũcio nĩ ũkũgũrĩ? Nganyita nda, Ngai, 2,000. Nĩ wonire hena thĩna, no ndũrakinyia ndũrakinyia bei. Bwana asifiwe sana. Githĩ tiguo mugaga? Ndirakinyia kĩ? Na ndathi ndoria mbeca iria ndaheirwo ngĩrwo nĩ ciringi 2,400 nĩguo rangi ũrĩa tũragũrĩte. Na nĩ weka wega brother, Ngai akũrathime, nĩ weka wega nĩ gũtwĩciria, na nĩ mambĩrĩria gũcokia ngatho. No niĩ ndĩroria ndĩkinya Nairobi atĩa? Mwathani arogocwo. Na hĩndĩ ĩyo igana rĩa gũkinya Nairobi twatwarĩhaga ciringi 60. Kuma Machakos nginya Nairobi ndĩna igana, ndĩhe ciringi 60, kĩbaũ ndĩhe haha Rũicabu. Rĩrĩ rĩa naruta wĩra. Ngĩmera nĩ tondũ nĩ ngũcoka o narua. No nginya ũkĩpurenji warie ta gĩtonga, tondũ no ngũka o narua. Niĩ ndiamerire nĩrĩ, nĩ ngũka o narua. Nĩ ngwĩtĩkia Ngai nĩ ekũhe mbeca cia rangi ũyũ. Bwana asifiwe sana. Ndĩrakũhe ũhoro wa kĩrĩma mwanathiĩ. Ngĩcoka Nairobi
na igana rĩakwa ngĩrĩha ciringi 60 ngĩtigia 40 ngĩcinyita wega to he mbeca ingĩũra ningĩ ũthĩne makĩ he mbeca ciendaga kũmenyererwo biũ. Bwana asifiwe sana. Kwanja ta mbeca cia tigiti mũiganĩru ndũkanathake nakĩ tero cio mũriganĩte tigiti mũiganĩru ndũkanathake naguo. Kwanja ũtungata-inĩ Saitani athogothanagia ona no ũriganĩrwo nĩ tigiti mũiganĩru hahĩtũke mũndũ ũrendia thwiti ya kamũtĩ ũgũre to nĩ ũhũti no ndũraririkana nĩ mbeca cia tigiti wambĩrĩria gwĩka atĩa. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ndĩrenda gũkwĩra nĩ ndacokire Katoroni ngĩkora nĩ gwakirwo rangi na gũgĩthakara mũno. Ngĩigua thĩna ngĩrigwo rĩu rĩ nĩ thire ndandĩkĩirwo kwa Ngai. Ngai akĩnjĩra ihoya rĩu wahoire nĩ ndatũmanĩire nyũmba yakwa. Bwana asifiwe sana. Ũguo ĩtĩkia rĩkoragwo rĩrĩ ihoya. Rĩkoragwo rĩrĩ kĩ? Ngĩthiĩ ngĩkorwo na pastor ũrĩa warĩ kuo nĩ acenjirio. Ngĩthiĩ ngĩũria ũrĩa wakĩrĩ kuo he hĩndĩ ndokĩte pastor akĩnjĩra etagwo pastor fulani tũkĩaria nake na nĩ andĩkĩte handũ ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa mena mathirĩ. Akĩnjĩra tondũ nĩ igaga rekondi wega nĩ ngũthiĩ gũkũrwo ta makandari o rekondi-inĩ ya thirĩ wa 2,000. Bwana asifiwe sana. Toima rekondi-inĩ ya thirĩ wa Ngai. Akĩnjĩra o ũguo woigĩte okorwo wĩna mbeca icio rĩha. Kwanja naneanire ithatũ na ngĩmwĩra keep change tondũ Ngai nĩ oki. Ũguo kũrĩ hĩndĩ ya kũhoithio ihoya rĩa ruo tondũ ndũrĩ. Kũrĩ hĩndĩ ya gũcakaya na thĩinĩ ũkarĩra wĩ wiki nĩ ingĩeka ũndũ mũna no ndinahota tondũ ndirĩ. Rĩkoragwo rĩrĩ ihoya na Ngai nĩ aiguaga ihoya rĩu. Mwathani arogocwo. Wanahotha mĩhothi mĩingĩ mũno ũtoĩ. Kwĩrutanĩria nĩgetha wĩra wa Ngai ndũkae gũthũka na ndũkae kũrũgama ĩkoragwo arĩ sadaka. Rĩrĩa mwanoka mũthenya wa mahoya arĩ mũthenya wa Friday arĩ mũthenya wa Monday prayers kwĩrutanĩria kũrĩa guothe wanerutanĩria nĩ mũhothi. Niĩ ndĩrenda kwaria ũhoro wa mũhothi ũyũ ũhothaga ũkaga kũririkanwo na ũinũkaga ũrĩ o na ruo. Bwana asifiwe sana. Tũtanakinya ũhoro-inĩ wa mũhothi wa indo citũ. Nĩ ruo rũigana atĩa wanaiguĩrĩra wĩra wa Ngai? Nĩ ruo rũhana atĩa wanaiguĩra wĩra ũyũ wa Mwathani? Nĩ mũrigo ũigana atĩa wanakua? Ũtanakinyĩrĩrwo nĩ kũheo thahabu na fedha rĩ, aingĩ aitũ mambaga gũcaya ingĩhota no njĩke. Level ĩrĩa tũkinyĩte tũtikinyĩte atĩ tondũ tũtiacayaga ũrĩa ũracaya. Twanathiĩ magũrũ ũtungata-inĩ. Twanarara tũtarĩte na ti kwĩhinga nĩ kwaga gĩako ũkabocwo wĩhinge. No ruo rũu rwanakinya ũthamaki-inĩ wa Ngai. Ndakwĩra ona Jesũ acaire nĩ mĩgate na ciũngũyũ akĩrora akĩona tũirio tũtũ nĩ tũnini mũno. Tũirio tũtũ nĩ tũnini mũno. Mĩgate ĩno nĩ mĩnyinyi mũno andũ maigana ũũ. Thamaki ici nĩ nyinyi mũno na nĩguo arũme mendete nyama. Agĩcaya. No akĩra Ngai nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga. Onawe wanakinya level-inĩ ĩyo ya gũcaya nĩ njũĩ nĩ ũnjiguaga Ngai. Mũthenya ũmwe no ũrĩkĩa na no ndĩrĩona ngĩũkĩra na andũ arĩa angĩ ngahothe 1,000 yakwa, ngahothe 100 rĩakwa, ngahothe 1,000,000 yakwa itekũringĩrĩrio nĩ mo. Bwana asifiwe sana. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, naho ha ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhothagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa aamũre rĩ, inyuĩ na inyuĩ ĩkagai o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo makanitha-inĩ marĩa ma Galatia. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha.
muhothi uyu waragio uhoro waguo ni Paulo akiheana example yoria gwikagwo Galatia gwikagwo Akorinitho wari muhothi wa indo. No ni ngwendaga turikire hanini uhoro wa muhothi wa gwiciria uria wira wa Ngai ungithie na mbere, uria waneciria. Ni andu igana manenda kuhotha magakora matire kindu toya guoko tiga ikuhenania ugakoraga nduri kindu alafu hindi utherete nginya na bishop urona tari kuregoreka urenda gwika atia alafu maringi mugoko kahotha 50 na thimu na ringi ni kufurisa gwitagwo kufurisa Ngai nĩ tũteithie tume revo-inĩ ĩyo ya gũtongia ma dynasty na kufurisa na gatũi. Hallelujah. Na niĩ rĩ ndiroka na kĩherehere ona ngwendaga kũrora balance hagakorwo hatirĩ ukaigua hatiririkite ukaigua ũndũ ũcio tiguo kwendaga. Hĩndĩ ĩyo wanaga ciringi ya kũruta ihoya rĩrĩa ũhoyaga nĩ rĩiguagwo. Gũthaithana kũrĩa ũthaithanaga nĩ kũiguagwo. Nĩ ũhothete meciria maku wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ũhothete ngoro yaku wĩra-inĩ wa Ngai, nĩ ũhothete thakame yaku wĩra-inĩ wa Ngai, kwĩrutanĩria kũnene, mũhothi ũcio ndũgũtuĩka wa tũhũ. Na tondũ nĩ ihinda rĩa Ngai ambararie kanitha wake na rũĩrĩre kanitha wake, ndũkone tarĩ o arĩa manatambũrũkia guoko mena noti ya ngiri mekũririkanwo. Ruo rũu Ngai nĩ arandeithia nĩ ekũrũririkana tondũ mwana saya mwathani arogocwo. Thĩna ũcio nĩ ũgũthira, ihoya rĩu nĩ rĩigue. Mwathani Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Nĩ kũrĩ angĩ magaga kũruta nĩ gũtũrĩka, nĩ kũrĩ angĩ magaga kũruta nĩ kũrega. Mũndũ wa kũrega Ngai no oĩ. Ũguo no taguo no ũtũmwo ũthiĩ ũbange speaker ici ũremwo nĩ gũthiĩ gũcibanga wega, kana uge wĩra ũcio ti wakwa. Ũkehokerwo handũ ũkaga kũruta, ũkaga kwĩhokeka handũ harĩa wehokerwo. Kiu nĩ kĩrumi, kiu nĩ kĩrumi. Menyerera ndũkagae kĩrĩa gĩtabatiĩ nĩ kũgaywo nĩ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo. Gaya kĩrĩa twagĩrĩirwo nĩ kũgaya. Mwathani arogocwo. Ũguo ngenda kuga nĩ ũhothete mĩhothi ya ruo, nĩ ũhothete mũhothi wa ruo, nĩ ũhothete kwĩrutanĩria kũnene. Igongona rĩu ũrutĩte rĩa kwamba kũhotha mwĩrĩ waku kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, Ngai witũ arorĩtĩkĩra, arwetĩkĩra igongona rĩu. Haya, tuingĩre hanini ũhoro-inĩ wa mũhothi wa mbeca ici Paulo aragia ũhoro wacio, na nĩ aririe ũhoro wa mbeca ici agĩethana kanitha-inĩ wa Korinitho, akĩmera mekage ta ũrĩa kanitha wa Galatia wekire. Bwana asifiwe sana. Mbeca ĩno nĩ ĩrutaga wĩra mũingĩ mũno nyũmba-inĩ ĩno ya Ngai. Ĩno nĩ ĩrutaga wĩra ũrĩa mũingĩ mũno, na ũkĩhotha ndũkananegenere ciringi ĩno, ndũkananegenere mbeca irĩkũ ici. Wona warĩkia kũhotha mwĩrĩ waku, meciria maku, ruo rwaku, gũcaya gwaku hĩndĩ ya kwaga, rĩrĩa wona igana tiga kũrĩnegenera. Rĩrĩa wona ngiri ũkĩmĩruta kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, tiga kũmĩnegenera. Rĩrĩa wona ciringi ciaku 500
ona ũtathĩtwo na ũterĩtwo tiga kũmanegenera. Mwathani arogocwo. Nĩtũranyitanĩra. Ndũkae kũnegenera kĩndũ ona kĩrĩkũ kĩrĩa ũraheana nyũmba-inĩ ya Ngai. He mũtungatĩri ũmwe waheire thuti tuĩka wa ngore, na akĩndehera kĩratũ, na ngĩkena mũno nĩ kwĩrutanĩria gwake. No itiakĩnjiganire na ciagire kũnjigana na gĩtũmi gĩacio. Thĩna warĩ haha. Bishop ngũkaga tũhoe festival ngwĩciragia ngũkora wĩkĩrĩte karatũ karĩa. Ndirona kakararĩ ka raithi, kakararĩ ka goro. Wahe tiga kũndorera ũrĩa ngwĩka. Ona ũngĩũka ũndutĩre taithi ya milioni 10 tiga kũbangĩra. Ũkũrehagĩra mũndũ mũgi na ũkũrehaga kanitha-inĩ wa Ngai. Thĩna ũcio naguo nĩ ũrarĩa irathimo citũ. Nĩ ũrarĩa indo citũ no koha indo citũ. Waruta ciringi 1,000 tiga kwenda kũmenya ũrĩa kanitha ĩgwĩka na ciringi ĩyo 1,000. Tiga kwenda kũmenya wĩra ũrĩa 1,000 ĩkũruti. Tondũ ona ndũkĩrĩ ũratuo accountant wa kanitha na nĩ wambĩrĩirie mathabu. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ mũndũ ũhothaga milioni na agakira. Kũrĩ mũndũ ũhothaga milioni 10 na agakira. Kũrĩ mũndũ ũheana mĩgũnda ya gwaka kanitha na agakira. Menyerera, tondũ nĩ woimire lebo-inĩ ya gũcaya-rĩ, na nĩ woimire lebo-inĩ ya kũhoya na ruo Ngai nĩ akũririkanire-rĩ, gĩkĩ ũraruta kĩroneka kĩnyitĩtwo na moko, ndũkareke ningĩ gĩkũrutarute mũtĩ-inĩ wa muoyo. Nĩtũratwarana andũ a Ngai. Mwathani arogocwo. Ndũkareke ũndũ ũcio ũnyihanyihie matukũ maku. Ndũkareke ũndũ ũcio wagarare uge wa Ngai. Atĩ naho ha ũhoro wa mũhothi ũrĩa ũhothagwo nĩ ũndũ wa andũ arĩa amũre-rĩ, inyuĩ na inyuĩ ĩkagai o ta ũrĩa ndathanire gwĩkagwo makanitha-inĩ marĩa ma Galatia. Mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia-rĩ, o mũndũ wanyu nĩaigage mũthithũ o ta ũrĩa arathimĩtwo, nĩgetha mĩhothi ndĩgatuĩke ya kũhothwo rĩrĩa ndoka. Mwathani arogocwo. Nĩ kũrĩ mũndũ wĩ lebo-inĩ ya kũruta ciringi 1,000, no nĩonaga tondũ gũtiũragio-rĩ ngũruta 100, tondũ gũtikinyagĩrwo-rĩ ngũruta 50. Menya kwĩheria kĩrathimo-inĩ gĩaku. Menya ndũkae kwĩheria lebo-inĩ ĩrĩo-rĩ, tondũ maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, atĩ o mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia-rĩ, o mũndũ wanyu nĩaigage mũthithũ. Nĩtũraiguanĩra? O ta ũrĩa, ugai na hinya, o ta ũrĩa. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrathimĩtwo lebo igũrũ mũno, no mũrutĩre wake wĩ thĩ mũno. Cokia meciria na thutha, wone kwĩ hĩndĩ wendaga kũruta 50 no ndwarĩ na ndwahotire. Kwĩ hĩndĩ ũngĩerirĩirie kũruta kĩbaũ na ndũngĩahotire. No rĩu nĩ warathimirwo no kĩambatĩrio kĩrathimo-inĩ, no ndũreka kũringana na ũrĩa kĩrathimo gĩaku gĩtariĩ. Ndũraruta mũrutĩre wa gũtĩithia Ngai. Na andũ aingĩ hũthĩre chairman na Pastor Wainaina, aya nĩ athuri nĩ ũgĩ. No ũkore mũndũ aruta ciringi 100 gũkũ, no iga gũthũkĩte kĩ? Agacoka akĩinũka harĩa yuthi yothe akamera heo icoda na kagumu, ũkona hũthĩra 1,000 ĩno.
Bwana asifiwe sana. No kanitha-inĩ onire mĩrongo gatũngana na kahũra ahũtha 20 no makĩinũka rĩ nĩwe ũrera andũ othe arĩa moima kanitha peweni vile muri kamuheagwo andũ a Ngai ti mũrivyo mwathani arogocwo Ngai arotũteithia lefu ĩrĩa ũrathimĩtwo nayo tiga gũkenia andũ nayo kenia Ngai nayo na mũnjigue tondũ nĩ tumĩte lefu-inĩ ya gũcaya tũkaririkanwo nĩ Ngai wĩra wa moko maitũ ũkaririkanwo ciana igathoma mĩĩrĩ ĩkagĩa na hinya na ũgima wa mwĩrĩ tukahota gũthiĩ mawĩra na tũgatinda tũkenete tũtekũmeria nginya ndawa no mwene kĩrathimo gĩkĩ ũrĩa ũrathimĩtwo tiguo ũraririkana gwĩka. Bwana asifiwe sana. No he hĩndĩ wahoyaga ũrathi mũini wa rwĩmbo wainĩte agĩteithio nĩ Ngai na ndiendaga kũrũina mũno tondũ ndirũĩ wega. Biacara ĩgĩtherema ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheana ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa kinyia hau aya mwathani arogocwo tageithio ũcio mũriganĩtie high five umwe ũguo nawe nĩ ũĩ rũu tondũ kwanja waina na thauti nje twaheo twoima roho-inĩ wa gũcaya nĩ tũriganagĩrwo nĩ Ngai wĩkaga atĩa nĩ tũriganagĩrwo nĩ Ngai wĩkaga atĩa ũheanaga arĩ handũ heragwo atĩ anga ciana nacio igĩthoma ndirũĩ wega weta thogothania umĩre ũkinya hau ha ciana niĩ ngene Ngai nĩ aheire bĩba ngĩruta wĩra wa biacara ĩgĩtherema mbia ikĩingĩha ta mauti ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ mũrwaru Ngai wa na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Na mũranĩrĩra nĩ tũgũthondeka kwaya ya mitha mũgĩkũyũ. Bwana asifiwe sana. Tarĩ kuo mũimĩte andũ a Ngai atĩ mbeca ikĩingĩha ta kĩ no ciaingĩha rĩrĩa wahothaga mbahaca theri nĩ wahoyaga ona nĩ wabuatithanagia kwambata kĩrĩma no rĩu kwanja ciana to nĩ irĩkĩtie thukuru alafu ira graduate ciothe wandĩrĩgĩte kũhoya ũkĩona ta waiganĩra ũkĩriganĩrwo kwĩ hĩndĩ wahothaga ruo Ngai akĩigua ruo rũu agĩkũrathimĩra biacara kwĩ hĩndĩ wahothaga thĩna no kaigua thĩna andũ magĩũkĩra gũthiĩ gũtwara indo ciao kĩgongona-inĩ kĩa Ngai no nĩ wariganĩirwo. Bwana asifiwe sana. Alafu rĩu ningĩ rĩ mbeca igakĩhana ningĩ ta ciathi hĩndĩ ya menyamaro rĩ ũgacoka oha no wecokia na andũ megũtigwo makiuga atĩrĩ na ndakwĩra njamba ti ikere njamba nĩ rũndagwo nĩ mũcakwe mũthuri ũrĩa ararĩ na hinya tũrarĩaga nyama ciake tũrarĩaga mandathi make ndakwĩra njamba nĩ rĩrĩa ararĩ na ũhoti kanitha tũranyua mũndũ ithandũkũ rĩake rĩaco no athira na ndegũgĩthira thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ rĩ ngĩona atandaiganĩra mũramũkaĩra rĩrĩa wĩna thĩna
kogo turo kayaga tero cio muri ni tiga buya wa na ngai-ini. Bwana asifiwe sana. Ihinda ni uhetwo riothe ria gukenia Ngai. He mundu umwe wa gwitu andu etagwo Jamaica watongire njiguaga akienja kamutaro akiuga nĩaima mũkuru wa thĩna aingira mwena wake. Haleluya. Nĩ gwathiĩte ũguo. Ũndũ ũcio ndawaria tondũ ndĩraririkanirio nĩ mũthigari ũmwe andũgamĩtie ngĩrĩtie speed itũra rĩa Narok mũthenya wa ira. Ndĩrarũgama. Inspector General arona mũthigari wakwa ndaramenya no arũgamia no ye kũmũgia. Ũyũ mũthuri nĩ mekũgiana. Arokaraja githire Bishop kohana atia na magutire na uru. Ũyũ ndakũĩ. Arera mũthigari ũcio. Ũyũ nĩwe Theophilus. Sijawahi sikia lakini jina githire ni kama naishika. Dama tikiritwa we gya kwendeka kaba kwaga ukinyita. Urenda ate araje sasa unajua ulikuwa umepitisha. Dama napitisaga kuingi. Nehetokagia kodo kuingi. Lakini utanisamehea niĩ nĩ hoyaga muhera. Nakwambia sitapitisha tena ofisa. Alero ni munene wake huyu hawezi toa. Kwa hivyo wewe wacha Bwana asifiwe sana. Huyu hawezi. Ukiona akifanya hivyo ujue sasa maneno yake amemaliza na hata igiza gari pale unataka mtasubuana bu. Hawezi to. Munene rajira atiriri kwanyu githunguri ni kuo ndaturaga. Andu ni matigire wana wa kuruga mikuru ya thina. Undu ucio ni rathekirie muno turakiaragia muno. Na thigari no thigari. Ahe rugano ruu ruothe anjira uria gwathiite uria mundu ucio ekite. Aja na lakini si ukanunua tukachai ndinamenya ngigo. Thigari no thigari. Toriu ni tugeire ki? Ambiria jikia ki? Box. Twage ndugu ndona haianga mundu ndamuria indeka atia we no kugite siwezi toa. Ndakiuga Ngai no mwega mwathani arogocwo no matirakire mahaki. Hindi ya thina angikorwo Ngai ni akuiguire hindi ya kirathimo giaku ririkana Ngai. Bwana asifiwe sana. Ririkana ki? Ngai. Muthigari cirajiriria atiriri unajua huku mrata wa Ngai nafikanga lakini naonanga tu nimeona na kuonanga lakini najua sasa Kikuyu kuelewa ni ngumu lakini sasa nimekujua. Bwana asifiwe sana. Tukumenyeka nginya ni ndurire. Tareke tusokere rwimbo-ini rwitu na withekerere. Kihoya mwene nyaga ciana one yes jatha mwathani hau no kwenda ngurigagwo hathiite kuna hambagia atia ene heirwo tumai jathoka ugeithie high five abai mutige hau tukoina koja turugamite ugai ameni. Bwana asifiwe sana. Gikeno kia muciari wothe ri githe ti mwana toyo aiganire na agie na githomo na agie na kaundu areka ta hainai na muinie ciande ni mukungura na inyue. Bwana asifiwe sana. Na turi urutani-ini ndukae kuma kiugo-ini kia Ngai turi urutani-ini. Kihoya mwene nyaga ciana igithoma wega muno ciothe irĩ mawĩra-inĩ gũtirĩ na thĩna menaguo ngĩona ta ndaiganĩra ngĩriganĩrwo nĩ Ngai ũheanaga ngũkaĩra Jehova Ngai rĩrĩa ndĩ mũnyamaru na rĩrĩa ndĩ mũrwaru na rĩrĩa ndĩ na mathĩna maingĩ norĩo ngũririkana Ngai mũnyũmbi na rĩrĩa njiganĩire na maũndũ ma thĩ ndingĩmũririkana Ngai wakwa. Ambai muikare thĩ.
ati ciana igithoma wega. Bwana asifiwe sana. Na ciana nyingĩ cianyu rĩ itithomete na basarĩ, itithomete na marũni, ithomete na kagombe karĩa wĩ nako, kabiacara karĩa wĩ nako, kawĩra kau ũiraga. Nĩwona nĩ ũhotaga gũcokanĩrĩria na ũgatwara mwana secondary, ũgatwara mwana university, na maũndũ macio mothe magakorwo meme. Ciana igĩgĩthoma wega mũno, mbeca icio wathomithagia ciana nacio ciathire kũ? Ciagaga tondũ ciaingĩrire ruo-inĩ rwa magũrũ, marũngo-inĩ ma magũrũ, mũnyiginyigi nĩ ũturire, nda nĩ ĩturire, ciana nacio nĩ irwarire cukari ciĩ nyinyi, nĩ pressure, nĩ maũndũ maingĩ. Nĩ tondũ wa rĩrĩ, mũthenya wa kwambĩrĩria kiumia rĩ, o mũndũ wanyu nĩ aigage mũthithũ. Mũthithũ wa wĩra wa Ngai rĩ nĩguo ũninaga mĩrimũ. Tera ũcio nĩguo ũninaga mĩrimũ, nĩguo ũtũmaga ciana ciambarario, nĩguo weheragia mathĩna mothe ma mũciĩ. Mũthithũ wa wĩra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tũratwarana atĩ o ta ũrĩa mũndũ arathime, ũngĩkorwo wĩ mũrathime rebu ĩrĩa ũrathimĩtwo nayo, mũthithũ-inĩ ũyũ wa wĩra wa nyũmba ya Ngai nĩguo thengagia mĩrimũ na ũigue na ũnyite, nĩguo thengagia mĩtino, nĩguo thengagia maruo, nĩguo tũmaga ciana ithereme na ithereme na ithereme na ithereme ona ithomete kuma thigino-inĩ yaku. Bwana asifiwe sana. No tondũ ndũkoragwo na mũthithũ wa wĩra wa Ngai, ũguo cianangi ndũngĩkũmĩrwo, cianangi ndũngĩkũmĩrwo, mĩrimũ ndĩngĩaga gwaku mũciĩ. Alafu nĩ harĩ ciana rĩrĩ citũrĩkagio nĩ maithe. Tarĩu ũyũ rĩ nĩ arĩhagwo mũcara, no gasi yathira, dadi gasi imeisha, na niĩ ti ndĩraruga nayo, na mũcara wake nĩ areka atĩa? Nĩ ararĩhwo. Bwana asifiwe sana. Niĩ nĩ ndĩmũnena no ngamajikasa kama mwanaume uvumilie siku 2-3. Ugakora gasi nĩ ihũri. Tigai gũtũrĩkia ciana aciari. Mwathani arogocwo. No ũigĩre mwana biacara, ũkore biacara ĩyo ndĩrĩ kĩndũ ĩreha, ndũgakue nĩ tondũ wa mwana, ndũkagĩe pressure nĩ tondũ akorwo nĩ mũgima mwĩrĩ eke atĩa? Vumilia kama kijesi. Wĩyũmĩre tondũ we wĩra ũrĩa wĩ waku wĩ mũciari nĩ wĩkĩte atĩa? Nĩgetha mathĩna maya mothe mathire, mũthithũ wa Ngai mũtiwoneire handũ. Mũthithũ wa Ngai nĩ mũwanangĩte, nĩ mũhurunjĩte indo. Mũbatiĩ gũkorwo mũhothete kĩgongona-inĩ kĩa Ngai, no mũtihothete. Nĩ mũhurunjĩte mĩthithũ ĩrĩa mwĩrĩtwo mũige ya wĩra wa Ngai. Na ndaririkana nĩgetha mũthithũ ũyũ ũke moko-inĩ maku, kwĩ hĩndĩ wacayaga, kwĩ hĩndĩ waiguaga ruo, kwĩ hĩndĩ warĩraga, Ngai agĩkũiguĩrĩra tha, agĩkũhe mbeca, biacara ĩgĩtherema, ciana igĩthoma, na mbia ikĩingĩha ta kĩ? Mbia ikĩingĩha ta kĩ? Hagire mũthithũ wa Ngai tondũ wacoka kĩara-inĩ. Ndũbatiĩ gũcoka kĩara-inĩ angĩkorwo mbeca ciaku nĩ cia ruo, angĩkorwo mbeca ciaku nĩ cia mahoya-inĩ, angĩkorwo mbeca ciaku nĩ cia gwĩtia ũikarĩte gĩtĩ-inĩ kĩu ũikarĩte. Bwana asifiwe sana. Mũthithũ wa wĩra wa Ngai wĩha. Indo cia wĩra wa Ngai mũcihurunjĩte na mandathi na gũkũ, mũcihurunjĩte na makorobia na gũkũ, mũcihurunjĩte na maũndũ matarĩ kĩene, na nĩkĩo mĩrimũ ndĩraga, mathĩna matiraga, maruo matiraga. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia, Ngai witũ arotũririkana, tondũ gũcaya nĩ wacaire na Ngai agĩkũigua. Tarĩu mĩaka ĩrĩa wokĩraga thaa 10 gũthiĩ wĩra rĩ, ndũngĩhota gũkĩra ũmũthĩ.
hindi o wokiraga thinacara nigetha uthii ukarute wira ri uria Ngai akwihokeire ri umuthi ndungihota kwaya gukorwo rathinika tondu he muthithu wa Ngai ubatie ni kurihana ndwarihi na ndurerwo urute lefo yakwa urerwo urute lefo o ta uria mundu arathimitwo nigetha mihothi ndigatuike ya kuhothwo riria ndoka na ndakinya kwanyu andu o aria mugakorwo mugathiriirie na marwari nio ngatuma magatware kindu kiria muheanite na utugi Jerusalemu na kungionwo ari wega ona niithie ningatwarana nigetha makinyie gicunje kuria kiagiriire taingira thiini wa Korinitho 9 o ino ya mbere ndenda kweherera uhoro ucio hanini tuingire thiini wa Akorinitho wa mbere 9:24 kai mutekumenya ati andu aria mahitahitanaga kiharo-ini mateng'eraga othe na no umwe uheagwo kiheo kiria gigwikaga atia inyuiri giteng'ereni na muteng'erere o uria ungituma mugwate kindu kiu ndirenda kiheo kiria tukuheo kiheo mundu umwe kigongona-ini kiria turateng'erera ariu na aria ithe witu rekei thumbi ya iteng'era riri tumiamukire ithuothe tondu wa roho wa wathiki kiria turateng'erania nakio na kiria ndirateng'erania nakio ni ngwenda ona inyuĩ mukiamukire thiini wa ritwa ria Jesu utoranio ria ndiratoranirio ni Ngai naguo wa kigongona ni ngwenda onawe utoranirio tondu onawe ni uteng'erete ngiteng'era onawe ni uhumite ngihuma onawe ni uthaithanite ngithaithana ndukareke hutia karurigi ndi nyiki Bwana asifiwe sana ndukareke ucio hutie karurigi wiki ucio muriganitie nake iteng'era riria ithuothe tuteng'erete ariu na aria ithe witu rekei tuteng'eranie na kirathimo gio tugi wa Ngai kiria gutari hindi gigucenjia ona kana kigaruruke Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha taruga hanini wambate hau rugongo hanini uingire laini ya 19 amure ona itari ngombo ya mundu ona uriku nindetwire ngombo ya andu othe nigetha aingi makiria magaruruke nigetha nyone aingi makiria magaruruke Bwana asifiwe sana tutigutura lefo-ini imwe nitukuma lefo-ini iyo turi nitukuma haria turi nigwitwa tugwitwa ngombo nigetha andu aingi makiria magaruruke na makorwo maria rathime na andu makome lefo ya iguru muno muonere waku ni ukorwo uyu wa kiroho muiguire waku ni ukorwo uyu wa kiroho mwathani arogocwo ona muikarire waku ukorwo uyu wa kiroho twathwo turute indo citu mithitho-ini itu ni roho wa Ngai rekei twike atia rekei turute nigetha tukumirwo cianangi cia mithemba yothe Bwana asifiwe sana Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira haleluya kwina hinya Jesu Kristo kwina hinya munene thakame ine ya Jesu kwina utoria munene thakame ine ya Jesu
ine ya Yesu wikuohoro kunene thakame-inĩ ya Jesu Kristo wikuohoro kunene thakame-inĩ ya Jesu wĩirathie
twagũtĩĩa mũno. Kwĩ hĩndĩ twahoyaga tũkirĩte ki nĩ gũcaya na gũthĩnĩka, no nĩ watũiguire. No rĩu tũrorete kũriganĩrwo nĩ harĩa ũtũrutĩte. Tũrekere Ngai. Nĩ tũgũteng'era mũno Mwathani, na nĩ njũĩ nĩ tũkũhotana. Tũiguĩrĩre tha mũrĩithi ũrĩ tha. Kwĩ hĩndĩ twathaithanaga ũtũhe nguo cia magarũrĩra merĩ, na rĩrĩa watũheire nĩ twariganĩirwo. Kwĩ hĩndĩ twakũhoyaga ciana ithome, nĩ ciathomire na ikĩrĩkia, no mĩthithũ-inĩ itũ tũtirĩ kĩndũ twakũigĩire. Mĩthithũ-inĩ itũ wĩra-inĩ waku nĩ twahotomirie. Tũrekere Ngai, tũrekere Ngai. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩrwo tũrekere Ngai, tondũ mĩthithũ-inĩ itũ indo ciaku nĩ twahotomirie. Ngai kĩgongona kĩa ma tũiguĩrĩre tha. Ithuĩ nĩ tuonete maũndũ marĩa twĩkĩire, no ithuĩ tũtirona mawĩko maku. Nĩ ũtũhotanĩire, nĩ ũtũhete ũgima wa mwĩrĩ. Ciana nĩ igimarĩte, no nĩ tũriganĩirwo. Tũhe kĩririkano, tũhe kĩririkano. Kwaya gũkorwo nĩkĩo tũrahũrwo na mĩrimũ, tondũ mĩthithũ-inĩ ya indo ciaku tũtiahandire ũrĩa kwagĩrĩire, tũtiarutire ũrĩa kwagĩrĩire. Mbeca kwĩ hĩndĩ irarĩ nyingĩ ta mahuti, no tũkĩriganĩrwo nĩwe ũheanaga. Nĩ twaiganĩrire ũtonga-inĩ wa thĩ, tũkĩaga kũiganĩra ũtonga wa matu-inĩ, tũkĩaga kũiganĩra ũtonga-inĩ wa kiugo gĩaku. Tũrekere Ngai. Nĩ ũratũcukĩra ũndũ ũyũ Mwathani. Nĩ kũrĩ maregaga kũhotha nĩ tondũ wa gũtũrĩka, nĩ kũrĩ angĩ nĩ kwaga. Ithuĩ arĩa twagire kũhotha nĩ kwaga, nĩ twakũhoire na ruo na ũkĩigua ihoya ritũ. Tũrekere Ngai, tũrekere mũrĩithi ũrĩ tha, tũrekere mwene ũhoti, tũrekere Ngai. Ti itherũ tumĩtie njĩra-inĩ ciaku nĩ tondũ wa indo cia thĩ, tumĩte kiugo-inĩ gĩaku nĩ tondũ wa indo cia thĩ, no tũrekere. Angĩ matiganĩria atumia ao, matingĩmateithia na matingĩmarora tondũ nĩ maiganĩrire, matingĩrora ciana tondũ nĩ maiganĩrire, no tũrekere Ngai. Kwĩ hĩndĩ twahoyaga twĩ ngwatanĩro ya athuri na atumia na ciana, no rĩu tiguo tũhoyaga tondũ nĩ twaiganĩrire. Ngai tũrekere, tũrekere Ngai. Ũranjĩrire njarie mũgambo ũyũ andũ maũigue, njarie mũgambo ũyũ andũ maũigue na maũnyite. No ũranjĩra nĩ tũgũteng'era iteng'era inene tondũ nĩ tũriganĩirwo nĩwe. Ndũkareke tũteng'ere Jehova, twĩrirĩirie gũteng'erera kiugo gĩaku. Twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ twahera. Mĩthithũ-inĩ itũ nĩ tũgũgũtĩithia, mĩthithũ-inĩ itũ nĩ tũgũkũgocithia. Ũrandirikanirie kwĩ hĩndĩ ndarũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ngĩra andũ arĩa merirĩirie nyũmba mambararie moko mao na igũrũ, ngĩthekererwo mũno. Gũgĩtuĩke nyũmba-inĩ cia mĩkomboro na ararathĩra andũ manyũmba. Ngai nĩ wokire, no kiuga, no kĩhotana, no kĩaria, no gĩka. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndanaria mĩgambo ĩkaga gũtaũkĩka. Hũthĩria andũ aya mũgambo ũyũ, hũthĩria andũ aya ciugo ici, to nĩ ciaku Ngai. Hũthĩria andũ aya mũgambo ũyũ Mwathani. Kwĩ hĩndĩ ndarũgamire kĩgongona-inĩ gĩkĩ, nĩ ngũkũririkania tondũ wĩ Ngai, no waririkanĩrio nĩ ndungata yaku no ũkĩmĩongerera mĩaka ya gũtũũra thĩ. Ũkĩnjĩra andũ maingĩre mĩthithũ-inĩ yao makũrutĩre indo ciao na magayanie maita merĩ. Ngĩthekererwo na andũ makĩũra kanitha, angĩ makĩhurunjũka, angĩ metũburi-inĩ. Ti itherũ we wĩ Ngai wonaga. Waria mĩthithũ itũ yonekete na thĩna, no atĩ nĩ tũriganĩirwo nĩwe. Ũtonga witũ wonekete na thĩna, ciana citũ tũcithomithĩtie na igathoma na ikagĩa mawĩra mega, no mĩthithũ-inĩ itũ wĩra waku ndũroneka. Tũtiraruta wĩra waku. Tũrekere Ngai. Nĩ ndaria mũgambo ũyũ ume thutha tondũ wĩ Ngai.
niwe uyu uri urenda ni urenda kurathima athuri aya na atumia na anake na airitu nimehothete mĩĩrĩ yao nimehothete meciria mao nimerutanĩirie ũtungata-inĩ ũyũ no mbegũ ciao ona itikinyĩire kahĩndĩ ga karatarĩ ũhoro wa wĩtĩkio ũrogĩa meciria-inĩ manyu thayũ na gĩkeno irotwarana hamwe na inyuĩ Ngai aroreka Ngai aroigua Ngai arotwarana hamwe nawe na aroreka ũgacĩre rĩngĩ Ngai maiguĩrĩre tha Ngai gwĩrĩra kĩgongona gĩkĩ tha reke Ngai wakwa mwathani wakwa ndũkae kũmacirithĩria ũhoro-inĩ wa mĩhothi hĩndĩ ĩngĩ nĩ maigua na nĩ mataũkwo nĩ mahothete mĩĩrĩ na nĩ ũmaririkanĩte na indo no mĩthithũ-inĩ yao matirehokeka nyũmba-inĩ yaku Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya Ngai tũrekere nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti mwathani nĩ ũmahete ũgima wa mwĩrĩ ona nĩ ũmahoneirio kĩgongona-inĩ gĩkĩ no nĩ mariganĩirwo mĩthithũ-inĩ yao matirehokeka na indo cia nyũmba yaku thahabu na fedha nĩ ũmahete no matirehokeka gũciruta kĩgongona-inĩ gĩaku ũndũ ũrĩa ũratũcukĩra nĩ twawona Ngai twambararia moko maitũ na igũrũ na tondũ ũrorete kũrathima kanitha waku ndũkariganĩrwo nĩ kĩrĩndĩ gĩkĩ ndũkariganĩrwo nĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa online ndũkariganĩrwo nĩ arĩa marĩ mwena-inĩ wa TV ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao Ngai wakwa mwathani wakwa ona arĩa tũrĩ kĩgongona-inĩ mĩthithũ-inĩ itũ nĩ gũkũgocithia mũrĩithi ũrĩ tha twanĩrĩra twaiga mĩthithũ-inĩ itũ nĩ gũkũgocithia twanakenia kĩrĩndĩ kahinda karaihu na Ngai wakwa mwathani wakwa ta ũrĩa ihoya rĩhoirwo gũtirĩ indo citũ ikũhurunjũka gũtirĩ kĩndũ kĩiyĩtwo kĩgongona-inĩ gĩkĩ gĩtegũcoka gũtirĩ kĩndũ kĩhurunjĩtwo gĩkũhurunjũka thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai tondũ wĩ Ngai tũiguĩrĩre tha twambararia moko maitũ na igũrũ twanĩrĩra twaiga mĩthithũ itũ nĩ gũgũtĩithia mĩthithũ itũ nĩ gũgũtĩithia mĩthithũ itũ nĩ gũkũgocithia ũtonga witũ nĩ ũgũkũgocithia indo citũ nĩ igũgũtĩithia tũtigũthuna moko hĩndĩ ĩngĩ Jehova nĩ tũgũkũgocithia nĩ tũgũtĩithia rĩtwa rĩaku ti-itherũ mĩhothi to mĩhothi maruta to maruta Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra tũteithie no tũhotithie kũrũgama mwanya-inĩ nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe nĩ tondũ wa njĩra ciaku kĩũmbe nĩ thengiũ Ngai kĩgongona kĩa ma rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra nĩ ruo rũnene nĩ thĩna mũingĩ twanagerera thĩinĩ waguo tũtiarĩ na gĩa kũrĩa nĩ watũheire gĩa kũrĩa tũtiarĩ na mawĩra nĩ watũheire mawĩra no nĩ tũriganĩirwo nĩwe ũheanaga nĩ tũriganĩirwo nĩwe ũheanaga nĩ tũrorete mwena wa ũrĩo na wa ũmotho tũkahutatĩra wĩra waku tũkagĩa na ciĩgwatio nyingĩ twehererie ciĩgwatio ici mwathani ũhoro-inĩ wa mĩhothi ya kwĩyendera thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ hinya twĩ harĩwe mũrĩithi ũrĩ ũhoti tũhotithie kũrutaga indo ciaku tũkenete o toguo tuokaga tũgĩcayaga o toguo tuokaga tũgĩcakayaga o toguo tuokaga twĩna ruo na tũkahotha mbahaca theri Jehova nĩ watũiguire twambararia moko maitũ na igũrũ twakwĩra nĩ watũiguire Ngai no nĩ tũherete mwathani tũtikuma njĩra-inĩ ciaku hĩndĩ ĩngĩ nĩ tũriganĩirwo mwathani no nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkania tũiga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkania tũiga nĩ thengio nĩ tondũ wa gũtũririkania na nĩ wega-inĩ no tugi-inĩ wa Jesũ Kristo mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho nyita sadaka yaku na guoko gwaku kuorĩo ũmĩambararia na igũrũ ndũgaikare thĩ nyita sadaka yaku ũmĩambararia na igũrũ Ngai wĩ Ngai Ngai nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti ũyũ nĩ mũthithũ wa ũhoti wa andũ aku nĩ mĩhothi ya andũ aku
da marahotha o uria mundu arathimitwo marahotha o uria mundu arathimitwo confirm kiugo giki tondu wi Ngai na wigocithie mahotha o uria mundu arathimitwo maruta icunjĩ cia 10 o uria itari na uria ciagĩrĩire Ngai ndukariganirwo ni andu aya Paulo ndariganĩirwo ni kanitha wa Makedonia amerira nĩ ngũtuĩkanĩria kũu na mũike ta ũrĩa Korinitho gwekirwo mũike ta ũrĩa Galatia gwekirwo rĩtwa rĩa Ngai rĩkĩambarara Ngai tũtikũriganĩrwo biacara nĩ ciatheremire tũtikũriganĩrwo nĩ tũtugĩte na mawĩra tũtikũriganĩrwo kwĩndĩ twahoyaga twĩnda theri tũtarĩ na gĩa kũrĩa kana gĩa kũnyua ona tũtarĩ na thabuni wa gwĩthamba wega no nĩ watũiguire ndukareke tũriganĩrwo nĩwe ndukareke tũriganĩrwo nĩwe mũthithũ-inĩ witũ twĩna sadaka twambararĩtie na guoko kwa ũrĩo tũrathimĩre sadaka ĩno thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru na ithuothe tuge rehe indo cianyu tucokerie Pastor Lucy nĩgetha twarithie hau hangĩ andũ a kĩgoco na inyuĩ mũkĩgoce Ngai. Moire, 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 moire,
Ujoka tuile Iga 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 Kana katuile Iga iga Katumia mweile Iga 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 Katusone weiga Iga iga Katusone weiga Kwa
shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oye oyo ne Ngai wa magegania. Oye oyo ne Ngai wa magegania. Oye ne tomo inde ne tado ne Ngai. Oye oyo ne Ngai wa magegania. Etore Ngai munene. Etore Ngai munene. Tanana etore Ngai munene. Ngai ora tora tane. Ekandira tore Ngai. Tanana tanganira tore Ngai. Tanana wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Aduri tore Ngai. Aduri tore Ngai. Ngai ora tora tane. Emegia toko moinera. Ngai ora tora tane. Emegia toko moinera. Tanana wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Oyi o kaito ina, o kaito ina. O kaito ina, o kaito ina. Oyi aduri o kaito ina. Oyi o kaito ina, o kaito ina. Oyi adumi o kaito ina. Oyi adumi o kaito ina. O kaito ina. Oyi anake o kaito ina. Oyi anake o kaito ina. Wapi shangwe na vigelegele kwa Bwana Yesu. Weka igali togua. Wapi dansi ya Yesu kanisa. Tuinue mikono yetu yote sisi wote. Oyiza taranga iza toradime. Oyiza taranga iza toradime. Oyiza kanina ino babo teka. Oyiza taranga iza toradime. Oyiza kanina ino babo teka. Oyiza kanina yo babo to yoriero. Saranga ido. Agua que todavía. Agua que todavía. Nadie acorana que acá me anima.
ugarũrũke kana mwaka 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 ewa zamani anaginya wanga ina mwaka ugarũrũke ewa zamani anaginya wanga ina mwaka ugarũrũke ewa zamani anaguoko kwanga ina mwaka ugarũrũke ewa zamani anaguoko kwanga ina mwaka ugarũrũke kana mwaka kana mwaka kana mwaka kana mwaka kana mwaka kana mwaka athuri moririo ine mama athuri moririo ine mama oye buzukuka izukuka athuri moririo ine mama oye buzukuka azukuka atumia moririo ine mama atumia moririo ine mama oye buzukuka buzukuka zukuka buzukuka azukuka anake moririo ine mama anake moririo ine mama oye buzukuka oye buzukuka zukuka oye buzukuka oye buzukuka yatumia moririo oina makiuga yatumia moririo oine mama oye buzukuka ae buzukuka zukuka oye buzukuka oye buzukuka zukuka oye buzukuka zukuka wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu kairito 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 wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu tucheze Yesu sasa haya haya toka idara unaikina nini wewe twende ni kidogo wapisha ngona vigelegele kwa Bwana Yesu haya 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 aikinyoa nini siana siagai kanina koina aikinyo haya aikinyoa nini aikina ile motiraina motina haya oi ngotinyokia okao kanakai oi amatine anejoe anekati oi kauroke oi na mwaga ewande aga imotago oi na kadezo aku manatokia ikaota oi kanandote wakinyokia uore yako hana tokijete supaguru oire yako igwa taikenoga oine ago pameria oiga kinyokia ewande aga imutogoria oira aku manatokia ikaota
iguru tureketie kunyitana niruo turakinyukia rwa guthie matu-ini ira Ngai ni wega ni tondu wa icera riake thiini wa nyumba yake mwira ni wega ni tondu wa ndumiriri iria ahuthira ndungata yake cokeria Ngai ngatho na wire Ngai ahithe ndungata yake utungata uria kirite thiini wake auhithe irera ria matu-ini rihithe utungata uyu tumura kanua gaku hwaini wa umuthi twacokeria ritwa riaku ngatho kigongona kia matu-ini tondu wi mwihokeku na wi muigwatha na wi mutugi wi mutheru wi muthingu ni twatea ritwa riaku baba ni twakinyiria uga waku ota uria ugwathanite twagucokeria ngatho ni kumugitira na kumumenyerera mwathani ndagika icio arikia kurugama kigongona-ini muthamaki wa thayo na arikiriria rio na hinya waku muthamaki wa matu-ini twahoya muongerere hinya mweru kigongona kiama na niwe ndungata yaku iria witite na maritwa make Jehova Ngai Bishop John Gethire muongerere hinya wa matu-ini nigetha hote guthie na mbere na witikire kuhitha utungata ucio thakame-ini ya Jesu Kristo twakwambararia na twagutia ni gutuanira kanya muthenya uyu wa umuthi muthinjiri munene ona guturirikania maundu-ini maingi baba witu kuria twagite gwika ta wendi waku ni twagucokeria ngatho ni utungata wa muthenya wa umuthi ona ni twagucokeria ngatho ni tondu wa utungata wa woini kigongona kia matu-ini twauhitha thakame-ini ya Jesu Kristo twaiga ni wagereire mahinda-ini mothe twaiga ni wagereire kigongona kia mana gia thayo twetekia na twerigirira muthamaki wa muoyo aria matanahonio ni kiugo gigithie na mbere rwimbo rugithie na mbere ni twetekia ni wa mohora thiini wa ritwa ria Ngai ithe murio na roho mutheru twagutia ta kigongona gia Theophilus Church twakwambararia na twakwenyihiria twagucokeria ngatho twaiga ni wagereire mahinda-ini mothe muthinjiri mwega thiini wa ritwa ria Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru twahoya ona twacokia ngatho na ithuothe tuge amen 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 Ngai tukire na iguru tutige kunoga tutirikitie wira tuneane ndungata ya Ngai mbere-ini ya Ngai na tumurathimithie tuge Bishop John Gethire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo ringi Bishop John Gethire Jehova arokurathima na kumenyagirire Jehova arotuma uthio wake ukwarire na gukinyagirie wega wake Jehova arogutirira githithi giake na atume ugiage na thayo rekei tumwendithirie matuko maingi ma kirathimo twakwendithiria miaka miingi ya kirathimo kia Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru amen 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 kaituikare thi Ngai amurathime na mwike maundu mega na mautugi ni tuthiete wega ni tondu wa Ngai ihinda riri ngarioerera mweke ngaribishe ageni aitu aria matucereire karibuni sana ageni aria matucereire moko iguru na mwarega kuya moko kana kumira ni ngumwita na maritwa he mugeni umwe ndirona twathire tugitungana kundu gugwitwo Kibibiri na riria twathire tugitungana Kibibiri erire andu acio othe twina maguta ma Ngai Pastor Lucy ona ndigane ajui na ngumwihoya na ndimwinyihirie ithuothe aria othe twari aria kou twari Kibibiri inyuothe mwitikire gutuika ashirika a Theophilus Church andu aria othe mari Kibibiri magituika ashirika a Theophilus Church na ngiheo mweke ucio heane kiugo ngatia Ngai tondu ni ndamuona muthenya wa umuthi thiini wa nyumba ya Ngai koguo ageni aitu karibuni sana na mugeni witu etwari nawe Kibibiri karibu sana ugeithie kanitha ni njui nduri mugeni ni ukangite no karibu sana
Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa Katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Wageni mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mwakaribishwa katika nyumba ya Bwana. Mbariki, mbarikiwe, mbariki, mbarikiwe sana. Itopelis jikaraga marurui ndari guku muthenya wa Holy Communion na ngoro yakwa ikinjira haha niho ndirabatara gukorwo ho. Ndire muhonoku no nyende kuhonoka muthenya wa umuthi. Bwana asifiwe. Mwathani akumio kanitha. Amaritwa ni Solomon Wainaina. Nyumite mwena wa Thika na Bishop Dani muno ni murata wa mami ari okuria America na Bishop ni urathima ngoro yakwa ni thikagiriria kiugo giaku online na ni ngenaga muno murathimo. Mwathani ogosho. Bwana Yesu asifiwe. Hali twajetago Eunice nyumete PCA Lungalunga. Njokete guku na my sister in law etagwo Wakim. Niwe njokire nake umuthi na ndarathimwo. Na kaithitu gakwa ka. Mwathani ogosho. Njetago Grace Mobi ande muhonoku ne nyendete ithe witu. To nemenyaga uturire-ini wakwa ni tha cia Ngai cinduragia ondo na gukira kurara nyirio muthenya no kiama njukite nyumite Murang'a goka kwa sister yakwa etagwo Jane Jerry na twinake guku. Mwathani arogocwo. Niĩ itagwo Gojo, Dennis Gojo. Mami ni Margaret Wagoi na baba ni Nathan Gojo. Neguregete gukira no mami ni aradora nitakuhura so ni joka doko muthi na kina mama. Mungu awabariki. Mwathani ogocwo. Muregatia na cia Ngai na ningenete muno ni kumuona inyuothe nginya kahura na rata othe ra turaturaga nao. Manikumbuka Ngai no amenyereire na akanjika wega na akahomia. Ndaumite Nyanyuki ngioka gucoka kliniki Kenyatta. Riu ndauga ndikwamba gucoka tambite guka gucokeria Ngai ngatho. Na ndaigua ngenete muno na Ngai nĩanjĩkĩire maũndũ manene na ngakena muno nĩ kũnyitirĩra inyuothe nginya na mahoya na indo cianyu cia mĩhuko. Ngai witũ amwĩke wega. Niĩ ndĩ na ngĩgeragia gwĩcũrania ngũthiĩ kanitha kũ niĩ ndĩigua ngoro yakwa ĩrĩ o gũkũ tondũ niĩ ndĩ chanzo gĩa kanitha ũyũ gĩakwo. Rĩu ngeretie rĩu niĩ ndiramenya ũrĩa ngwĩka na kũrĩa kanitha ĩrĩ nĩ kũraihu ĩrĩ ona kũu kũndũ gwĩtagwo Rikie na nĩ haraihu mũno gũthiĩ ni magana hakuhe matatu guthie na gucoka ni ta magana matandatu. Riu ngeretie ni nasumbuka sana na shindwe nitaenda church wapi na murathimwo muno ni Ngai. Ngai amwike wega na mzidi kuniombea. Nashukuru. Ngai witũ aheo ũgooci. Njĩko ũko nĩ ũranyona Ngai anenehe. Ona niĩ ndikuiguĩte kaingiumĩra mwanake ndaigua akiuga mamu wa mũrora aigua kaĩ angĩmũhũra na niĩ ndaririkana ciugo cia bishofu hĩndĩ ndokĩte gũkũ. Ngai aheo ũgooci akiuga atĩ we ndatongoragia iguaya. Haleluya. Harĩ to njĩtagwo James ndĩ mwanake mũniwĩte
Ngai ahe ugoci ngwenda kumutiga na ciugo cia uhoro wa Gideoni. Ngai anenehe. Maandĩko maragia makaiga atĩ hĩndĩ ĩrĩa Isiraeli marĩ marima-inĩ nĩ gũtindĩkwo matindĩkĩtwo nĩ Amidiani na Amaleki. Ngai anenehe. Na maandĩko magathiĩ na mbere na makauga atĩ hingo yothe ya magetha, hĩndĩ ĩrĩa mathiaga kũgetha, Amidiani na Amaleki nĩ gũka moka maingĩhĩte ũtangĩgĩka. Haleluya. Ngai anenehe. No hagĩkinya handũ Ngai akĩra Gideoni atĩ ona wĩ marima maya nguonaga ũrĩ o njamba. Ngai anenehe. Ndeka ithaburu ngona mũthenya wa ũmũthĩ no ũkorwo wĩna mathĩna. Haleluya. No na thĩinĩ wa mathĩna macio Ngai arakuona ũrĩ o njamba. Ngai anenehe. Hĩndĩ ĩrĩa we ũrona kaĩ wĩ mũthiro waku, na hĩndĩ ĩrĩa we ũrona kaĩ ũkinyĩte mũthia, ta makoguo tiguo Ngai arakuona. Haleluya. Ngũmũtigĩra hau na Ngai wa muoyo mũrathime. Hallelujah. Rũgama itwambe tũhoere ngoro ĩno. Mũingĩrie haha nĩgetha tũhoe nĩ tondũ wa ũhonokio. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe ya marikĩtio ruo mathira gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nawe ya marikĩtio ruo mathira gĩko biũ. Nyĩmbo ici wambanĩirio na Jesũ nĩakenirio nĩ thakame ĩyo, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua, yahota gũtheria guothe, yahota gũtheria guothe cua, ona niĩ ndathũka kũrĩ we, yahota gũtheria cua. Kuma ndarua na rũĩ rũu rũkiuma nguraro cia Jesũ, rũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rwĩmbo rwakwa no rwa Jesũ, rũire ngumagia wendo wake, ndigatiga ona ndakua. Kwĩna rũĩ rwa thakame ya Imanueli mwene, nawe ya marikĩtio ruo mathira gĩko biũ, magathira gĩko gĩothe, magathira gĩko gĩothe biũ, nawe ya marikĩtio ruo mathira gĩko biũ. Ngai niwe wĩthuragĩra andũ aku. Ngai wĩ wiki we niwe ũhonokanagia. Nĩ twagũcokeria ngatho. Nĩ thengio nĩ tondũ wa gwĩthurĩra na kwĩyamũrĩra ndungata na ngombo ya wĩra waku. Wamũthura gatagatĩ-inĩ ga kĩhumo gĩake, wamũthura gatagatĩ-inĩ ka rika rĩake, wamũthura gatagatĩ-inĩ ka arata ake,
na ithuĩ nĩ twamwamũkĩra ta kĩgongona, na Ngai wakwa mwathani wakwa twetĩkia ũhotani ũyũ nĩ waku. Twamũtheria na twamwamũra na thakame theru ya Gatũrũme, na twathĩrĩria hinya wa Roho Mũtheru thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ. Thakame ĩrĩa yamũraga na ĩrĩa ĩtheragia nĩ ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ũguo nĩyo yamũtheria na yamwamũra. Ndakaigua thoni kumbũra atĩ Jesũ nĩ mwathani gatagatĩ-inĩ ka rika rĩake rĩothe, gatagatĩ-inĩ ka arata ake othe, gatagatĩ-inĩ ga kĩhumo gĩake ndakaigua kumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani, tondũ Ngai we nĩwe ũhonokanagia. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Uga thutha wakwa wĩgwete marĩtwa maku. Niĩ nĩ ndoka mbere yaku Ngai ngĩhoya gũtherio na kwamũrwo nĩwe, ngĩhoya kũiguĩrĩrwo tha nĩwe, na nĩ matua mega na marũmu ndatua makumbũra na kuga Jesũ nĩ mwathani gatagatĩ-inĩ ka ruo-inĩ, gatagatĩ-inĩ ka mathĩna-inĩ, gatagatĩ-inĩ ga kũnyararwo, nĩ ndatua matua mega na marũmu, ndoimbũra na ndoiga Jesũ nĩ mwathani. Thambia ũtherie mwathani na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba igũrũ. Ũngĩenda rĩ, njohera mawĩhia na mawaganu makwa. Ũngĩenda rĩ, njiguĩrĩra tha Ngai, ũhonokie. Na nĩ ndatua matua mega ma gũkumbũra gũkũ thĩ, nawe ũkanyumbũra igũrũ. Andĩka rĩĩtwa rĩakwa ibuku-inĩ rĩa andũ arĩa wendete, ibuku-inĩ rĩa kĩririkano, na ibuku-inĩ rĩa muoyo wa tene na tene. Nĩ ngumbũra, nĩ ngwĩra andũ othe atĩ Jesũ nĩ mwathani. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndahoya ndetĩkia ona ndacokia ngatho. Ambarariai moko manyu na igũrũ kanitha, nĩ tondũ wa ihinda rĩrĩa tũratũũra. Ũhonokio wĩna hinya, kũhonoka na gũtũũria nĩwe Ngai. Tũtũũrĩrie ngoro ĩno, tũtũũrĩrie muoyo ũyũ, tũtũũrĩrie mũirĩtu ũyũ. Nĩ thengio nĩ kũmũthuura ũgwati-inĩ, ruo-inĩ, mahinda marĩa ũhonokio ũnyararĩtwo mũno. Nĩ thengio nĩ kũmwĩthuurĩra, nĩ thengio nĩ kũmũhonokia. Nĩ twanyiha twĩta kĩgongona, nĩ twanyiha na tũiga rĩĩtwa rĩaku rĩtĩo na rĩkumio. Twamwamũkĩra ũhonokio-inĩ, twamwamũkĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ, twamwamũkĩra kiugo-inĩ gĩaku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge mũkĩrie Jesũ nĩ tũgũkũgoca, Jesũ, Jesũ Gatũrũme kanga, Jesũ thakame yaku ĩtheragia na kũgoca Mwathani gĩtũmi kĩa nĩ kũnduta mũtondo-inĩ wa meya itangĩahotire kwĩrutania, kana ndutwo nĩ mũrata wakwa. Nĩ tũgũkũgoca Jesũ, Jesũ Gatũrũme kanga, Jesũ thakame yaku ĩtheragia meya na kũgoca Mwathani. Thank you Lord. Ngai ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa ageni aya,
ndamahitha na ndamamũra thakame-inĩ theru ya gatũrũme. Nĩ wega nĩ tondũ wa kũreka macere kĩgongona-inĩ gĩkĩ, o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo, o ũrĩa mũndũ erirĩirie nĩ amũkĩre guo. Ndamatheria na thakame ĩrĩa ĩraitĩkire mũtharaba-inĩ, ndamatheria na thakame ĩrĩa Satani atangĩhota gũtuĩkania. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, marathime. Magĩcoka matũũra-inĩ mao reke macoke na thayũ, reke macoke na gĩkeno, reke macoke na ũtugi waku na wĩhokeku waku, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge nĩ arathime na ũnjĩre mamu wanyu nĩ ũrĩkũ. Alafu nĩ ndakenio nĩ Kifrench. Nyinyi hamjui Kifrench, lakini huyu jamaa wetu anajua Kifrench. Dennis anajua Kifrench. Nengoholone mami muhorere irohe ona kwaga guoya githito kiama. Ni Nancy Wajiko, reke tukihoe nawe. Ngiro haha tuhoe haha. Turia maru haha. Rehe gatauro ka wĩoka irio kũrehe Pastor Lucy. Gweta marĩtwa maku niĩ ndoka mbere yaku Ngai ngĩhoya ũndirikane, hũthĩria mũtũrĩre ũyũ Mwathani Ngai na ũhotanĩre. Ndirikanĩra mũtũrĩre wakwa Ngai, ndirikanĩra mũtũrĩre wakwa, ndirikanĩra mũtũrĩre wakwa Ngai. Ngai njiguĩrĩra tha, njiguĩrĩra tha Ngai, njiguĩrĩra tha Ngai, njiguĩrĩra tha Ngai. Ngai ndirikanĩra mũtũrĩre wakwa, Ngai njiguĩrĩra mũtũrĩre wakwa Ngai, ndirikanĩra mũtũrĩre wakwa Ngai, ndirikanĩra mũtũrĩre wakwa Ngai. Ndaũhotha kĩgongona-inĩ, ndaũhotha kĩgongona-inĩ, mbara ciothe na magongona mothe mangĩkorwo marutĩtwo igũrũ rĩakwa, na magongona mothe mangĩkorwo marutĩtwo igũrũ rĩakwa, ndamakajĩra kĩgongona-inĩ, ndamakajĩra na kĩgongona-inĩ, ndetigithũkania namo, namo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, uguo thĩinĩ wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Kanitha mbararĩriai Solomoni moko manyu na igũrũ, tondũ wa tha na ũtugi waku Ngai, tondũ wa hinya waku mũrĩithi ũrĩ tha, githĩ tiwe ũtharaga, thara muoyo ũyũ, githĩ tiwe ũhonokagia, honokia muoyo ũyũ, githĩ tiwe wohoraga, ũhora muoyo ũyũ. Mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ Saitani, mĩbango yothe ĩbangĩtwo nĩ Saitani, nĩ ndabangũra, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa mwana ũyũ, ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩa mwanake ũyũ, ndaria kĩrathimo kĩa Ngai kĩrĩa gĩtongagĩrĩra kĩeha kana maithori na warĩa manyariraga ũtũũro wake. Ndamũikĩrĩra rũirigo rwega rwa mwaki wa Roho Mũtheru, mũtikũmũnyarira rĩngĩ, mũtirĩ ngwatanĩro hamwe nake, inyuĩ mũteng'eranagia na muoyo wake na ũtũũro wake. Nĩ ndamũthara ũgwati-inĩ mũnene, ruo-inĩ rũnene, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai wohoranaga. Nĩ thengio nĩ tondũ wa kuohora Solomon, nĩ thengio nĩ tondũ wa kũmũririkana maroho na mahinya mothe maku makusimu. Ndamathatĩria moko-inĩ marĩa mateng'eranagia nake mũthenya na ũtukũ. Magongona mothe marutĩtwo nĩ ndamathatia thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndetĩkia mwanake ũyũ nĩ muohore, ndetĩkia nĩ muohore, ugai nĩ muohore, ugai nĩ mũrathime, ugai nĩ mũrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na ithuothe tuge, na ithuothe tuge, Ngai Baba njĩtĩka rĩrĩa ngũgũkaĩra, ndagũthaitha hingũra ũthambie nĩ ngwĩrua,
ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire kumaga imakigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire nyonyono kuanjoire ndimuohe na mindo ya giku thakame ona mai-inĩ cia mĩtuagire ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire kumaga imakigayo monene wa gukuthi ndegaire mwathani agituika igai riakwa ndatura ngugocaga ndukandige kwa ngoma ona ndugetikire amen ukinyetie ha mutungatiri o tuhoere cai na ndacokia ngatho muno nĩ inyuĩ ageni aitũ mũke rĩngĩ na rĩngĩ ona arĩa mwaga kumĩra onogo mwana ndambũra kũndũ na nĩ ndamũtambũra mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndamenya mũtirenda kuonwo nĩ kamera mũtikaingatwo kanitha Ngai amũrathime mũrĩ a goro na mũrĩ a bata andũ a Kĩbibiri matinoimĩra nĩ arĩkũ kamahenanagia kanitha-inĩ tekai ũguo andũ a Kĩbibiri ũndũ umĩte Kĩpipili watũnganĩte kuo nguga nĩ kĩrĩa tũngĩamahe gĩathĩ kĩao kĩa mwanya rũgamai na igũrũ Bwana asifiwe sana Ngai akĩmũrathime ukwenda te nyina wa Kevin mũnengere maikoroboni arĩa ndagĩkonya wa Kevin na Ngoiri twĩna ũmũthĩ Ngai amũrathime Ngoiri ũka mũheo kĩrathimo Mwathani agocwo kanitha Ngai akumio ndĩ mwega na ndĩ mũhonoku nĩ nyonete wega wa Ngai nĩ anjiguĩrĩire tha na akahe kĩrĩgĩrĩro ũhoro wa muoyo ndiranganĩirie ona gwathiĩ atĩa nĩ njũĩ kwĩna muoyo na mũtoria nĩwe ũkamuona ngakĩhoya Ngai ahe gũtorania nĩgetha ngagĩkĩrwo thũmbĩ ya muoyo wa tene na tene ciugo ciakwa itiraigana kwĩra Ngai nĩ thengio nĩ ũndũ wa ũrĩa mwanyitĩrĩire Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega Bishop witũ ona we mũnogu mũno kiumia kĩu nĩ wanyitanĩte mũno na ndwagire mahinda ma gũka nĩguo Ngai akũrathime na kĩrĩa gĩothe onawe wĩriragĩria akũhe nĩarehe nĩ ũndũ wa ũtungata waku niĩ ndĩrakĩenda thaa ici nĩ ndamũkĩra nake Pastor Ruse nĩ anogete mũno ro nake na ndĩrenda gwĩtĩkia hamwe na inyuĩ Ngai amũhe ngari ũhoro wa naihenya mũno nĩgetha atige kũnoga amũhe ngari ĩgũteng'era kamũteng'eragia itũmi-inĩ ciake na nĩgetha akahũthahũthĩrwo nĩ mũtũrĩre ona ũhoro wa gũka kũrara gũkũ agakĩhotaga gũkĩroka rũcinĩ mũmwĩtĩrie ngari na ti ũhoro wa gũthaka yũke na ihenya mũno o ta ũrĩa kwahoteka ona ĩngĩũka ũmũthĩ no tũgũcokia ngatho tuma gũka na arata akwa aingĩ mũno no makoragwo makanitha-inĩ different aingĩ nĩ maima na music festival angĩ nĩ maima na majukumu angĩ mandĩkĩirwo message rũcinĩ nĩkĩo tũgĩũkire na aya tũgũciaranĩrwo twakiuga tũmanĩrĩrie thabarĩ ĩno nĩgetha tũke tũcokerie Ngai ngatho na tũmũcokerie ngatho niĩ ngatho ciakwa ona itiraigana tondũ nĩ mwangegirie nĩ ndagegirio nĩ wendo wanyu ũrĩa wanyitĩrĩire na mahoya gũka ta ndugu ingĩ cia tũ-surprise rĩ ũtukũ thaa 2 Ngai wa muoyo amũrathime na mwĩke wega na mũtikanage na kĩrĩa gĩothe mũndũ eriragĩria amũkĩre nĩ tondũ Ngai nĩ aheanaga na nĩ ekũmũhe nĩ tondũ nĩwe mwene hinya wothe Ngai wa muoyo amũrathime na mwende Bwana asifiwe
Hallelujah. Amen. Ndina Jesu nĩ ahonoketie, njĩtagwo Lucy kana Mama Joy, ndĩ sister ya Mama Kevin, nĩ tũkenete mũno, Ngai amũrathime. Amen. Mwathani agocwo, getore ang'endo kana Mama Ken, na nĩ ngenete mũno, Ngai wa muoyo amũrathime, na mwĩke maũndũ motugi na matha, tondũ nĩ mwatũnyitĩrĩire na inyitĩrĩra inene mũno, Ngai wa muoyo amwende. Amen. Mwathani agocwo, niĩ ndĩ mũkenu, arĩ mwangenirie mũno, na tũtũrie wendo ũcio. Ũmũthĩ ndoka ndĩ ika, no nĩ tũgũka twĩ aingĩ. Amen. Gĩũkei haha twarie kĩrathimo igũrũ rĩanyu. Ngai tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti, nĩ wamũkagĩra magongona marĩa moigaga nĩ thengio, nĩ wamũkagĩra magongona ma ngatho. Wahonirie arũme 10 arĩa makũmenyerete itũũra-inĩ, tondũ nĩ makũmenyerete. No nĩ ngũtĩĩa ũrĩa warĩ mũgeni, ũrĩa wokire agĩgũturĩria maru agĩcokia ngatho. Ehereirio maũndũ mangĩ maritũ marĩa marĩ mbere yake. Aya maririkana gũka kuga nĩ wega, marathime Ngai, na maũndũ marĩa mangĩ maritũ meho ũmehererie thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩanyu, na ndaria ũtugi wa Ngai igũrũ rĩanyu, na wĩhokeku wa Ngai ũtwarane hamwe na inyuĩ. Ngai witũ arotwaranaga na inyuĩ ũtukũ na mũthenya, na riri wa Ngai ũrotwarana hamwe na inyuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Na tuge amen. O nyamũkĩre ĩno, Ngai akũrathime Mama Kevin na agwĩke wega. Thank you. God bless you. Mũtikĩrũgame na igũrũ, ũgeithie mũndũ ũcio high five na wĩnogore hanini ũmwĩre we nĩ gĩa kũgũrũ kũu. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩgeithie ũcio ũngĩ ũmwĩre nĩ hau na tũrĩ arathime. Geithia mũndũ wa gatatũ ũmwĩre ũguo nĩguo kũrĩ. Gũkũ twaragia wendo na tũkaria ngwatanĩro ya Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Noguo ngari ya Pastor Lucy yetio nĩ gũka. Ngai nĩ ekũmĩheana na Ngai amĩhiũhie na Ngai aigue ihoya rĩu, tondũ nĩguo tũngĩenda ona ithuĩ. Na tondũ ndona kwĩna andũ aingĩ me mahoya-inĩ macio, Ngai aigue ihoya rĩrĩkũ? Mũtumia ũyũ nĩ anogaga na nĩ athiũrũrũka, na niĩ ndimũheaga bĩa. Ngĩmũhe bĩa ndĩmwĩraga wĩyũmie, Jehova nĩ arĩũkaga. No nyonaga Ngai agĩũka, ndarĩ anjĩtia bĩa ya kũrĩa guothe athiaga, no nĩ ndĩmũhoyagĩra Ngai athiage kũmũro, kaba kũrorwo nĩ Ngai, tondũ rĩu Ngai ekũmũrora na ritho rĩa thamũhenga, na niĩ no bĩa ingĩka atĩa? Niĩ no bĩa ingĩmũhe. Ũguo Ngai akũrathime Pastor Lucy, tondũ nĩ ũrutaga wĩra mũritũ na ngoro theru na meciria matheru. Bwana asifiwe sana. Na nĩ ngenaga nĩ ũtungata ũcio ũtungataga. No njage kũwona, no Ngai nĩ awona. Ngai witũ nĩ awonaga, na ihoya rĩa ngari Ngai arĩhiũhie. Bwana asifiwe sana. Na tũgĩe mahoya-inĩ nĩ tondũ wa ũndũ ũrĩkũ? Ngai ahingũre njĩra ĩyo na ngari yonekane. Na ũngĩkorwo wĩ nayo ũtarahũthĩra, ndũĩ no ũkorwo wĩ na kĩndũ ũtarahũthĩra, no ũtũnenge. Kandũ Ngai mũtarĩ nacio mũtarahũthĩra, Ngai amũrathime. Ambarariai moko manyu na igũrũ. Wega no ũtugi wa Ngai irotwarana hamwe na inyuĩ. Thayũ na gĩkeno kĩa Ngai kĩrotwarana hamwe na inyuĩ. Ndamũtigithũkania na ũru wothe na mbara ciothe, ndamũtigithũkania na mĩtino yothe, na ũru wothe ũrĩa ũharĩrĩirio 2026 nĩ twĩtigithũkanĩtie naguo thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ugai ameni. Nyita mũndũ ũcio mũriganĩtie guoko, mũgeithie wega, ũmwĩre mũrata wa Ngai, nĩ ihinda rĩa kũrathimana rĩa mũico. Tũrĩkie gĩthomo, mwĩre Jehova arokũrathima.
thiĩ harĩ ũcio ũngĩ ũmwĩre mũrata wa Mwathani Jehova arokũrathima. Amukinyagirie wega wake. Jehova aromutirĩra gĩthithi kĩanyu. Thiĩ harĩ wa gatatũ ũmwĩre mũrata wa Mwathani, mũrata wa Ngai, Jehova Ngai nĩ akwendete. Jehova arokũrathima. Ambarariai moko twambararĩrie arĩa marĩ mabũrũri ma nanja mũmere arata a Ngai nĩ tũmwendete mũno twĩ kĩhumo-inĩ kĩanyu. Jehova Ngai aromũrathima. Jehova Ngai aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova arotũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Merei rĩngĩ arata a Ngai. Arata a Ngai. O bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ. O bũrũri-inĩ ũrĩa mũndũ arĩ. O itũũra-inĩ rĩrĩa mũndũ arĩ. Jehova Ngai aromũrathima. Jehova Ngai aromũrathima na amũmenyagĩrĩre. Jehova aromũtũma ũthiũ wake ũmwarĩre na amũkinyagĩrie wega wake. Jehova aromũtirĩra gĩthithi gĩake na atũme mũgĩage na thayũ. Amen, amen, amen. Ũndũ ũrĩa ũngĩ tambai mũikare thĩ hanini nĩngũriganĩrwo nĩ ngeithi cia guka wanyu. Nĩ ndarĩ kwa my bishop last week na akĩnjĩra ngeithie kanitha, na ithe ti wega gũkĩgeithia kanitha, na akĩnjĩra ndĩmwĩre nĩ amwendete na Ngai arĩ hamwe na inyuĩ. Kiugo kĩmwe anjĩrire kĩa goro mũno, anjĩrire Ngai nĩ egũtwarana hamwe na inyuĩ. Bwana asifiwe sana. Kĩu nĩ kiugo kĩago. Anjĩrire John, Ngai nĩ egũtwarana hamwe na kanitha ũrĩa Ngai akũhete, na ndũgetĩkĩre mũndũ ũngĩ atwarane na kanitha ũcio, reke Ngai atwarane na kanitha. Bwana asifiwe sana. Ndũkĩgeithie ũcio mũriganĩtie mũno nĩ ngeithi cia guka witũ Bishop Patrick Mũngai Maraĩ, na Ngai amũrathime. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũkwenda acere? Mũkwenda okere? Monthly prayers. Hey, nĩ ndona no mũreciria no remwo nĩ gũka monthly prayers ĩno nĩ tondũ he maũndũ me pending tũbatiĩ gũtigĩra nĩ twarĩkia mothe. Mwathani arogocwo na tondũ mwamũkĩra ngeithi icio Ngai amũrathime. Tũkĩingĩra mwaka wa 2026, please korwo wĩ mahoya-inĩ, na nĩgetha mũthenya ũcio wa mweri mũgwanja mweri wa 11 Ngai etĩkĩre gũkorwo arĩ hamwe na ithuĩ, na wĩtĩre mũrata monthly prayers toguo mũretera guka witũ ũgoka na arata aku atatũ kana ana nĩgetha twĩrathimĩrwo hamwe. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ mwaka witũ tũrũgaga tene nĩ ũndũ wa gĩtũmi kĩa Ngai. Nĩ aigana monete umithio ũndũ-inĩ ũcio? Bwana asifiwe sana. Ithuĩ tũtiaraga raini 31st, twaraga raini mbere. Mahoya maitũ prayer request itũ tũmeneanaga kĩ mbere. Ũguo 31st no kũgoca na kwĩra Ngai nĩ thengio to mahoya maitũ nĩ makinyĩte mbere ya thĩ yothe. Mwathani arogocwo. Ngai aromũrathima na aromwĩka wega. Mũkĩnyua na mũkĩrĩa mũgate ũrĩa tũharĩrĩirio nĩ mũrathime na nĩ mwamũre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mũtikiuge amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, rĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya ona kũgocwo tene na tene.
amen. Ithe witũ ũrĩ igũrũ, Rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku nĩ ũke, o ũrĩa wendete we nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ, o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhagia, na ndũgatũtware magerio-inĩ, no gũtũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen, amen, amen. Ngai amũrathime. Ciana iria twĩ nacio no ciume. Nuko wĩ mwega mũno, na niĩ rĩrĩa ũrakarĩte nĩ njiguaga ũũru mũno. Kũnĩ wamenye ndĩ arakarĩte. Indo cioyo, indo tũgũrĩte tuoe tũikie mborera nĩ tondũ ndũkũhota gũthambia indo. Ona kĩgoci na manyara no mathambia indo icio, niĩ ndiracithambia na nĩ manginya ndũnisapotaga na norandunyire thimũ yakwa norandunya nginya laptop. Ni sawa. Kuna manyara wangapi huku? Akakwambia mimi nioshe vyombo. Afadhali hiyo kazi ikae. Kegasi. Wĩ mwega mwĩroreri witũ wa Mũrata wa Ngai TV na Theophilus TV. Ndĩ haha na gĩkeno niĩ Nancy Kuria ngĩgwĩtĩra mahoya marĩa tũkoragwo namo kanitha-inĩ witũ wa Theophilus Church, marĩa tũgakorwo namo mweri ũyũ ũkĩte, monthly prayers mweri 7, tũkĩrathĩrwo ũrathi wa 2026. Ũgoka tũrathimwo hamwe na tũrathĩrwo hamwe nawe mwĩroreri witũ. Ngai akũrathime ũgĩũka mwĩroreri witũ. Amen, amen, amen. Mwathani aigire agoka ta mũici, matawa manyu mũtikahorie. Thũkie ngũmwĩra nĩguo, hĩndĩ ya igaya kagaya ruo. Kĩgongona gĩtũmaga andũ moime ũkombo-inĩ, rĩrĩa makaĩra Ngai mamũng'etheire. Mwĩroreri wa Mũrata wa Ngai TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wanjirũ wa Wainaina, na niĩ rĩakwa nĩ Mũciri wa Mwangi, na tuoka hau gwĩtĩra mahoya ma o mweri kana monthly prayers, na marĩa twĩkaga gatano ka mbere o ka mweri, na tũkoragwo na mũkũrĩa Theophilus Church Njatha-inĩ, na rita rĩrĩ magakorwo marĩ ma tarĩki 7 mweri naguo nĩ wa 11, na mahoya maya makahumbwo riri nĩ Archbishop John Gĩthirĩ. Nĩ ũgoka tũnyitanĩre hamwe tũkĩaca in mwaka wa 2026, oro hamwe tũkĩrathĩrwo nĩ ũndũ wa mwaka ũcio. Kanitha witũ wa Theophilus Church Njatha-inĩ ũkĩrĩ kũrĩa itũũra rĩa Ngomongo Marũrũi kũrigania na Northern Bypass. Nĩ ndakũnyita ũgeni, nĩ ũgakorwo wĩkinyĩtie. Niĩ nĩ ngakorwo kuo na ndikatĩra. Nĩ tũkarathimwo hamwe. Ndũngĩtigithia irathimo ici. Mwaki ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai akanyũmba yothe kĩrĩka nĩamĩkĩrire mũrango rĩ hinya. Ayure jamba Yesu mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ayure
utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Hingũro cia thĩ ciĩtagwo ihaki na mũthamaki Jesũ ndagacioya. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango utakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Kũhingũrwo nĩ thũ. Waigua wĩtĩkie na ngoro yaku na ciĩga ihingie wĩna mahingũro. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Wendani na tha na ũhoreri ciarathimĩirwo Jesũ nĩ ithe witũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Ngai ũrĩ njamba Jesũ mũrango ũtakahota kũhingũrwo nĩ thũ. Mwathani gwathani kahotwo ndĩngoma rũgendo-inĩ rĩrwa ng'aragu na nyota. Mwathani ndũthaitĩrĩria na thĩna na magerio. Mwathani wakwe mbere igacoka gwa Saitani ndĩrĩgĩrĩire muoyo. O hamwe na ciari akwa ndĩnengerete mũkũri anjĩke ũrĩa ekwenda roho wakwa mwarĩrĩria. Ndũkandige ndĩ thĩna nĩgũkorwo ndĩ o mũthĩni o ngoro yakwa thĩinĩ. Ngenaga mũno mũno
Uriara Uraga Sora Kugya Deire Kwete Mwana Kia Jesu Idu Ndiaga Kana Mumenye Ando Timuru Adamwa Igaria Siraniro Diaroto Osuka nyoreido Nigetha tuthie rugendo tugikinye Sayuni gikeno tukona iguru twarikia kuhotana nake Saitani na andũ ake maikio mwaki-inĩ mũru. Namerire meya narua utana soka likiyuria ria makwendete no akutheru yegwa mahote Saitani mwene nduma na itho. Madani wadadi kahoto Ndiga marugenda ine Nirwa ngaragu na nyota Madani nduthaitire Kiona thina na magerio Madani wakwebere Nigacoka gwa Saitani Njeregereire muoyo. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai.